Na thigino yakwa ndigithia ngoma, nengera indo, nengera mbia, nengera mbeca ciakwa. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha, nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe. Na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa. Na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa. Ndigithia ngoma, nengera indo, nengera mbia, nengera mbeca ciakwa. Baba Tao Alego. Ndegwa Fair Deal, Salimia Rubani Khalif Khairo. Wambugo Salimiana Nyahururu. Aye. Ale. Thank you so much, Tony Young. Mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Rwĩmbo rwega rwĩtagwo Mbeca, na nĩ ndĩragũcokeria ngatho. A very good morning. Ciandĩte wega thaa 5:19 nĩ gũtũthikĩrĩria. Ndĩrerwo Reverend Lydia Kahiga nĩ akinyĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩnorwo mageca mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa othe maratũthikĩrĩria, nĩ ngatho. Nĩ ndĩrona Stan Damason wĩ kũrĩa UK, ũranjĩra karibu kabisa. Ellen Gashomo, asante sana. Nĩ ndakuona Mbage, na nĩ ndona Lu, Koiwa Rose e mĩtambo-inĩ. Nya araiga e mĩtambo-inĩ. Grace Shege, asante sana, wĩ kũrĩa Texas. Asante, asante. Nitakuletea majani ya LNT, nimekuwekea hiyo kabisa. Nĩ ndĩrona Jeff Kuria onake e kũrĩa USA. Thank you so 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 much. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Onawe mũndũ ũgwĩtwo Ng'ash Ng'ash, nĩ ndĩrakuona onawe na njĩra nene mũno. Nĩ ngatho onawe ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ. Ng'ash nĩwe organizer wa Kenya Culture Fest kũrĩa Seattle. Thank you. Kũrĩa 20014 nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Joram wa Gĩkomba, mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Naivas Kubwa akinyire tene mũno. Thank you so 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 much. Kenyita uko mitamboni. Mĩriwa wero nawe ũrauga ũkinyĩte tene mũno makĩria, nĩ ngatho. Cobra nĩ ndereba wa turera, onake akinyire tene mũno. Nĩ wageithio nĩ Samuel Muthiora. Samuel Muthiora, ndagaithika muno. Muthiora ni mwandiki mkuu kule mitandaoni ya mambo ile ninataka. Tunamuonanga sana akiwa na Purity Dute Macharia. Thank you so much. Onao marauga me mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũrenda tũrĩhe mbiru ĩmwe igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria nake mũndũ ũgwĩtwo Stacy wa digital anjakĩrie live ya Facebook, tũtambũre andũ erĩ atatũ me thĩinĩ wa mũtambo ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ ngima nĩ ya Spencer. Yes, ngima njega. Wathiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, Ndũgetie mũtu o wothe, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Mũtu wa ngima wa Spencer ũthondeketwo kana ũthĩĩtwo kuma kũrĩ mbembe na mbemwe, mbembe njega, mbembe thuranĩtwo, ĩgakorwo ĩ mbembe yani mbembe theru. Mbembe theru ĩkaruta mũtu mũthaka mũno wa white. Ũguo wenda ngima njega, ngima ĩrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Na mũtu na ngima na mũtu wa Spencer ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Waingĩra supermarket, gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ wage mũtu wa ngima wa Spencer. Kuma Naivas, Quickmart, Mwindi Mweusi, nĩ ũgũkora mũtu wa ngima wa Spencer. Ũguo we wĩna nduka, ndũkendie gũtirĩ, make sure nĩ wahũrĩra Sam West agũitĩre mũtu wa Spencer nĩgetha andũ moka metia ndũkauga gete niĩ ndirĩ na mũtu, niĩ ndirĩ na ũhũrĩre mũtu. ABC Stores Hũrĩra magũitĩre ABC. mũtu ũcio. Ũhũrĩre gwa Spencer magũdistributĩre mũtu ũcio. Ũrore kũrĩa gwa kũndũ gũgwĩtwo Eastmart, mena mũtu ũcio. Kũrĩa Muindi Mweusi menaguo. Tũgacokia ngatho mũno makĩria ma sana. Nĩ wageithio nĩ mheshimiwa Grace City. Ah, Grace City. Aranjĩra tigiti wa mwanake ũrĩa mũraugire oke ũrĩa alibafuriwa bafu chafu. Ĩĩ, nĩ na cege. ndaikia na cege. Stacy, nĩ thimũ yakwa wahoria. Nĩ waikia, koguo he yaku nĩ waikia. Thank you so much, na nĩ njũĩ mwanake ũcio nĩ agũkinya, na tũgacokeria Ndama wa Ndama Mobiles ngatho nĩ gũtuĩra mwanake ũcio nĩgetha nake gwake kũnunge gĩtũngũrũ. Thomas wa Petans, ũkinyire tene mũno. Nĩ ndona Dr Kamau wa Lanet, Simon wa Strawberry, Metron wa Limuru Girls etagwo Jenny Kĩrago, nĩ ndakuona atũra kũrĩa gwa uchumi. Ona nĩ ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Father Michael Karanja Njeri kuma kũrĩa Kabete, onake araiga e mĩtambo-inĩ. Kũrĩa gwa Shell maraiga atĩa? Shell maratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mokĩte na promotion njega mũno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩrĩa ĩretwo Okoa Chapa na Shell. Kĩrĩa ũreka wona wa, we ũtwarithe, we wĩ ndereba kana we wĩ mwene ngari, ĩ ngari ici nditũ nditũ ta matatũ, ngari ĩrĩa ĩtakomaga ĩtindaga wĩra mũthenya mũgima gũthiĩ thabarĩ ndaihu, marori, matatũ, itinga, ngari ĩtũmagĩra ũiro wa Shell Rimula. Ũyũ ũiro nĩ ũiro ũrĩa wĩtagwo heavy duty, tondũ wa ngari iria irutaga wĩra mũthenya mũgima. Nĩ mokĩte na promotion ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Wona wagũra Shell Rimula ya 5 liters, nĩ ũrongererwo rita ĩngĩ ĩmwe free. Thank you. Wona wagũra Shell Rimula ya 5 liters, ũkongererwo rita ĩngĩ ĩmwe free. Ũguo we hĩndĩ ũreka ũrenda gwĩka ngari yaku service, ĩtĩkĩra gũtũmĩra Shell Rimula. Ũyũ nĩ ũiro mwega mũno, ũiro wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũiro ũtagĩaga mũhũyũ. He ũiro ngari ĩkĩragwo ĩkambia kũgĩa mũhũyũ, ĩkambia gũkũrutĩra ga check engine keho ga gũkuonia atĩ ũiro ũcio nĩ wagĩa kĩmũhũyũ. Ũiro nĩ Shell Rimula, ũiro wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũiro heavy duty. Very good. Ingĩra Shell kana harĩa ũgũraga ũiro, ũgũre Shell Rimula 5 liters, na nĩ ũkuongererwo rita ĩngĩ ĩmwe free. Very good. You know it's an international brand. Yeah, man. Na unajua mi ni ambassador yake. Kwa hivyo nikienda kwenye kwote naenda wananibeberusha, nabeberusha hiyo bendera ya Shell. This Waxing Hub nĩ maroiga onao mena first anniversary. Hey. Ndiũĩ kana onao nĩ marenda ndathiĩ kũrĩa njuge This Waxing Hub Moi Avenue onao nĩ mararũria. Ehe, ũrĩa Aibea building. Congratulations and first anniversary, on your first anniversary. Asante sana. Nĩ ndĩrona Penina wa Jeni. Penina wa Jeni araiga e mĩtambo-inĩ. Thank you so much, Penina. Ũgeithie Nyambura wa Jeni ũmũthĩ, ũgeithie mũco ageithĩke na Nyambura ageithĩke. Kũrĩa kwa mĩtambo-inĩ nĩ ũramona online, no wambe ũmere mambe manyue cai wa LNT. LNT. Ũyũ nĩ cai premium. Wenda kũnyua cai mwega, cai ũrakũnyotora, macani ũrekĩra manini tu na magacama, nĩ macani ma LN Premium Tea. Macani maya maronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe, na thogora nĩ mwega mũno, na mambĩrĩria ithimi cia 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams na 500 grams. Kwĩna flavor ya tangawizi, nayo flavor ya hibiscus na green tea bags ciĩ hakuhĩ gũka very soon, nĩ ũgũkorwo ũgĩciona. Ũngĩenda no wĩtie kũrĩa Samwest Distributors, Visual Flames Wholesale, Dagoretti, Friendly 5 Supermarket, Eco Mart Supermarket na Fair Mart Supermarket na supermarket ingĩ nyingĩ nginya Mwindi Mweusi. Ũngĩenda kũ stock macani maya ma Ellen Premium Tea, hũra namba ĩno 0769 915 917, 0769 915 917. Waranĩrie na Ellen Premium Tea magũitĩre macani, ĩ nĩgetha onawe wetio rĩ ndũkauge ndũrĩ. Thank you. Thank you very much. Na macio nĩ ngakĩtwara kũrĩa. Ĩ ũthi gũtirĩ namo. Kĩndũ itarakua. Ĩ ambata ciothe nĩ matiĩrĩga. Ona mũtu wa Spencer nĩ ngũkua. Ĩni. Anita Kamau arauga bora ukirudi ukuje na musungu. Na akiniambia ati nikae huko na si Nĩ no mũikarage ũkamwĩra mũke wĩra. Kamera, darling, take me to work. Ona mũthũngũ agĩgĩkũrehe gũkũ ũkona nĩ muoka wĩra thaa 8 mũgacoka mũciĩ kwanyu. Rũraya. Ĩni. Karĩ ta arĩa makoragwo kũrĩa Mĩrũ. Ĩni. Eh? Ĩ arĩa Johnny. Ahe acio nĩ ananyũkie. Ti acio he angĩ na nĩ mathĩaga ngano mũno, nĩ ngũkũhe rĩtwa rĩao oro rĩu. Kĩrĩa ngwĩra, wendo rĩ, wendo ndũĩ irĩma. No wone tu mũthũngũ akwenda wonage kũrĩa, darling, are you reporting to work today? Agoka agũikaria gatinda reception thaa 8 mũkabuku ndege mũgathi kwao. Rĩu okorwo mwenda gũthiĩ gĩcagi, rĩu mũgathi kuona rũnja ya Nyandarũa. Athũngũ mendaga tũmenderie mũtu wa ngano wĩtagwo kisima. Kisima. Me nginya maguta ma ĩtagwo ka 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 torera. Ka ko ka ka ka. Katululu. Kato. Ah! Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road tũrakwenderia 445,000, na kuo Matu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna cama, na rĩrĩa warĩa mwena bamĩrĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Right, thank you so much. Nĩ ndĩrona mũkĩmenya nĩ kanola. Ĩĩ, No rĩu, kanola. Marauga kanora. Kidogo Hereni wa Njeri uko na hii chida hii yetu ile ya huko ya matamchi. Ya mtamchi ni kanora. Kanola. Wanaandika kanora lakini ni kanola. Kanola timao. Ĩtagwo kisima farm. Oh. Korwo Acio nĩ athũngũ makoragwo kũu. Mahandĩte ngano Mĩrũ No nĩ ikaru na gũkũ. Kanora. Ndĩreciria ona no akorwo nĩ agũkũ guka guka wa guka wao rĩ, nona na harĩa ha Kenyatta guka wa cousin yao rĩ, guka guka, koguo nĩ ta gũciarwo gũkũ. Nĩ influencer wao, ndũkahike. Nĩ makũhe wa influencer. Me nginya ngano. Acio na gĩkũyũ nĩ moĩ. Nĩ marahũrĩire wikendi, maranjĩra mena maguta macio na nĩ ũkwenda ũrore atĩ nĩ maũndũ nice. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ wĩra nĩ sawa. Kũhika LNT. Macani mega magĩkĩrwo igũrũ ma gũkũ Kenya mathondeketwo nĩ a Kenya nĩ ũndũ wa Kenya. I tell you, I love. Yes. Na rĩu twĩna premium macio premium nĩmo rĩu tũratwara to the world. Yes. Right. No nginya makinye kũrĩa guothe, na twenda kũmera atĩrĩrĩ, ũrekĩra o kani na magacama. Thank you. Ĩĩ, ũrekĩra tũmacani tũnini tu twa Ellen Premium Tea. Tea. Wekĩra tu manini magacama. Thank you. Maranyotora tondũ gũtinda ũkĩnyua cai na ndũranyotoka. Ũguo wona wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie macani tu. Ĩtia Ellen Premium, Premium Tea. Tea. Marakũrehera hibiscus, nĩ magũkũrehera green tea bags ona tea bags, na mena pure na tangawizi. Wenda kũnyua gacai ũkanyotoka wega, nyua macani ma Ellen Premium Tea. Tea. Helen Wanjeri arauga guy, my name Helen Wanjeri. Ndiũ kana igua ta twamũgeithia twauga Ellen T. No kugĩte kanora. Ria wa Kenya. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Hihi we mwarimu na ndwandĩkithĩtie endwa aku rungu rwa Teachers Medical Scheme, nĩ ũraririkanio mandĩkithie nĩgetha wĩgitĩre hamwe na bamĩrĩ yaku. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti. Kameme. 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa Ũrũmwe witũ ũngĩgũra nĩguo plot hinya witũ. Handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi, broti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8, magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6, ũkarĩha 120,000. Cera wabici cia Dhahabu Ruiru Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Thank you so much, Reverend Lydia Kahiga arĩ gũkũ na arĩ gũkũ no wega tũgakiuga na Junior wa Gĩthogoro onake mĩtambo-inĩ. Na Junior arĩ hau nĩ wanjĩra mũthenya wa rũciũ nĩ tũkahingũra kĩnyuĩro kĩa Galana. Yes, Galana Energies kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya, nĩ magakorwo makĩrugũria rũhonge rũrũ rwao rwerũ, na nĩ magakorwo na iheo nyingĩ mũno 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 iria magakorwo makĩheana mũthenya wa rũciũ. Ũguo Kĩrũgũya na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũkeyumĩria rũciũ hau Kĩrũgũya, nĩgetha ũkore rũhonge rwerũ rwa Galana Energies rũkĩrugũrio mũthenya wa rũciũ. Very, very, very good. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte wega nĩ ngatho. Nĩ tũrakwĩra wenda gũikara na karĩera gaka ka July, rĩera rĩa heho, ũgaikara ũĩ mũndũ mũhũnu pa ũkarĩa gakima ga Spencer. Yes, ngima njega, ngima ĩrakũhũnia, ngima ĩrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngima ya Spencer. We nawe ndĩrenda gũkũririkania, we wĩna mũkawa, tigĩrĩra nĩ warugĩra andũ ngima ya Spencer, tondũ matiratigia na nĩ mekwĩra arata ao wenda handũ hega thiĩ hana, nĩho harugagwo ngima ya mũtu wa Spencer. Thank you. Na we wĩna nduka, make sure nĩ wa stock nduka yaku na mũtu wa Spencer, andũ matigoke gwĩtia uge atĩ ndũrĩ. Ndũkendie gũtirĩ. Ndũkendie gũtirĩ. Twerirwo tũtikanauge ndĩrendia gũtirĩ. Junior wa Gĩthogoro nĩ akũgeithia. Nĩndageithĩka mũno Junior. Ora wa Finsco Africa e mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mboni wa Brimac Electricals. Arĩa othe maratwandĩkĩra me Elizabeth Kang'ethe, ĩ nĩ ngagera kũu kwanyu. Nĩ ngatho ũratũthikĩrĩria wĩ London. God bless you so much. Ona wa City arauga ũkagera kwao, akoragwo kũ? Wa City, wa City akoragwo gũkũ. Ndakorwo majuu. Akoragwo City Nairobi, Nairobi of up. Nĩ nĩ ngagera kwao ndoka tũgathiĩ kũrĩa nake harĩa Cedars. Ndũrĩte njũĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mageca ma mũtũrĩre. Reverend Lydia Kahiga nĩ akinyĩte na njĩra njega mũno, ahiana biribiri kũrũra kũhiũha ũguo na gũtumatũka. Na no wega gũkwĩra atĩ nĩ okire gũkũ na agĩtwĩra ũhoro wa family God's way. Hau nĩ twakururĩire mũno na nĩ nderirwo atĩ nĩ nyandĩkaga nũti nĩ mũthikabu wĩtagwo Bishop ndagĩtarĩ JJ atĩ hiana mũthuri mũtigaire wĩtagwo Mĩcũkĩ. Mĩcũkĩ. Ĩĩ, no Taking nginya notes. ngarora ngaririkana twaugire family God's way. Tũigua mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnorwo mageca raini ĩrĩkũ na the beautiful lady, our reverend, Reverend, right reverend. Right reverend. No, no, I'm not right reverend. We, ndũkahũrithie. Oh, right nĩ right nĩ kuga atĩ Nĩ na kũrĩa igũrũ. Nĩho thiĩte ũngĩuga amen, ũngĩuga amen. Nĩ ndagĩtĩkĩra. Ĩĩ, uga ĩ, ũngĩuga from your mouth mũthoni to God's ears. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Tuma reverend tuthiaga bishop. No. Bishop Lydia. Jehova ta igue. Rĩu tũkĩmenyerete mi naitwa Bishop Margaret Wanjiru. Yes. Bishop Lydia Kahiga kuma PCA ndikũĩ kana nĩ mũkinya ikĩro Kũrĩa icio. gwitũ gũtirĩ bishop. Oh, mũkinyagia ũrebu ĩrĩkũ? Tũikaraga tũrĩ mũtungatĩri reverend. Na Ngai agatuĩka- Na agatũra arĩ o Ngai. Ngai agatũra Ĩĩ, Ngai. nĩguo, nĩguo. No nĩ kũrĩ no ũkinye Ĩĩ, right. nĩ kũrĩ right nĩ tondũ rĩu ũcio rĩu nĩwe ũtũtungataga, nĩwe baba witũ. Na no ũkinye right, atumia nĩ Ĩĩ, makinyaga right. ĩĩ, ĩĩ, gũtirĩ gwagĩkinya no rĩu nĩ We nĩ ũkũ break record ta Faith Kipyegon. Etagwo Kipyegon. Faith Kipyegon. Kipyegon onake nĩ abreakaga record. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu gũtirĩ, no woman is limited. Ah, wow. Yes. That's nice. And the sky is not the limit. It is not. Is go go go. Go, go, go. Koguo we ũgakorwo wĩ wa mbere. Hallelujah. Amen. Na nĩ wahunjia mũndũ. Ai. Amaka thutha ũyũ ndĩna Ngai mũingĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa kanitha na kohera mũno. Ĩĩ, nĩguo kaba gũikara kwa Ngai. Gwitũ nĩ tũrĩ ũhoro wa umbũri Na nĩ na nĩ mwega. twĩkĩragĩra mũno. Ĩĩ, mũno. Ĩĩ, Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Ngai atakĩrĩ arega mũndũ. Amen. Ĩĩ, andũ nĩo maregaga kũhera. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai- tũregaga kũrĩha. Yes. Uh-huh. Ngai ndarĩ arega mũndũ. Yes. Mũndũ wothe ũrĩa wahera. Ĩĩ. Ũmenye Ngai ndarĩ mũndũ arĩa arega. Ona mũndũ ũrĩa warũgamĩte harĩa wambĩtwo na Jesu. Ĩĩ. Nĩ gũkua akuaga. Ĩĩ. Na Jesu amwĩrire tũrĩkorwo nawe. Ĩĩ. Ĩĩ, kũrĩa ikenero. Yes. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrega. Nĩ wega kũhera maita maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndũkanaconokere Ngai tondũ nĩwe Aca. ũgĩkũĩ. Tondũ nĩwe ũĩ Ĩni. mehia mothe nginya marĩa Ĩĩ. matune ta gakarakũ. Ĩni. Karibu sana. Asante. You're looking very beautiful. Wow, thank you, thank you, we thank God. Eh, Nĩ matonyo Mwathani. maya ndå tåigua andå a PC atä me indo atä mahiana ka atä nä ta Katarĩ kathoreki. Ngai. Ũiguaga Ngai andũ makiuga, mũtheri, Ngai "Ndĩ mũga mũtheri." kathoreki nä ndongu Ĩĩ, katarĩ Mwathani. PC nä ndongu no kwa Ngai tå raga gå tonga nä kä In fact, indo igũgĩthiĩ kũ kana nĩ cia Ngai witũ. Tå tibatiä gå korwo tå rä atongu. Ah, ona kiugo gĩkiugaga thahabu na betha nĩ ciake. Thahabu na betha. na betha. Indo iria cionekaga ciĩ bata. nĩ Mene ciake. mene, Ĩĩ. nĩ cia Ngai. Koguo agayagĩra mũndũ ũrĩa arenda na mũndũ ũrĩa wahoya. Ngai nĩendaga tũhoe. Yes. Ĩĩ, tũmwĩre nĩ hetu na ndũkanamũconokere. na Ĩĩ. na tå må goce Tũmũgoce na tũmwĩre ũrĩa twendaga. atä thahabu nä ciake. Thahabu nĩ ciake. Betha nĩ ciake. Betha nĩ ciake. Betha nĩ mali. Ĩni, indo iria njega Amen. cia kũmetameta. Iria njega. Ĩni, koguo mbeca ũngĩkĩgĩa nacio ti ũru. Ĩĩ, Ĩĩ, nä ĩni. twatonga Ĩni, nä twaria gå tonga. Karibu Amen, sana. amen, Ndĩrenda amen. ũgeithie mũthikĩrĩria wa Ĩĩ. Kameme. We've missed you. Karibu sana. I am here by Yes. the grace of God. Amen. Ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM njokie ngatho nĩ tondũ wa we gũthikĩrĩria. Yes. Ona nĩ tondũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ rita oro rĩngĩ. Ĩĩ, ngacokeria Muthoni wa Kĩrumba ona T Master Gathemba. Ĩĩ. Ĩĩ, na Stacy. Yes. Thank you mũno nĩ tondũ wa kũnjĩta. Karibu. Ĩĩ, na nĩ tũgũthiĩ tũgũtwarana ũrĩa Ngai akwenda. Ĩĩ. Twĩhotha moko-inĩ make Amen. nĩgetha atũtungate. Wow. Ĩĩ. Ũrĩa Ngai akwenda. Ĩĩ, nĩguo. Thank you. Kamau wa Highlands, ũkĩruga cai mĩkawa-inĩ ya Highlands ũhũthĩre macani ma L&T, ngima nĩ ya Spencer. Nĩ ngatho na ũgeithie kairĩtu karĩa gaitũ. Ũrenda ũmũthĩ tũthi mwena ũrĩkũ? Ah, nä tå no koretwo na ũhoro wa ũreri niĩ nĩ no nyende twarie ũhoro wa ũreri tondũ tũrĩ twĩna Ũreri. ĩni ũreri. Ũreri. Ĩĩ, Haiya. parenting. Parenting. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ wiki igĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhinga mawĩra tũkĩhanyũkaga na ciana citũ igathiĩ na tũgacirekereria. Na ndĩrakwĩra ira tũhoe. Nĩguo na nĩ ũranjĩrire. Tamaka. Nĩ tũrahoya. Nĩ tũretĩkia Ngai. Tũkĩaragia ũhoro wa ũreri na bũrũri witũ. Ĩĩ, ũreri tondũ niĩ o ta ũrĩa andũ manjũĩ ũhoro wa family. Yes. No to hau nĩ twega kuga ndĩ mũtungatĩri. Ĩĩ, na nĩ nyendaga kwĩra Mwathani ũndeithie nĩgetha twarie maũndũ marĩa mangĩtũteithia na marĩa mangĩteithia mũthikĩrĩria na kũmũtua ũrĩa Ngai angĩenda. Yes. Ũhoro wa ũreri especially tondũ nĩ tũkoretwo na ciana twĩtaga Gen Z. Ĩĩ. Ici itirĩ na ithako. Onawe nĩ tũrenda kũrora wĩ gatego rĩrĩkũ. Aca ndirĩ wa hau. Ĩwe. Tũrathi tũrorete tũranjiri na mbamba ira. Ehe. Tũrarora gategore yake tũrona e nyamũ ĩtagwo silent generation Ĩĩ, nĩ arĩa- 1928 to 1945. Ĩĩ. Tũraikũrũka haha he mũthee wakwa wĩtagwo Roger. Tũramakora me haha baby boomers Aha. mahurũkĩrĩire 1946 19 to 1964. Ehe. Na Ngai amahe mĩaka mĩingĩ. Nĩguo, nĩguo. Tũroka rĩu kuma haha he wa mũnyoro gũthiĩ ũguo maina warĩ mũru arauga nĩ ndĩramũcambia na ti mirenio ĩyo nĩ 1965 nginya 1990. Ehe. Rĩu ũgaikũrũka haha tũrĩ kuma 1981 nginya 1996. Kanyamũ gaka nĩ Millennial. karatũma andũ mahiane ti akũrũ. Rĩu ndiũĩ ndũngĩkorwo wĩ Gen Z. Ĩĩ, ndiĩ wa Gen Nĩ Z. ndĩrakũhe haha ũguo. Ona niĩ ndĩ nona harĩa Generation X ũraria Generation ũhoro X. ya mũico ĩgĩthiĩ gũthira. Nĩho ndarakuona. Ĩĩ. Koguo wĩ wa kĩrika kĩa omba. Ĩĩ, hau ũguo, hau ũguo. Maina warĩ mũru. Hau rĩ nĩho tũrĩ. Rĩu ona harĩa haratũma ĩanĩke ta ĩngũrũ rĩ nĩ kwanjia No ĩyambĩrĩrie na kũrĩa 65. No rĩu nĩ mĩaka ĩno ya gũthira na hau ĩhanaine na mirinio Ĩĩ. tondũ nona mirinio nĩ 1980. Na niĩ ndĩna haha mũico na andũ maranjĩra atĩ ndĩna haha rũgongo hanini. Especially atumia. Ndigũcoka gũtetera atumia. Marauga nĩkĩ wakĩrumba tũrona ta wĩna haha rũgongo tiga nĩ macani marakũhĩnjirie. Ngamoria ha tarĩ ite wanu. Ndĩna haha mũthia no ti 96. Ĩĩ, nĩ warega 96. Ĩĩ, ona ndirĩ na ite no ndĩ hau ũguo. O, hau eighties, Ĩĩ, eighties, ĩĩ, millennial. nĩho hau Nĩ hega. Na andũ nĩo andũ a mirinyo nĩo aingĩ Nĩ tondũ aingĩ. nĩo mena biacara Yes. nĩo rĩu mararera. Nĩ ũguo. Ĩĩ, tondũ nuna nĩo kuma 1980 hau ũguo. Koguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 45. 44, 45. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo, nĩguo. Kai, 1980. 44, ĩĩ, kai 19, ĩĩ. 20, 25, Kai tũtathirire kana tarĩ Jehova ũtũigaga muoyo. 1981. Nĩ 44. Ĩni 44. Ĩ wamũkĩra nĩ anjĩrire ndĩmũcokie haha 44. Tũkamũtwarĩra kũrĩa 45. Ngũmũrũgĩtie na harĩa. Ngũmũrũgĩtie kĩrathi kĩa Manzaimo. Nĩ arehete thĩna mũno na nĩ ndetwo mũcemanio wa mũciĩ. Koguo nĩ ndauga erika rĩu rĩa millennial. Ĩni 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 reke Very andũ good. maikare millennial. Rĩu rĩ millennial rĩ nĩo ene ciana cia Gen Z. Yes. Tondũ ciana cia Gen Z nĩ kuma mĩaka 30 to 95 96 hau ũguo 29 gũka nginya o mĩaka 15. Ĩĩ koguo nĩ ciana ciĩ cukuru especially form 4 Yeah. College. Colleges na arĩa marambia mawĩra. Yes, Ĩĩ, yes. Mĩaka 29 arĩa maranjia families na arĩa me colleges. Aya, ah, Stacy, Nĩ one me hau. one one ti waya. Ĩĩ, nĩ acio rĩu tũreta Gen Z. Yes. Na nĩ wega kuga ithuĩ tarĩ aciari a millennial nĩ tũkoragwo na thĩna tondũ tũtiũĩ kũmarera. Tũtimenyaga ũhoro wa kũmarera na tũtimenyaga nĩkĩ kĩmathumbũraga tondũ wa mbere nĩ wega kuga ciana ici nĩcio ciakorire internet. Yes. Ithuĩ twandĩkaga rĩrĩa twarĩ university twandĩkaga kanyamũ tũtaga telegram ona nĩ tũkũririkana kĩroko handũ atĩ twaugaga please money no kauga fair only nĩgetha ũgatũmaga telegram tondũ nĩ karĩhagio ga telegram. Oh. Ga telegram nĩ kararĩhio na wĩ kũraihu na ndũrĩ na mbeca rĩu ũratũmĩra mũciari gatũmagwo na posta. Tũtiakorire internet akorire andũ makĩandĩkanĩra marũa marĩa matĩ ngwĩciragia ngarara itarĩ toro anga ndũĩ maũndũ marĩ ho ma maheni. Yes. No magĩtũmire andũ makĩingĩre box no wega gũkiuga ũguo. Ĩĩ, macio nĩho ithuĩ na twarerirwo nĩ aciari matũikagia gũtũikia. Generation X. Ĩĩ, generation na millennial. Ah, na Nĩ wega millennial. kuga millennial ĩho Ĩ, mũno. ta Roger, maroja, Jesus Christ. Tondũ rĩu tani rĩ kĩrĩa gĩtũma ngorwo Generation X ndĩ mũkũrũ wa nakũrĩa gwitũ mũciĩ ciana cia maitũ rĩ cia aciari akwa rĩ all of them are millennials. Yes. Yes. Koguo rĩ nĩ tondũ nĩ ithuĩ twaciarirwo nĩ baby boomers rĩu aciari ana Eh, ũyũ nĩ mũcanũku ĩ. Wawe. Nĩkĩ? Oburu brother araira araigĩte nĩ Gen Z. Na nĩ arĩa maretwo silent. Ai acio nĩ Silent arĩa na generation. harĩa nĩ kũhorera kũhorera meragwo mahorere. Agu na agu. Ĩĩ, nĩguo acio. Rĩu nĩwona ithuĩ twarerirwo nĩ aciari marĩ mako ma reke tuge wa mbere gũtiarĩ finances gũtiarĩ mbeca koguo gwakoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ aciari arĩa meraga mũndũ ũtũkore ũrugĩte mwana ngũrĩe nĩ ndĩka nĩ mwakorirwo gũkĩrwo ũguo ĩ, atĩ Ngũrĩe na magego. ĩ, ngũrĩe kana wa mwarĩa gĩtheri ndĩ nĩgetha mũnduge mũndĩe. Ĩ, ciugo ciarĩ kuo we na ciana itiaragia. Na tugo twĩho twarĩ tũ very kĩrĩa. Ĩni tondũ aciari acio rĩ kwarĩ na stress ciarĩ kuo cia mũtũrĩre. Nĩ hĩndĩ ciana ciambire gũthoma tondũ andũ a millennial nĩ mathomire o ũũ wega. Ĩ, ciana nĩ ciathoma wega koguo ũrekora na ũririkane tondũ nĩ aciari acio ma baby boomer mena ciana nyingĩ. Yes. Koguo wĩna ciana ithatũ macukuru marĩa manene na hĩndĩ ĩyo ciana nĩ ciathomaga. Na ingĩ ithatũ. Ĩĩ, Na nĩ ingĩ ithatũ. ciũkĩte gũka. Ĩĩ, koguo rĩ hĩndĩ ciothe rĩ wagi wa mbeca wĩ kuo na frustrations ingĩ cia mũtũrĩre na nĩ tondũ acio nĩcio aciari arĩa matũrerire rĩ tũkĩgĩa na guoya wa ũreri. We have a fear for parenting ciana citũ acia andũ a millennial na Generation X arĩa mũico nĩo magĩa ciana igĩrĩ kana kamwe ciana igĩrĩ na makautona twana twao tũgetwo tũbaba nĩcio ici Na Gen Z, toto. toto na gatihutagio tondũ nĩ agĩire guoya harĩ guoya agĩire. Trauma. Yes, actually niwe wamĩta rĩtwa rĩa Trauma. rĩega hena rĩtwa rĩa hena ũhoro wa trauma. Mwana ũyũ ena trauma nĩ tondũ wa ũreri ũrĩa arerirwo na mbara na andũ mahũragwo hatarĩ gĩtũmi. Ĩĩ ndikarũnja nĩguo ahanaga. Arĩ kĩndũ kĩũru na akinyaga Friday tũgokĩria atĩ nĩ twendia ngui anga nĩ tweka atĩa. I Mokaga don't know. Friday na mũciari ũrĩa wĩ mũciĩ aigĩte kalisti ka Mami ka ma. mehia. Ĩĩ. Ĩ, na matianogaga ma mũkũhũra inyuothe na mwororainĩ ũtukũ mũgima. I don't know. So trauma ĩyo rĩ yagĩire aciari aya rĩ nĩ yatũmire ũreri witũ ũhane ta tũtahotaga kwĩra ciana ũrĩa cigwĩka na nĩkĩo ũrona Generation Z tũtimenyaga tũtikũmenya ũrĩa tũkũmeka tondũ tũtirĩ twamonia tũtirĩ twamekĩra ũndũ tondũ nĩ twĩtigagĩra waririkana trauma ũrĩa wahũragwo nginya hatarĩ gĩtũmi mwana waku kaigua ndũkahutio. Aciari a Generation Z nĩo mathiaga cukuru kuga mwana ndakanorio nĩ mũndũ na ndakaheo homework. Na ĩ na aheo nyingĩ makanegena na magateta na makauga ũgwĩka nuthu na nyandĩke ha diary-inĩ njuge unable not finished, we are not able to finish Ũcio nĩ na Jackie sign. warĩire. You're talking to someone. Yes. Yes. Ĩ tondũ rĩrĩ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ngĩrĩre mathĩna maya. Na aciari andũ a millennial nĩ athũkũmi mũno. Ha gũthũkũma nĩ ethi. Thank you, at least. Koguo rĩ, methaga makauga niĩ ngĩgĩra mathĩna-inĩ maya, njoke nduĩke mwana wakwa nake akũmagerera, na nĩkĩo ndĩrathũkũma. Koguo akauga atĩ ona ndũ homework wanoga harĩa wanogera, ũthiĩ toro. Andĩke atĩ na nĩngeka rũciũ rũciũ. Kana tũthiĩ nawe cukuru, ĩ ngakugĩre ndũgwĩka tondũ nĩ aingĩha mũno. Yes, koguo rĩu tũkĩgĩa na ciana irĩ ciũĩ nĩcio ciugaga, na nĩcio ciugaga gwitũ mwana ũcio etia thimũ ndoragio nĩ ya kĩ, kana nĩ ya thaa cigana, kana nĩ akwe, kana na akoragwo nayo throughout, na wamũria nĩ akũnegena. Na tũkahe ciana icio ngari. Ĩni. Ta mũciari ũngĩ ũhumbaga, ũheaga nguo, kahe mwana ngari ya gũthiĩ cukuru. Nĩ mũhe nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ mwana ũcio kwĩna ngari, tauga aciari aya nĩ athũkũmi o ũũ wega, koguo ena mbeca, ndakwaga mbeca cia kũgũra ngari extra. Yes, na mwana ũyũ, ciana ici citũ cia Gen Z nĩcio tũtwaraga ngari. Nĩwona mũndũ agĩtwara ngari kana gake haha mbere, na nĩ ngari aratwara, na nĩ arĩ bara na ndaramaindi, na nĩ arerwo nĩ andũ haiya ĩ ĩ, akauga, "This is my child, this is my life." Ĩĩ, koguo mwana ũcio nĩ amenyire gũtwara ngari tene. Yes, na ciana icio cia Gen Z, tondũ nĩ twanegenirio mũno, mũirĩtu wa wĩra ndarĩ ũndũ angĩmwĩra, na ndangĩhũra nguo ciake, na nĩ kũhũrĩrwo ahũragĩrwo, na atigaga harĩa akwenda. Ciana ici, tondũ nĩ social survey, harĩ ũndũ mekĩte, tondũ ithuĩ tũtiarĩrwo na internet. Andũ aya ithuĩ nĩ kũrĩa ona smartphone tũmeraga ta twĩki ta njĩkĩrĩra kĩna. True. Ĩĩ, nĩo twĩraga thondekera, njĩkĩrĩra screen saver, ona ũkoraga na screen saver njega gũkĩra yaku, wona ndũĩ kũrĩa ihutagio nĩgetha That's true. Tũtiũĩ kũrĩa ihutagio. I'm relating. So mwana ũyũ rĩ, nĩ thĩinĩ wa internet nĩ mũgĩ mũno, ĩ igũrũ mũno. IQ. Ai, ĩ, ona ũhoro wake wa communication yake ya virtual ĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo kuona makĩrana maumagare bara na makauma. Yes. Tũtiramenya mabangagĩra kũ. Ũkĩkĩmenya thaa cigana na we internet yaku ĩthakorwo ũrĩa email. Makerana maingĩre mĩgithi, ũkamaigua mendiani. Yes. Ngiri twendi. Na nĩ mathire, we ũtũmage either ka WhatsApp, ka Facebook ga gũthiĩ kũrora Na M-Pesa. ũtanacũnga, ĩ, Na na ka M-Pesa. M-Pesa gakũrora kana kwĩna mbeca. Ma. Ĩ, no we internet ya mĩũ ona ũndũ ithuĩ tũtangĩmĩmenya, ĩ, oe social handles ithuĩ ona tũtarĩ twaigua. Na nĩ iramahe mbia. Yes, na nĩ marathũkũma, na nĩ methũkũmaga, no matithũkũmaga extra. Nĩ ciao cia nda na kũrĩa. Matiana mirinio ĩyo ĩtũ nĩ kwa maci gũkũ gwetherera gwetherera. Na kũgũra mĩgũnda. Ĩĩ, na nĩ mathĩna marĩa twarĩirwo namo. Tondũ nĩ twao. Nĩ Twa gũikara twao twĩ twa tũtheru. Kũrĩa wega. Ĩĩ, na matiendaga stress. Ĩĩ, matiendaga stress. Ĩĩ, nĩ arĩa macenjanagia relationship haha kwa haha magĩcigaga thĩ. Yes. Yes. Koguo rĩu ũndũ ũrĩa tũrabatara ku understand nĩ atĩrĩrĩ, how do we bring up the Generation Z? Tũkũmarera atĩa? Gen Z ĩno. Ĩni, tũkũmarera atĩa na nĩgetha makorwo marĩ andũ akinyanĩru? We mbere twambe tũmenye ithuĩ tũrĩkie trauma ĩrĩa twarerirwo nayo, twambe tũrere mwana ũyũ na tũmwĩre ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Nĩ wega mũno kũrera mwana na values, ona kĩrĩkano nĩ kiugaga ũguo. Nyitĩrĩra hau uga matirenda kwĩrwo. Ĩĩ. Ndaiga ũguo tondũ he ũmwe haha, he oromwĩra ũndũ anjagia kũrĩra, na niĩ ngakĩmwĩra nĩ ndikĩrĩ nyina, rĩu nĩ mpaka mwisho. Tũkũmeka atĩa? Ndĩrona ũrĩa arebiri karĩra, ũkaigua ta ũkũmũhũra, no ũgakĩona central ĩrĩ o haha, nĩ ngwĩrwo nĩ acoti wĩra. You know, you cannot understand. Nĩ ithuĩ tondũ tũtirĩ twamera, ithuĩ twerirwo mũno. Nĩ tũkũmera marĩ agima Ngai. Nĩ tũkũmera, no nĩ tũkwenda kuga atĩ tondũ tũrĩ kwa Ngai rĩ, nĩ tũkuga nĩ tũgũkinya handũ tuge atĩrĩrĩ, tũmacokie kwa Ngai, twĩre Mwathani atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe mamenyaga. Harĩ kiugo kiugaga thĩinĩ wa Joeli atĩ Ngai nĩ agatũcokeria mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ itono na ihuruta, ciana cia ihuruta. Yes, koguo Ngai rĩ, nĩ Ngai wa restoration. Ngai nĩ acokanagĩrĩria andũ ake. God of restoration. Yes, he is God of restoration. Ĩĩ. Na kiugo kĩu kiugaga nĩ agatũcokeria mĩaka, ona angĩkorwo rĩngĩ wareririe ciana ciaku irĩ nini, nĩ tondũ wa trauma ĩrĩa wĩtire trauma warerirwo nayo, nĩ waremirwo nĩ kũmera, no kaigua ndũkwenda, ona ũĩ nĩ ũrĩa matareka wega, ũkaremwo waririkana ũrĩa waringagwo, ũkarora mwena ũmwe, ũkauga niĩ ona mwana wakwa ona kũmwĩra ndũreka, ũkaremwo. So hau niho hagĩire na thĩna, tondũ waigua matiĩragwo na nĩ makwandĩkwo tondũ nĩ marathiĩ mawĩra, matikĩgimarire, amwe matikĩrĩkĩtie college. Arĩa matiragetha mawĩra, na no aya maregaga kwandĩkwo mawĩra ma ngiri twendi, na matingĩandĩkwo mawĩra ma internship, arenda kũrĩhwo na nĩ gũthoma arathoma, na mawĩra mao marĩa maretha gũthoma namo mena mirinio, na mirinio nĩ kwĩyaka mareyaka. Koguo mumirinio kana ũrĩa Generation X yakĩrĩkia arigwo atĩ nĩkĩ kĩũru nawe, ndwambe wone wambe ũgĩe na experience. Ndwambe ũtige gwĩtia mbeca. No nĩ arauga okorwo ndikũrĩhwo ndigũka. Rĩu tiga gũka, ona ũiga wega mũno, he kũndũ salon. Tũrathambagio magũrũ, haroka ũmwe aranengerwo Gen Z athambie, arire gĩtonga gĩake, niĩ ndingĩmũthambia. Ũrera customer ciaku itigethambie, ciũke haha ndĩcithambie, na karoya mũhuko karainũka. Nĩ wakiona. Gatingĩkuha mũndũ magũrũ tĩ mena gĩko, moke methambĩte, kahutahutie, kahake maguta. Na kainũka mũciĩ gakwĩrwo karibu sana, gatikũrio gatigire wĩra nĩkĩ. Yes, tondũ nĩ tũrĩ trauma ya kũrio, tuoririo mũno, tũkĩhũrwo, tũgĩikwo handũ, tũgĩikio gakona, tũtiendaga kũrĩa ciana citũ. Eh, gakwa nĩ ngũita niĩ. Eh, ngũtwarana nako kana gacoke gĩcagi pana. Ĩ, rĩu rĩ nĩ tũgĩe na awareness. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aciari a Gen Z. Na nĩ ithuĩ ciana icio nĩcio irathiĩ bara, tũkarigwo ũrĩa tũgũciĩka. Mũciari aratigwo, hararĩ na kesi ya mũciari watigire mwana nyũmba, agĩcoka kũigua nĩ agĩire na accident. Na ngari. Ona ndiũĩ kana nĩ akuire. There is a child warĩ maandamano-inĩ na nyina amũtigire nyũmba, nĩ wa form 3. Auma na ngari. Yes, athiĩ agĩcoka gũcemania na mathĩna, mũciari arauga niĩ ndĩmũtigire kĩ nyũmba. So ithuĩ nĩ ithuĩ aciari a Gen Z. Nĩ ithuĩ tũregonyũkĩte. Nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kwambĩrĩria twĩre tuonie ciana na tũciĩre o harĩa ikinyĩte. We should start to discipline, na discipline to nginya ũhũre mũndũ. Aca, aca. Aca. Na ona ndũrĩ Ona hakũhutia. hatirĩ, no nĩ ũkwagire kũmwĩra atĩrĩrĩ, haha ti wega, reke amenye nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo boundaries. Ĩ, na boundaries, mũciari wa milinio nĩ arĩ gathĩna na boundary, tondũ ciake ciarĩ cia mbaũ, itiakũnjũkaga. Aciari aitũ matiarekaga tu, we had no wiggle room. It's me or me. Nĩ niĩ njugaga gũkũ. All the highway. Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ, na mũtingĩnjĩra na mwageria kwaria. Andũ Mũkũraranja inyuothe andũ nginya mahũragwo nginya nĩ maitũguo. gũkira. Ĩĩ, mwakira atĩa, mũkwendaga kuga atĩa, mũkahũrwo. Na mũkararanja. Ĩĩ, mũkerwo rĩu ariai, mũgĩthiĩ kwaria nĩ wamwĩra mwarie, ũguo nĩguo gwakoragwo. So nĩ tondũ wa ũguo ithuĩ rĩu tũtirĩ boundary ona kanini. Tũtimeraga, na mwana nĩ endaga boundary, tondũ nĩ endagwo amenye atĩrĩrĩ, mami witũ angĩkorwo ndauma college, mami nĩ aranyenda mũciĩ by 7 ngorwo nginyĩte. Yes, no ti kuga atĩ ona aingĩra mũirĩtu wa mwana wa mũirĩtu, ona aingĩra thaa 3 anyuĩte na arĩtwo gwaku, ndũngĩmũria, na ara school fees nĩ gwaku, kũrĩa ararĩa gwaku, ndũngĩmwĩra, tondũ wĩna trauma. Twambe tu overcome trauma ĩyo, tũmenye rĩrĩ aciari aitũ matũrerire ũrĩa mamenyete, o harĩa mecirĩtie nĩho Na magũkinya. ũgĩ wao. Na ũgĩ wao. Right. Tu overcome trauma ĩyo. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ tũhote kũrera ciana citũ, tũtakũ tũtikũmakundia trauma ĩyo, no nĩ tũkũmera ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka. Reke nyite, we are not going to transfer No. the trauma ĩrĩa ngoragwo nayo ya rũnja gũkorora ũguo tũkagwa rungu rwa metha. Ndikamĩtwarĩre Adrian. No rĩu rĩ, tũkũ overcome trauma atĩa? Tũkũ overcome trauma na kũmĩmenya. Right, I love this. Ehe. Tondũ rĩrĩ, ta rĩu mũndũ agĩthiĩ Alcoholics Anonymous, agĩthiĩ agĩkorwo nĩ ena thĩna wa alcoholic, eragwo atĩrĩrĩ, amba wĩtĩkĩre. Ĩ, ũndũ wa mbere ũkoragwo ũrĩ I am a rehabilitated alcoholic, kana nĩ kwambĩrĩria ndĩrambĩrĩria karũgendo kau. Ũhoro wa kũ accept that we are, tũtirĩ oru, nĩ gwĩkora twekorire. Yes, trauma ĩyo, it happened to us. Kwaga kwaga kũ discipline mwana waku rĩ, ti kuga atĩ mwana ũcio ndakũ ti kuga atĩ nĩwe mwega mũno. You're not better than your parent. Rĩu wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, you have gone to the extreme. Ĩĩ, koguo rĩ, wa understand wĩna trauma rĩ, ũmĩ accept, na ndũgecirie atĩ nĩkuo mũciari waku arĩ mũru kana nĩwe mũru. No rĩu uge atĩrĩrĩ, rĩu ndĩna mwana na nĩ agimara, in fact ndĩreterera andehere mũndũ mũirĩtu kana mwanake wa kũhikia, na kũringana na ũrĩa njiguĩte, tondũ nĩ gũikaraga nyũmba ĩno, either akorwo na relationship inya kana ithano, na ciothe nĩ areketie, ona ndarũgamagĩrĩra. So you need first to kuonia mwana ũyũ atĩrĩrĩ, maũndũ maya ũreka rĩ, matiragũteithia. Ona angĩkorwo nĩ mũgima, gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga. Angĩkorwo mũndũ nĩ athiaga wĩra na akerwo ĩka, na ndaratũire kuo, na akerwo ũrĩ gũkũ kũringagĩrwo 7:30 na akaingĩra rĩ, mwana ũyũ twamwambĩrĩria mũciĩ, tũmwĩre this is the way. Na tũtikamake ona aga kũigua, ona aga gwĩka, nĩ aigua. There is a difference between kũigua na Na gwĩka. gwĩka, yes. Koguo nĩ tũmwĩre ona aga gwĩka nĩ aigua, na ti mũkĩgu, nĩ sensible. Koguo ona ti ũremi, nĩ ithuĩ tũtamwĩrire, nĩ kwĩranagwo. Tũtiarũngire mũtĩ wĩ mũnini. Yes, ti ũremi. Ciana Rĩu ici nĩ ti iremi. kũgata wĩ mũgima. Ĩni. Rĩu nĩ kũgata. Nĩ kũgeria kũgata. Rĩu Na nĩ kũgeria tũtikaune. kũgata. Na tũtikaune. Tũtikaune, tondũ Ĩĩ. kuna nĩ kũraga. Ĩni, na rĩu kuna rĩ, mwenye nĩ akũrire, koguo nĩ kũmũgata kahora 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 nĩgetha macoke raini. Ta gĩturera kĩregete kũingĩra handũ. Ĩni. Nyonaga nene agĩka ũguo, agagĩthiũra, agagĩthiũra, agagĩthiũra nginya at least gĩgoka o handũ, Nĩgetha kĩingĩrie onakorwo kĩongo. ti harĩa tũkwenda kĩingĩre. Na ndereba atĩrĩra nĩ kĩingĩrie kĩongo, mwĩrĩ ũngĩ nĩ Nĩkĩaingĩra. ũgũka. So rĩu ona ithuĩ tũgerie kũgata kongo, tũgerie kũgata kongo kahora, tũkĩmenyaga nĩ ithuĩ twahĩtie, na tũtiahĩtie nĩ kũmenya, twahĩtie nĩ tondũ ũguo nĩguo twarĩ, na tũtikwendire kũrera ciana citũ ũrĩa ithuĩ twarerirwo. Tondũ rĩu rĩ, Nĩ mamirioni na mamirioni. Yĩni. Nĩ cigũcoka nda ya manyina. Itingĩcoka. Nĩ tũgũciũraga ciothe. Hĩ. Nĩ tware nĩ tũkiuge nĩ cawa tũtiarũngire mũtĩ wĩ mũnini. Twĩke atĩa? Tũgate. Nĩ tũgate kahora, tũgate kahora. Wa mbere ũtrain mwana ũcio, no mwĩre onaga kũigua ndũkage kuga. Hau nĩho aciari makwenda merwo mũno, tondũ Ndũgakire. matiaragia. Wonaga nĩ areka ũru, no waririkana ũrĩa wa gwaku kwanyu gũtingĩaririo, kwaragio nĩ mũciari, ũkauga I don't want to be like my father. Yes. Ũgagĩkira, ndũnateithia mwana ũcio, tondũ ona ndaramenya ũraga kũmwĩra nĩkĩ. Boundaries are very important. Yes. Boundaries nĩ cia bata, atĩ gũkamenyeka kwa wakĩrumba ciana ciake nĩ ciũĩ mami witũ kũrĩ handũ tangĩmũkinya. Yes. Yes. Nĩ moĩ ona ndũkahũre, tondũ ndwahũrirwo tũtihoro na kũhũra, no nĩ kwega kũmwĩra, you know I don't like this. Yes. Na ndiendete ũũ, na nĩ mũĩ ũguo. Yes. Onokorwo nĩ agwĩtuĩra matua ũrĩa ũtarĩ mũgegenyũki, tondũ ciana ici ti nemi, na tũcokere ũguo, ti kũrĩma irĩ nemi, nĩ kũitĩrĩ cierwo tũciĩre this is the way. Yes, this Wow. is the way. Koguo na tũcoke ũndũ ũngĩ, nĩ wega ona ciana ici watwarĩkia gũciĩra, ona tũcoke tũcicokie kwa Ngai. Tũrĩ gathĩna. Twacirutire. Tũrĩ gathĩna, tondũ ithuĩ twatwarirwo kwa Ngai by kĩa hinya. Ĩĩ ma. Ĩĩ. Na mbara. Ĩni. Na waga gũthiĩ. Ũgarũthario. Wamũkĩre kĩa hinya kĩrĩra. Waga Ngai. gũthiĩ, waga gũthiĩ, kwarĩ mbara na ũmenye gũtiarĩ gwa gũthiĩ kũndũ kũngĩ, either ũthiĩ buroti ũrũgame gĩkĩngĩ-inĩ kĩa buroti weterere, kana ũthiĩ kanitha. Ũikare ũcũngĩte. Ĩĩ, ũikare ũcũngĩte. Wacũnga ũgakunywo. Na nĩ ũkũrio. Na ũmenye ũkũhũrwo nĩ andũ othe. Yes. Nginya atumia arĩa maikarĩte hau next to you, matarĩ anyu, matarĩ aku, no nĩ aciari, onao nĩ makũkwĩra we nyonire nĩ ũkire kana ndũnakinya, na mamu wanyu agoka kerwo, gũgokĩrwo kwanyu gũkerwo ng'ania ndanathi kanitha. Nĩ tondũ wa ũguo rĩ, nĩ tũtionagia ciana gũthiĩ kanitha. Yes. Tũciatirutire gũthiĩ kwa Ngai. Nĩ wega kwĩra ciana ithiĩ kwa Ngai, tondũ kwa Ngai nĩ ũĩ wega wa Ngai. Ngai akũrora mwana o ũrĩa ahana, tondũ Ngai nĩ Ngai wa generations ciothe. Yes. Angĩkorwo warĩ wa silent, ĩyo ũmĩtire silent. Silent ĩyo rĩ silent generation Ĩĩ, rĩ, agĩũka wa ũkenda baby- gũkira. agĩũka wa baby boomers rĩ, nĩwe Ngai wa generation X rĩ, nĩ wa mirinio rĩ, Nĩwe wa alpha marika nĩwe ma wa ciana citũ. aya nini tũtondirasi rĩ, nĩ ũgũkĩona Ngai ũcio ndangĩremwo nĩ ciana citũ. Nĩ tũciokie ciana citũ kanitha-inĩ. Kĩrĩkano kiugaga atĩrĩrĩ, by the way, Yes. atĩ onie mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thimo. Yes. Onie mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nginya ona agimara ndakamiuma. Atĩ onie mwana Yes. njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩgetha ona agimara ta wake rũmba. Yes. No agathiaga kũrĩa gwa batha mũrira. Arabu. Na agathiĩ na akauga rũthario, na akauga Na akauga umbũri. Na akarĩa mwĩrĩ wa Jesu. Ĩni, na akaigua nĩ acokia harĩa, tondũ nĩ muonie tu, onokorwo nĩ arĩtua matua gũthiĩ, ndarĩ kũndũ arĩthiĩ kũnene, kĩgongona kĩ hinya mũno, ndarĩ kũndũ arĩthiĩ kũnene. Ona umagara nja ya bũrũri, nĩ arĩthiĩ kanitha ĩrĩa arĩkora, tondũ nĩ aramenya ũũ nĩguo ndarerirwo. Nĩ tũtige gũtiga ciana citũ nyũmba tũgĩthiĩ nyũmba ya Ngai, tondũ rĩu nĩ twemenyeire, rĩu nĩ twemenyeire, tondũ na nĩ twathomithirio, ona aciari itũ marĩ aritũ, twacokire tũkĩona haiya na ũndũ ũyũ matuonagia timo ti Ngai ma mũũru. nĩguo tũrarĩra. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ Oi, nĩ tũraria thengio- rahisi. Nĩ thengio mami. Nĩ tondũ wa gũtũre, ona ĩkorwo matũreria gũtũhinyĩrĩria, na matiatwĩraga the reason. Yes. No nĩ wega gũtwara mwana ũcio kanitha, reke akinya mĩaka ya gwĩtuĩra matua akauma, no nĩ tondũ nĩ wamuonirie ta makanua agacoka, ona athiĩ nja ya bũrũri no agetha kanitha, tondũ nĩ wamuonirie. Ndũkage gũtwara mwana kanitha, tondũ tiwe Ngai, ona angĩkorwo ahana atĩa, onokorwo ndũrona ta agũmenya Ngai, we reke athiĩ. Tondũ we tiwe Ngai. We tiwe Ngai. In fact, mwana ũcio nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, wakĩruba tũheagwo mwana mũgima. Yes. Tũtirĩ kĩndũ tuongagĩrĩra ithuĩ, nĩ irio tũheaga. Ĩĩ, wĩraga fungua mdomo, a meza. Ũcio nĩguo wĩra witũ waku mwana agimare. But kana mwana ena IQ, kana mwana ena kĩ cigana, kana ena matũ merĩ, kana nĩ wa rangi ya thau, kana nĩ wa buraki, gũtirĩ kĩndũ tuongagĩrĩra ithuĩ. Ona angĩciana ciara ithathatũ, gũtirĩ ũndũ tũngĩka ũhoro Oh, ũcio. yes. Ĩĩ, koguo mwana ũyũ ũheagwo arĩ mũgima. So korwo mwana ũyũ nĩ ũmũtware kwa Ngai rĩ, ona ũkĩrigagwo ũrĩa gũikara rĩ, Ngai nĩ akũmũsort, Ngai nĩ akũmũsort na kũu. Yes. Na nĩ akaririkana ciana nĩ itwarwo kĩrathi, nĩ ibatithio, okorwo nĩ cia kũndendekĩtwo nĩ indendekĩtwo, ciakinyia mĩaka ya gwĩtuĩra matua nĩ ithiĩ ciamũkĩrwo, ĩĩ, ciĩo rĩũmĩrĩria ta Yes. kwanyu katholeki, na cionio njĩra ya cimenye mwathani, ũhoro wa Ngai, na cionio ũhoro wa gwitũ tũrĩaga gĩathĩ, na Yes. noguo mwĩrĩ wa Kristo, sakaramedi, nĩ cionio, imenyithio njĩra ya Ngai, igĩtuĩra matua rĩ, Niĩ tĩ nda mũciari, nĩ ndakuonirie njĩra. Yes. Ĩĩ, ndũkanatige ciana nyũmba we ũthiĩ tondũ nĩ ũmenyete Ngai. Ĩĩ, nĩ wega ona angĩkorwo nĩ makũmenya Ngai, mamenye Ngai ũrĩa wamonirie. Ũngĩaga kũmonia matigathiĩ. Yes. Nyitĩrĩra hau tũcokerere, nĩ tũracokereria. Bring up the child in the ways of God, I tell you. And will not depart from it. Say that again. Bring up your child in the ways of God, Yes. and when he gets of age, he will not depart from it. Ona twegũrũkia Ĩĩ. tũkoragwo twacoka o kũu. No wacoka. Wow. Yes. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Sasa Mr. President Samoei Arap Ruto, nilikufanyia kampeni na moyo wangu wote. Mimi nikaruka kule kwangu Kevo watu hata nikawambia mtu ni wewe. Twauga umuthi turauga Mukunji arekererue na tutiwetekera Mukunji aita member of parliament wetu, the only mouthpiece uraragia thiini wa Embu County, avinyiririe. Ikifika 2027 wapige kura waweze kupeleka hiyo government nyumbani. Njia ya maandamano kila uchao itakuja kuangusha uchumi wetu. Twaiguire anyitĩirwo na gũkũ Juja na tũtirerwo nĩkĩ arekire, tũtirerwo nĩ kwarĩ na ũrĩa tũrenda, tũrenda atwarwo igoti-inĩ akorwo ena mahĩtia. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mĩhang'o gũtharara taũni-inĩ ya Embu, arũmĩrĩri a mũmbunge Gĩtonga Mũkũnji makĩrũrũngana kũmenereria gũikio ngono gwake, na Gavana Abdi Guyo nĩ akana thitango ciĩgiĩ kũhagũrwo gwake. Ũkĩrĩ mwega, nĩ mohoro ma thaa 6 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji, rĩu thayũ taũni-inĩ ya Embu nĩ ũthararĩte kũrĩa arũmĩrĩri ake manyitithĩtie thing'a mũrũrũngano nĩ gĩthagathago gĩacũngĩrĩria biacara gũkorwo ikĩhingwo, na rĩu tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ mwena ũcio Macharia Muhamed arĩ Embu. Muthikiriria wa kameme kau ka muingi, tunyitanira nawe imwe kwa imwe kuma tauni-inĩ ya Embu, kuria matuka mothe, biacara, bengi na macukuru mothe marokire kuhingwo kurumirira guikio ngono na kurumirira gukamatwo na guikio ngono kwa mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji. Riu borithi no gũteng'erania irateng'erania na nyanake na kibikibi gũkũ, makiuga agĩrĩirwo nĩ gũkinyio igoti, arekererio kana akinyio igoti-inĩ nĩguo oke amarĩrie. Nĩ ndĩranyitanĩra na andũ maigana ũna haha matwĩre ũrĩa kũrathiĩ, ona gũtuĩka tear gas nĩ irerire mũno mũno mũno, no no tũgũkwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũmũrehere tũkĩmũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ. Vai marĩtwa makwa mbĩtagwo Gaturi Manyanga, nĩ mwĩkari wa Kĩrĩmarĩ, mũtumia ũciarĩrĩtwo gũkũ thĩinĩ wa Embu, thĩinĩ wa Manyata constituency, na mũthenya wa ũmũthĩ mbugire ndikũruta biacara nĩ ũndũ wa Mũkũnji ũrĩa ũtetagĩrĩra Wanjikũ nginyagia kahinda karĩa mwana wa Embu araũrĩte, either nĩ wa Mwĩkamba, either nĩ wa Mũnjaruo, bora nĩ mwĩkari wa Embu County. Kauga ũmũthĩ tũrauga Mũkũnji arekererue tondũ aranyanyaswo nĩ ũndũ wa ivoto ciake, na tũtigwĩtĩkĩra Mũkũnji aita member of parliament wetu, the only mouthpiece ũraragia thĩinĩ wa Embu County, avinyĩrĩrue. Nienda kwĩra Cecily Mbarire ke athurwe ngavana wa Embu aita mũtumia, na tũtwĩra atumia rinda mama nĩ yaũrire tũrũagĩra ivoto cietũ, twera Mũkũnji thibitarĩ ya Embu ĩrarĩhwo ciringi 300 agatũthikĩrĩria, lakini akauga tina uwezo. Koguo nĩ twarega na nĩ twarega tumĩre ũmũthĩ kanini na kanene. Ũmũthĩ ti maandamano ma Gen Z, nĩ tu atumia millennials athuri arĩa otwa mavere kura rwendo mũnene mũno, na akorwo akĩmenya we shall not be intimidated gũcoka thirikari-rĩ, tondũ twĩna mũndũ ũrasikiza ground gũkũ gwetũ, na ta wengĩ nĩ Gĩtonga Mũkũnji nĩ mautugwa thaa ino. Nĩ tũrona taũni ĩhinge, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na andũ magomĩte nĩkĩ? Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kĩroko guokĩra ũru mũno, tondũ hwaĩ MP witũ gwĩtwo John Gĩtonga Mũkũnji nĩ aranyitirwo, twaiguire anyitĩirwo na gũkũ Juja, na tũtirerwo nĩkĩ arekire, tũtirerwo nĩ kwarĩ, tũtirĩ ũndũ tũrerwo ekĩte, na ũrĩa tũrenda, tũrenda atwarwo igoti-inĩ akorwo ena mahĩtia, na tondũ nĩ tũĩ ndarĩ na mahĩtia tondũ ti mũkora rĩ, nĩ arekererio nĩguo Embu ĩno rĩ ĩtuĩke Embu ya thayũ ũrĩa twatũraga. Ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona Manyata yothe ĩ taũni, andũ nĩ manegenire tondũ matiramenya mũndũ wao kũrĩa arĩ. Number 2, Mũkũnji is a people's representative, ti atĩ nĩ mũndũ o ũguo ovyo ovyo, nĩ MP, na MP no nginya twĩrwo nĩkĩ arenderwo, na nĩ tũrerĩtwo hĩndĩ ĩngĩ tũrerwo nĩ Gachagua atĩ Mũkũnji nĩ ekũnyitwo. True to his words, nĩ aranyitirwo, na ithuĩ tũrenda Mũkũnji arekererio kana atwarwo igoti-inĩ, period. Ngĩcokia mwaro kũu studio, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩ ũrĩa kũrathiĩ taũni-inĩ ya Embu na ihinda-inĩ rĩrĩ mũmbunge Mũkũnji nĩ akinyio mbere ya igoti rĩa Kahawa, cira ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo. Gavana wa Isiolo Abdi Guyo nĩ akanĩte thitango iria ciacũngĩrĩirie hagũrũ nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Isiolo. Imwe cia thitango iria imũgũmĩire nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici kũrĩa akuruhanĩtio na kwamũra atari ake kĩũmbe 36, andĩki a honge kana chief officers 31, rĩrĩ kũrĩ na honge ithathatũ hamwe na mahĩtia mangĩ. Mbunge ya Senate ĩrathikĩrĩria cira wa Guyo ũmũthĩ na rũciũ mbere ya gũikia kura ya gũkindĩra kũmũhagũra ona kana kũmũhonokia. Appointing 36 advisors in the office of the governor, contrary to the Salaries and Remuneration Commission circular, all of which limit the maximum of advisors to 3. Appointing 31 chief officers instead of 18, yet the county has only 6 departments. Appointing chief officers under 2-year contracts, thus creating a climate of fear and uncertainty, which reduces public servants to be servants of the governor and not the people. Governor failed to renew the contracts of 31 chief officers and instead directed them to hand over to county executive committee members, significantly affecting the continuity of service delivery in the county. Appointing 2 deputy county secretaries, which positions are not known to law and are not in the county staff establishment. Na mũtumia ũmwe kuma Kiambu nĩ atarĩirie kĩgirĩko gĩake thutha wa mwana wake kũrathwo na gũkua arĩ kwao nyũmba hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthenya wa ira, ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratũtirihĩra. Dennis ni na mara ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa masaa ya saa 6 hivyo, akaniambia yeye ako kwa nyumba, lakini kwa mwendo wa saa 7 hivyo nikapigiwa simu na kama ni kijana ni mtu gani nini, akanipigia simu akaniambia nikimbie St. Bridget hospitali. Nikapata Dennis hapo kwa amelazwa hapo, nikaconfirm ni mtoto wangu na alikuwa ashakufa. Ndio alikuwa amepigwa risasi ya shingo. Nĩ mũgambo wa Frida Kawĩra ũrĩa nĩ mũikari wa taũni ya Kiambu agĩtarĩria ũrĩa mwana wake ararathirwo hingo ya mĩrũrũngano arĩ gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba yao na arakua. Ũrĩa tũraranĩria nake na njĩra ya mwanya arĩ thibitarĩ-inĩ wa Bridget kũrĩa mwana ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa ũtararĩ mĩrũrũngano-inĩ arahanyũkĩtio kwamũkĩra ũthaitĩri. Alikuwa juu ya kwa nyumba hapo juu, kwa corridor hapo juu akijiangalilia venye tunaenda. Hapo ndio risasi ilimpata from sijui ni mwenye alimshuti alikuwa amesimama wapi. Alishutiwa tu akiwa amesimama kwa nyumba. Juu akaanguka chini ndio akalokotwa akaletwa hospitali. Kijana wangu huyo ndiye mkubwa, niko na watoto wengine wawili wadogo wako class 5 and 4. Na sasa Dennis alikuwa ananisaidia sana kwa kulea watoto wangu na hata kunisaidia kulilipia nyumba juu mimi ni single mother, sina mtu mwingine wa kunisaidia. Huyo tu ndiye alikuwa tegemeo yangu. Sasa ashakufa, mimi nashindwa from hapo nitaanza wapi na nitamalizia wapi. Ũyũ haha Robert Kĩbĩra Kariũki kuma mũngano wa ũthaitĩri ũretwo Humanitarian ũrĩa nĩ ũmwe ũranyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũmũtangĩkĩra. Maandamano ma thigari na mũingĩ twahota kũhonokia mwanake ũrathirwo na twamũneana gũkũ St. Bridget, no nĩ ndeithĩrĩirio nĩ kanda ciuma ho cia nduthi nĩho mahotire kũmũteng'eria na o gatagatĩ-inĩ cia gũkorwo akĩrigitwo mwanake akorwo agĩtũtiga. Kũ nĩ kaũntĩ ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 6, mohoro mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũmbwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, thank you so much. Good afternoon. Thaa thita na ndagĩka 11 tũracokereria na magecano. Mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ ngatho, asante sana. We ũratũthikĩrĩria ũgatwĩrorera kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page on Facebook, twĩna Reverend Lydia Kahiga kuma kũrĩa PCA Gĩthũngũri kũrĩa Ikino, na nĩ aratũtwarithia wega tũraria ũhoro wa parenting, ũreri. Na tũtanacokereria, no wega ngũhe ũhoro wĩ haha wa UNICEF. Yes, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ magakorwo na ũheani wa njanjo ya typhoid, measles o hamwe na rubella. Ũheani ũyũ ũkambĩrĩria tarĩki 5, ũguo nĩ wambĩrĩirie, o nginya tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ. Ciana nĩ cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5 makaheo njanjo ya measles, rubella na ya typhoid, nacio ciana cia mĩeri 9 nginya mĩaka 14 maheo njanjo ya typhoid. Ũheani wa njanjo ici nĩ wa tũhũ, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, na njanjo ici iraheanĩrwo thibitarĩ ciothe cia mũingĩ, macukuru-inĩ, thoko-inĩ, makanitha, yani nĩ guothe bũrũri-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩte na World Health Organization, UNICEF hamwe na aruna angĩ aingĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciaheo njanjo. Njanjo ici nĩ njega na cikaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo tigĩrĩra atĩ mwana waku nĩ aheo njanjo ĩno ya typhoid, measles na rubella. Very good. Macini ta ĩrĩa ndĩronire Reverend Lydia Kahiga na ndĩrauga I tap the blessings. Ndaiguire tarĩ mũthuri ũragucia ndithũrũ. Nĩ macini iria ciĩtagwo mũthuri. Icio nĩ Mũthuri ũcio ndĩrayo ndamũigua ũguo ahutahutia ũguo rĩ, ndaigua mũthuri ũcio taragucia ndithũrũ. Ndaigua nginya mũhuhĩrie mũhuhĩrie. Rĩu akĩgucia ndithũrũ ĩnyue Shell. Yes, Shell Rimula. Makoragwo ndĩkwamba gũthiĩ Rimure kũnyua maguta ma O Shell. yambe ingĩre kũrĩa inyue maguta ma Shell. Ĩthiĩ ĩthiĩ ĩnyue ma mũthuri ũcio gwĩtwo ndithũrũ. Nĩ kũrĩ V-Power, kwĩna Vetro, na rĩu magacoka o kuo magakũrehera products cia macini kana mĩtakaya ĩrĩa ĩtagwo heavy duty. Heavy duty. Turera, matinga, Bathi. Bathi, marori. Rĩu tondũ bathi ta ici ciĩ Kiambu Road ĩyo ĩhurũkaga, ndereba aikia kũgũrũ ũguo tũmaĩ-inĩ makagamba. Nĩ kũhiũria kũgũrũ. Ĩyo thiaga service ndĩreciria thutha wa thikũ 3 kana 4. Nĩ ũrĩa ndwĩ ndĩrũgamaga. Ũkiuma gũkũ wĩna turera ta Cobra. Rĩu nĩ hĩndĩ araruta njohi, ndiũĩ kana nĩ South Africa kana acigĩraga kũ. Rĩu ndĩreciria athiaga akaingĩra VSOP. Rwanda. Wine. O waini. South Africa kwĩ waini mũno. Akaingĩra ũguo, akaingĩra ũguo. Malawi. Koguo nĩ egwĩka service ta maita matatũ. Ata ĩmwe. Ĩmwe. Nawe ũthiaga mĩeri 6. Ũtarĩ weka service. Nĩwe ta rĩu itũ tũpakaga haha Rĩu nja. tũkakũhũthĩria nĩgetha wagũra rita 4 tũgakuongerera rita Rita 1. 1. Wagũra rita 5 ũkaheo rita 1. Wagũra rita 5 tũgakuongerera rita Rita 1. 1. Tũhe cia macini icio nditũ. Yes, ũguo we wĩna rori, we wĩna itinga, we ũtũmagĩra ndithũrũ na ngari yaku nĩrenda ndithũrũ, wũiro nĩ Shell Rimula. Shell Rimula nĩ wũiro wa heavy duty. Ta rĩu rori icio wauga, handũ ha gũtinda hena wĩho wa 15,000 kilometers. Igue. Ũguo handũ ha gũthiĩ ũgekĩra kĩrĩa na kũu service na kũu rĩ, ũgwĩkĩra wũiro ũthiĩ na ũcoke ũke wĩkĩre service gũkũ. Na ngari yaku ĩkorwo ĩ sawasawa. Yes, na ndeto njega makĩria nĩ atĩ wona wagũra rita 5 nĩ ũrongererwo rita 1. Ũguo angĩkorwo wĩna ngari cigana ũna, nĩ ũgũkora atĩ wĩna ngari 5 ya gatandatũ ndũgũkorwo ũkĩmĩgũrĩra wĩiro, tondũ ũgũkorwo na rita 5 cia kuongererwo. Yes, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo fleet of cars. Yes. Very good. Shell Rimula, wagũra rita 5 kuongererwo rita ĩngĩ 1. He mũndũ ũgwĩtwo LNT. LNT ndarĩ na ithako, ena ginger na ena pure. Waigua ũguo ta wĩna homba ta baby tea ũkanyua ginger. Ĩĩ, kega ũkaigua kahingũka na kũu. Kuma sachet ya 15 grams ciringi 10. 10 bob only. Gram 25, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. Flavor cia tangawithi nĩ ciĩkuo na ithimi cia 15 grams, 50 grams, 250 grams. Hibiscus tea na green tea coming soon. Yes, nĩ gũka iroka. Na kĩndũ gĩtagwo tea bags. Rĩu no wega gũkwĩra atĩ wanyua cai ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩgũra macani ma LNT kuma kũrĩa gwa Sam West distributor, matigĩtwaraga matuka-inĩ kũndũ na kũndũ. Nĩgetha wetio ndũkauge Visual ndũrĩ. Flames Wholesale Dagoretti, Friendly 5 Supermarket, Eco Supermarket, he mũndũ ũngĩ ũrona hau wĩtagwo Fairmart Supermarket. Yes, nĩ ndĩrona nginya mwindi mweusi already menamo. Nawe ũngĩenda gũstokaga macani maya ma Ellen Premium Tea. Meliza Mbethi nä ngakårehera maku ma LNT to the world. Yes. Na nä ndä renda gå kwä ra ona kå ndå gå gwä two kå rä a kwa Junior, mĩkawa-inĩ ta wa Caro Hotel, Gawanji Stores makoragwo kå rä a Kayore, rä rä a twarä kuo no twagå rire må tu kå u. Junior, nä ngå kwä rä te SK Nafaka Thika Road na matuka mangä maingä waingä ra kå u gacai tårauguo macani-inä ma LNT. LNT. Grown in Kenya. Blend in Kenya. Blend in Kenya. Made for Kenyans. Made for Kenya and Consumed by Kenyans. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra mburoti. Nĩkĩo woka obici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matuu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Thank you so much. Nä ndä rona Kene wa DC araiga nä aratå thikä rä ria må no. Flavored Mushira Winfred arauga ndåkamake baby top, rora Seattle Washington mesama utapona ukishafika Amsterdam. Koguo ngue thirarä itarä cia moko maraya ĩno Nairobi reke ngwĩre. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account, na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Top Care Lands Kenya nĩ marakwenderia plots Juja, Joska, Kangudo Road, Matu na Kitengela. Rĩu mena project njerũ Juja na thogora wa 595,000 cash. Kangudo Road nĩ 445,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Kũmenya maingĩ nyitanĩra na ataramu kuma Top Care Lands Kenya mũthenya wa kana gaka gatagatĩ ga thaa 2 na thaa 3 cia ũtukũ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Right, thank you so much. Nä twacokereria na Reverend Lydia Kahiga na tũthiĩte wega tũraria ũhoro wa ũreri, parenting, tũgacokia ngatho mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. The Don nĩ aratũthikĩrĩria, nĩ ngatho athikĩrĩrie mũno ũhoro wa parenting kabisa. Reke tũcoke kũrĩ we, mũtungatĩri. Nĩ wega. Nĩ wega, thengio mũno. Yes. Nĩ kahinda kau noguo tũrathiĩ twarĩtie, na no tũgũgĩthiĩ tũkĩũragia kana ũguo tu kana andũ nĩ maragĩa na maũndũ maya ĩ gũkorwo onao nĩ marekora na mathĩna-inĩ ta macio. Na nĩ ndeciria nĩ wega kwaria ũhoro wa atĩ o twĩna ciana ciretwo Generation Alpha. Yes, cio nĩ cia marika maya maitũ ma ciana citũ tũmengemenge. Tũu nĩ tũrĩa kuma mĩaka 13 hau ũguo, koguo nĩtuo twĩ grade 9, nĩtuo tũrakorio nĩ CBC. Yes. CBC hau ũguo nĩ ĩratũkoria na kinya tũrĩa tũnini biũ. Nĩ wega kũmenya ciana ici, it's just an upgraded Generation Z. The only difference nĩ atĩ mwana ũyũ wa Generation Alpha, mwana wa Generation Z nĩ ndendete family tondũ onikorire family yakĩhinyanĩrĩrio, sorry. Ĩĩ. Sorry. Noguo ciana icio ikorete family kwĩna kũhinyanĩrĩria, atumia makĩhũrwo, maũndũ ta macio, koguo nĩ marĩ kaũndũ ka kĩnyiria kĩa family. No Generation Alpha matirĩ thĩna ũcio. No koguo rĩ, no wega tũmenye we wĩna twana tũnini, ambĩrĩria gũtũrera wega nĩgetha tũtikanamene family, tondũ ciana ciamena family rĩ, tugacoka tũrore naku what will we do. Na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa gũthiĩ kanitha hau nĩho tuma. Nĩho tuma. Na nĩ tũkwenda kuga atĩ nĩ tũkũranagia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ciana citũ imene kanitha? Mostly nĩ tondũ ithuĩ tũrathiĩ kanitha tũkamatiga. Ona twamatĩkia twathiĩ kanitha matũrora gĩtamba kĩa ngiri ndirĩ nakĩo, wĩna gecwa ũrĩa ũngĩ na kĩrĩa kĩngĩ kĩa Mothers Union, no Deborah. Mĩkĩre ya maũndũ hatirĩ Ngai na ndũngĩhenia ciana ici. Nĩ njũgĩ ta thitima Ĩni, ici. na nä ciåä na itingä tä kä ra kå henä tondå nä ciaragia. One thing about the na cia Generation Z na Generation Alpha nä atä zero chills. Yes. Nä å rä a twä na zero Matiramaka, chills matirä. ah-ah. Ona nä magå kwä ra, "Mam, you are raising your voice." Yes. Wanegena Why you shouting at Yeah, me? why are you shouting? Yeah, why you can talk, we can have a conversation. Yes. Na nä magå tiga we umere time out, ona nä magå kwä ra, "Time out, mam, time out." Ũkaigua ta ũtanaigua ũrĩa waigua. Ũkaigua kũgũrũka waririkana atĩ kana no ũrie rũnja ũguo Ĩ, tondũ angĩkorwo agũthĩnjĩte, yes. Ũngĩkorwo ũhũrĩtwo no ũgatuĩka ũite andũ makĩhũrĩrwo ngũnia matigaite mũtu. Yes. So ciana ici nä igå time out, itirä chills, zero chills. Koguo rä nä tondå woguo rä makaremwo nä kå gä a na chills kwĩ patience, chills nä gå horera. Nĩ kũhorera. Matihoragä so makaremwo nä kwetha Ngai nä tondå Ngai wa ciari ao ti må kinyanä ru. Sorry, å guo nä guo tå hana, tå tirä akinyanä ru. Twathiä kanitha rä tå tireka maå ndå marä a twagä rä gå korwo tå gä ka. Ndauga ndä må kristiano rä ngå coka nyinå ke må ciä no niä ndä reka maå ndå matarä mega. Nĩ Mũgarũ. Nĩ niĩ ndĩrarega kũrĩha mũirĩtu wa wĩra, nĩ niĩ ndĩratinia mũndũ wakwa wa ngamwĩra nĩ aranjiire, nĩ niĩ ndĩrauga maũndũ matarĩ ho. Ta rĩu ithuĩ tũgĩkũra rĩ, mũndũ eragwo najua pahali ulikuwa na ũgerie kuga tiguo uma na matikuo uma, seriously. Ĩ mami yakwa na nĩ njũĩ kũrĩa uma we, nĩ nguonire na ndanakuona. Nĩ nguonire. Ũkanjĩ kuga uma kwa Ndeithĩ. Ĩ, ũkageria kuga atĩ aca niĩ nyuma nĩ nduma kanitha na ndũngĩaria, ũgakira ki. Ciana ici tiguo ihana. Koguo wamwĩra wahenania nĩ agũkwĩra, "Mam, you are lying, you are lying." Na rĩu nĩ tondũ wa ũguo magĩkinyira kanitha. Koguo angĩkorwo nĩ tũkwenda ciana citũ ciende kanitha, ona ithuĩ tũrũngĩrĩrie mĩikarĩre. Mĩikarĩre itũ. Wakorwo nĩ tũkũthiĩ twathiĩ, ciana ciathiĩ kanitha igakorwo igatuona tũrĩ akinyanĩru. Ti atĩ ũrauga wĩ wa kanitha na maũndũ mangĩ marĩa ũreka mama mama hatirĩ Ngai. So nĩgetha ciana citũ ciende kanitha, no nĩ wega gũciĩtwara no matter what, tondũ nĩ makaririkana. Mũtũrĩre nĩ ũrĩkinya handũ tondũ nĩ mariuma mĩciĩ, nĩ marĩthiĩ kũruta wĩra. Nĩ marĩhika. Nĩ marĩhika. Marĩgĩa ciana. That's it. Na nĩ marĩkinya handũ mabatare Ngai. Koguo rĩ, angĩkorwo ndwamuonirie Ngai rĩ, akarora nakũ? Nĩ wega aririkane nĩ harĩ harĩa acoke macemanio-inĩ ma njĩra harĩa wamũtwarire. Kĩa hinya. Ĩ, rĩu Tondũ ona ithuĩ twatwarirwo kĩa hinya. Ĩ, rĩu onokorwo nĩ kũmwĩra, let them know, ona kwanja marĩ anini, let them know. Na nĩkĩo ndaria ũhoro wa ciana cia aciari a Generation Alpha. Mwana e mũnini nĩ ũkũmũkũmba kũmba, so nĩ ũgũgĩkora nĩ wamũkũmba kũmba Igana na nĩ kwa agũthiĩ. igana. Ĩ, nĩ ũkũmwĩra ingia kwa gari tunaenda kanitha, nĩ atwarwo hĩndĩ ĩyo. Angĩgakinya harĩa hakuga ndagũthiĩ, ona ũyũ wa form 2, form 3 na no wa Generation Z rĩ, nĩ atwarwo kanitha. Yes, nĩ athiĩ. Angĩgakinya kuga ndagũthiĩ rĩ, nĩ arĩ na foundation ya ũngai. Tondũ ona angĩrega ndakarega na akamenya ndĩna foundation ya ũngai. Ĩ, nĩ harĩ handũ ndatwarĩtwo na ngarutwo Ngai. Na no wega kuga atĩrĩ, no wega ona ũhoro wa ona tũkĩmatwaraga kanitha tũmahoere. Harĩ kĩndũ gĩtagwo family altar. Family altar nĩ atĩrĩrĩ, as a family hoyagai kana mũrahoya mũkĩrĩa. No ĩrĩ thikũ ici nĩ kũru tondũ ũmwoyaga irio akarora na kũu. Ĩ, ũcio ũngĩ thimũ-inĩ. Ũcio ũngĩ arĩ thimũ-inĩ na kũrĩa arĩ. Ũcio ũngĩ TV room. Ũcio ũngĩ arĩ kũraihu. balcony. Tondũ iga Millennium nĩ iraruta wĩra mũno. Ĩni. Ciĩna nyũmba ciĩna marumu maingĩ. Ĩ, na mbeca irĩ kuo. Ĩ. Ĩ, na nginya rumu yake kwĩna TV room Ha extra. Kwa ngoni tũthiaga tũkarĩra gazebo. Koguo kũrĩ wĩ gazebo. He mwena wĩna tũchiwawa mwena ũrĩa. Kũrĩ mũndũ aire irio ciake na matirĩaga the same time tondũ mũndũ arĩ o mawĩra-inĩ make. It is important family igĩe na kĩndũ gĩtagwo family prayer time. Kĩndũ gĩtagwo family altar. Family altar. Ĩ, ona manegena, ona moka mahingũrĩtie maitho, ona marega kũhingia maitho, ona moka makĩrĩaga, tondũ no reke moke. Ngai nĩ araigua. Ngai nĩ araigua na nĩ wamekĩra wamonia atĩrĩrĩ, nĩ tuoka twĩna nĩ twacokanĩrĩra, ĩtagwo convergence. Nĩ twacokanĩrĩra, nĩ kũrĩ divergence nyingĩ mũno nĩ tondũ wa internet na kĩ na maũndũ marĩa mekuo, but let there be a convergence. Hagĩe na handũ harĩa mũcokaga. Rĩu ti kanitha, ĩhĩ, to kũmatwara kanitha, nĩ nginya we kũmonia ũhoro wa Ngai. Yes, na koguo nĩkĩo we mwĩ mũciari wa mirinio ndũngĩkorwo toĩ Ngai. Ĩĩ, no nginya ũmenye for the sake of Mũno. your children, nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Ona angĩkorwo we nĩ ũraigua ta wĩhotete, he mũthenya ũrĩkinya twĩtwo silent generation ta acio makirĩte. Oh, yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kana twĩtwo baby boomers arĩa Na lost. Na lost generation. He mũthenya ũrĩkinya tũgeka thĩ na tũtigahota kũmera. Nĩ wega kũmonia, kũmahoera na kũmonia onao mahoya. Reke ahoya ũrĩa arĩhoya. Ĩĩ, reke ahoe agĩkuga ameni, tondũ amwe matiugaga ameni, nĩ kũmenya mũrĩmenya makira, nĩkĩo mũrĩmenya nĩ mahoya nĩ mathirire, tondũ ndanauga ameni. Reke agĩkũ o ũguo arahoya. Muonererie mahoya, mwĩre ombesha. Ĩĩ, aombeshe. Rĩu nĩ mahĩtia marĩa twĩ namo ithuĩ aciari, twatigĩire ciana ũreri kũrĩ arutani. Airĩtu na airĩtu a wĩra. Na airĩtu a wĩra, you are right, tondũ nĩ twarutire na tugire millennials nĩ aruti oi. Tũrenda They are tũrenda workaholics. airĩtu mena mathomete mageka homework Yes. wega. Airĩtu ogĩ. Na agacaini A form diary. four, ĩni, na akoria Na gĩthũngũ college. tondũ ciana icio itikarĩaga nginya gĩthweri. Nĩ tũrahota atĩ kwandĩka ũguo ona erĩ. Ĩĩ, ĩni, tondũ rĩrĩ nĩ ũrona atĩrĩrĩ, nĩ ũkũ afford, you have money. Millennials are workaholics, they work a lot, na no wega tondũ nĩ marathũkũma, no rĩu mamenye atĩ hĩndĩ rĩkinya indo ici menacio maremwo nĩ gũciramata. Nĩguo. Koguo rĩ, they should have, nĩ magĩrĩire gũka kũrera ciana ciao, matige kũrerera ũtigĩra ũreri. Nĩkĩo ona ũrakora mwana ndanakwĩra, na kũrĩ mũndũ ũngĩerire nĩ athiĩ street, no we mũciari ndanakwĩra. Erire mũirĩtu na mũirĩtu nĩ akũmũhingũrĩra acoka. Ĩni, na mwĩre nikikuja sana ni wewe mama hatakuwa amefika, hata kama amefika amelala. Menya ũhoro wa ciana ciaku. Ingĩra tũrumu tũu twa imũndũ icio cia Gen Z. Buruga. Ingĩra tu. Cũthia. Ona makĩregaga, ĩĩ, tondũ nĩ makuga no my right nĩ gwaku. It's your house. Yes, marĩaga irio ciaku. Kũra ritho. Ĩni, ingĩra kuo ũmenye kana mũrũguo nĩ agucagia bangi. Ĩĩ. Na mũmenye na nĩ wega aciari mamenye ciana ici itirĩ bangi nĩ to them is not a drug, many of them. Ona nĩ mũgũikara thĩ na mũigui na makwĩre, they will look you na to arũme nginya ciana cia irĩtu. Kai wakwa. Yes, tondũ rĩu orĩ they are phlegmatic, yani andũ arĩa maroraga maũndũ maiga ti ũrĩa twaiguaga atĩ caitani tũka wui ngoma ndagoke gũkũ gwakwa, o matirĩ ũguo, moragia ngoma ĩkũ tũmũmenye. Nĩ oke tũmuone. By the way, it's serious. Yes, so matitigĩrĩte. Ona maandamano haha maranjĩraga hiyo ni hiyo sio live, baby top, wewe ni fala, hiyo ni live, ati hiyo nĩ maramenya mĩgambo na matiramaka. Matiramaka, they are very phlegmatic. Nĩ mendaga maũndũ kũmaigĩra metha-inĩ. Koguo wamera bangi, ithuĩ twĩrwo bangi na njohi na andũ icio nĩ njũru, na tũtiĩrwo gĩtũmi, na tũtirĩ na thĩna, no tũtioririe. O wamwĩra nĩ njũru, nĩ magũthiĩ magugu intaneti-inĩ makore anga nĩ medicinal. Makora nĩ medicinal, we wamoria mararigwo atĩrĩrĩ, ũrauga atĩa? So they will smoke. Koguo nĩ wega ũmenye kana mũrũguo nĩ aragucia kana mwarĩguo nĩ aragucia, so that ũmenye harĩa ũkũmũrutia. Yes, tiga kuga nĩ ũrarerwo. Ona ĩkorwo nĩ athiĩ university, menya ũrĩa aikaraga, nĩ oke mũciĩ once in a while. Yes, tiga kũmũtiganĩria na kũu tondũ arĩ na mĩaka igana. We, by the way, the other thing nĩ atĩ ithuĩ twarekirio tene, andũ mathire college na ũngĩrũgama na warĩ mũkinyanĩru na ndũrĩ na thĩna because of the firm foundation twaheirwo. Mũthingi. Discipline. Ona tũkiugaga nĩ njũru, ĩyo nĩyo yatũmaga ona watũmwo, wathiĩ nĩ wathiĩ maceno, reke tuge ũguo, kũraihu piũ na kũrĩa ũciarĩirwo. Ũgacokia nginya cĩnji. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ya pocket money. Yes. Na ndũgũrĩ ũndũ ũkũgegenyũka nĩ tondũ foundation is firm. Yes. Rĩu tondũ ithi foundation cia ciana citũ ti firm rĩ, mwana ona arĩ hau ũguo nja haku no areka iũndũ na maũndũ ona arĩ university kũrĩa arĩ. Nĩ wega ũmenye because mwana ũyũ angĩkora, by the way rĩ, we nĩwe ũkorio. Nĩ Ngai. Yes, we nĩwe ũkorio. Ĩ, Ngai akĩrĩ we nengerire mwana ũyũ. Harĩ kiugo gĩ thĩinĩ wa Maraki kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai endaga tũrũgame, Maraki chapter 2, atĩ Ngai endaga tũrũgame na famĩlĩ njega. Nĩkĩ? Nĩgetha tũmũhe ciana ciĩna ũngai, godly children. Wow. That God is concerned about family. Yes. Why is God concerned about family? One thing. Yes. So that we give him godly offsprings. Tukamũhe ciana ciĩna ũngai. Nĩkĩ? Tondũ ciana ciĩna ũngai nĩ igatwarithia the next generation. Wow. Rĩu ithuĩ tũrathũkũma na tũtirĩ na ũhoro na ciana citũ. Ngai itirĩ na ũngai. Itirĩ na ũngai. Nĩ igatwarithia the next generation. What will happen? Indo iria ciothe mũndũ arathũkũma nĩ ciake. That's it. No generation. Ũgaciĩtigĩra ũ? Na mũndũ ũratigĩra ona ndoĩ, ona ndarenda wĩra ũcio tondũ ndwamonirie nginya work ethics. Ndoĩ we araigua ndarĩ na thaa cia na nĩa- na reka maũndũ kwanja. Nĩ wega tũhoe nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa bangi nĩ mũingĩ mũno, and the fact that the children matiramaindi, ũgakora we have ciana nĩ ngarũrũku kaũndũ keho. Ona in fact ũngĩũria aingĩ acio maumĩte marĩa harĩa mbere, ũrĩa ũcio ũramemia borithi, akamwĩra Kamũruta mask. Ndangĩkorwo atagucĩtie kanyamũ. Yes, because to them it is normal. Ti ũrĩa ithuĩ tweragwo ngeigue mũciari athigagire nginya agagunda nginya mĩhuko, akĩrora kana kwĩna tũtirũ twa thigara, na tũrokorwo ma hĩndĩ ĩyo nĩyo kũhũrwo ume mũtu. Ũcio ũrerwo. So tumenye tondu riri a drug is a drug is a drug. Is a drug. Yes. True. Koguo twamenya ri nigetha riu tumenya tukwambiriria nako nigetha tucoke kwi Ngai tumwire Mwathani, we are God of restoration. Ciana ici citũ itirathiĩ ũrĩa twagĩrĩire na itirekora maũndũ ma na nĩ ithuĩ Mwathani Jehova, na tũtiekire nĩ kũmenya, twekire nĩ kũrigwo nĩ tuoka. Ke twambe twĩtĩkĩre twekire nĩ kũrigwo. Yes, twekire nĩ kũrigwo, na no tweranire atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa mũrwaru augaga ndĩ mũrwaru, gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwa ndagĩtarĩ arĩ mũhonu. Aca. Aca. Ũthiaga kwa ndagĩtarĩ nĩ ũrakĩmenya hau ndakinya ndĩ mũrwaru. Ithuĩ aciari twĩtĩkĩre something went wrong. Nĩ twarwarire. Nĩ tũrĩ arwaru. Nĩ twatigire ciana ici ikĩregenyũka. Yes. Na rĩu twambĩrĩrie kũgĩa na time nao. Menya mwana waku ũrĩa ahana, menya mũirĩtu waku ũrĩa ahana. Airĩtu maratũmĩra pills mageka, in fact thikũ icio na matitigagĩra nda. Matagũgĩkinya kũu, they will never get pregnant. How? Eh? Ĩ tondũ rĩrĩ mena karĩa ga pill ka 24 hours kana kanyamũ karĩa kangĩ makũnyua na ndagwĩtigĩra. Ithuĩ twetigagĩra nda tondũ tũtiakĩũĩ Na ithuĩ nĩ twetigagĩra nginya mũkingo. They don't mind. Mauga mũkingo nĩ ũhonagwo, na in fact andũ matũraga naguo. Na atĩ ndawa nĩ ĩrokire, mũndũ ara mũndũ cindano angareka atĩa? You see, na this thing is in the internet. Ithuĩ ũngĩtũria tũtingĩmenya. Nyona Jehova. O rĩu maresearchite na makamenya ũguo nĩguo kũrĩ. They are techno savvy. Ũhoro wa internet nĩ maũĩ wega. Techno Research. savvy. Yes, nĩ andũ mare makũrora makona na makamenya, koguo ndũngĩmahenia. Nĩ ũndirikanaga nĩ twahenagio mwana nĩ agũragwo supermarket. Yes. Na tũgetĩkia atĩ mũciari nĩoka na awe nĩ wagũra supermarket nduka. Ona wakwa nĩ ndĩramwĩrĩte agũragwo Quickmart. Ah, nĩ arakwĩrire atĩa? Anjĩra, "Oh, I just got some crisps and chocolate. I didn't see a baby, but anyway." Aranjĩka ũguo ndĩramenya araugire na ngoro. Arauga umami ũcio ndĩ Kĩrimũ mũkĩgu. gĩkĩ. Acio nĩ arĩa makuonaga wĩ expectant, makũria, "Mama, you expecting?" Who is the father? Yeah, yes, nĩ magũkũria. How many months? Zero chills. Yes. Koguo rĩ tũtige kũnoka na kũrakara, tũrore ciana ici na tũgĩe na time nao. Nĩ wega kuga nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ techno savvy na nĩ gũkorwo marĩ a digital generation, they are very lonely. Twana twitũ nĩ very lonely. Na gagaciarwo kamwe twĩrĩ. Ĩĩ, gagaciarwo kamwe twĩrĩ na gatũraga thimũ-inĩ, ona kũrĩa kwĩna siblings kana kawaũndi gako. Yes. Ti atĩ kana gaka gatira crave wendo. Ona ũcio Gen Z ona akiumagara na kũu craving for attention. Yes. Tondũ ndarĩ attention arĩ ona. Ara crave ũrĩa mũtumia craveaga kũrĩa marigũ ena nda. Ĩni, tondũ hena kĩndũ kĩanduĩkire deficient. Niĩ ndĩ Lydia, ndĩ wĩra-inĩ, ndĩratungata ngeka atĩa. You're busy. Wĩna Very. andũ. Na Na rĩu ndĩna wĩ side kameme. hustle. Na rĩu wĩ haha. Ĩni ndina ndirĩ kuo. Koguo rĩ mwana ũyũ nĩ ara crave love na ndoĩ nĩ love ara crave, na nĩho ũkoraga nginya gũkĩgĩa na a lot of suicidal cases. Rĩu tondũ matierũragaga, ũraigua mũndũ erũragĩte ona Aca. angĩcemania na kĩũndũ It was kĩrĩkũ. very rare. It is very rare. No rĩu ũmũthĩ ũrakora magiana na mũndũ akauga nĩ agwĩ na agakua. Ũkũigua mũndũ nĩ aikia thĩ. Yes, there is a lot of self destruction. Why? Tondũ nĩ mara crave wendo, tondũ tũtirĩ available. No menye mwarimũ ndangĩmũhe wendo. They are craving love. Yes. No matiramenya, matiũĩ nĩ wendo mara crave, nĩkĩo maraumagara mathi magethe attention. Nao moka na gũkũ nja handũ maheo wendo kana mathikĩrĩrwo, magetwo mĩkora na makahũrwo rithathi. Makahũrwo. They are craving love. Nĩ harĩ kĩndũ magĩte na nĩkĩo kũmona makiumũrũrũka. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma mamenyeke marĩ kuo. They are, tondũ rĩrĩ mũndũ wothe ũcravage attention kana love ethaga ũndũ ũrĩa psychology twĩraga atĩrĩrĩ, ũtirĩ ũndũ atangĩka, even negative things. Oh, yes. Ĩĩ. Kĩmwana kĩrĩa kĩrũaga mũno cukuru rĩ, ti tu kiugo gĩkĩũru, nĩ kĩamenyire atĩrĩrĩ, ndingĩrũa nĩ ngũtinda ngĩtwo Kamau, we Kamau, acha Kamau, Kamau usiguse. Attention. Yes, that's what they are looking for even as they come to the streets. Oh, no. They are looking for attention tondũ ithuĩ aciari tũtirĩ ho, we are not available. Ithuĩ rĩu tũtikĩrĩ gũkũ tũgĩthũkũma mbeca cia Tũthũkũmire magoti ĩ. na iria ingĩ. Tũthũkũmire na ona tũgĩthũkũma cia magoti nĩtũmagũragĩra indo. By the way, we tũrĩ aciari a kũmane commodities. Yeah. Aciari itũ matiarĩ a commodity tondũ gũtiakĩrĩ. Gũtiarĩ. Yes, koguo aciari itũ marĩ hau hwainĩ, twĩ hau tũkĩrĩa nĩ gakima karĩa karĩ ho. Gĩtheri. Ĩĩ, gĩtheri kĩrĩa kĩrĩ ho, mũndũ acoke akome tondũ gũtikĩrĩ wa gwĩka. Thaa ici we are replacing that availability na indo. Yes. Mwana ũcio ena thimũ igĩrĩ, ena ngari. Tondũ nyina e Gulf. Of course. Ithe e Lebanon, ũcio ũngĩ e night shift. Ĩni na mbeca nĩ nyingĩ. Tũka replace. Tũka replace na material. Twa replace na material rĩ, ndĩramahe wendo. Gatirĩ wendo. Makaumĩra nĩ ũndũ wa gũ crave. Ĩni. Rĩu nĩ tũranyitana. Tondũ nĩ lonely, nĩ twana lonely, na nĩkĩo twĩna problem ya nginya gũ create long lasting relationships. Ũkoraga arĩa mena mĩaka 26, 27, 24, 25 28. Ena relationships ta ithano kana ithathatũ nginya angĩgakinya hau. No gũtirĩ mũndũ araigua. No, I can't, I can't, tondũ nĩ ũndũ aririkana harĩa tugire nĩ ũhoro wa zero chills. Koguo patience ndarĩ. Mũmenye nĩ generation ya microwave. Anti, anti wa microwave, tuko pamoja. Hau nĩ ndĩrona tarĩ guo kabisa wa ehe. Koguo rĩ, amenyerete kũhiũhagia indo, akaina akaina, arĩkĩtie rwĩmbo rũmwe kũina rĩ, sausage nĩ hiũhire. Harabu na ĩkĩrugirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Koguo we ona ndoĩ ũhoro na CBC no ĩratũteithia tondũ nĩ yamacokia riko. By the way, ciana ici nĩ iramenya kũruga. Na ũmenye yuthi nĩ yamateithagia rĩrĩa matwaragwo kwa Ĩni, yuthi. Gũtirĩ yuthi mwana ũyũ, kwĩna airĩtu a wĩra, gũtirĩ kũruga. Matirathi gũthambia kanitha ũrĩa twathiaga gũthambia Nothing, kanitha. Nothing. Matirakama. So, atũraga thimũ-inĩ, a very lonely child. Koguo ona angĩcemania nenda kwĩũraga, angugaga o hau, akagugu "how to kill myself", akũheo list ya maũndũ na we ndũĩ. How not to get tear gas makehaka gũkũ ũthiũ. Imagine, we ona nĩ ũĩ mũndũ Niĩ ndirĩ ndona ũrĩ ũguo. waigua atĩ mũndũ tũĩ tear gas nĩ maithori ũrĩre na kĩmira na Matirarĩra. Matiramaka tondũ Ona nĩ nĩ maramĩgucia. Maragugurire na marona ũrĩa mangĩka. They have solution at their fingertips, but they do not have love, tondũ matiendirwo na twaga kũmenda. Ndĩ tũtimathũire, by the way, no tũmendaga na commodities. Because we are very busy. We are very busy and we have money, na tũreciria mbeca nĩcio. Tũreciria aciari aitũ matũhũraga nĩ kwaga mbeca. Tũreciria aciari aitũ matwĩkaga maũndũ maya tondũ gũtiarĩ mbeca. Na gũthĩ na thĩna na gũciara ciana nyingĩ. Na gũciara ciana nyingĩ. So ithuĩ tũka replace, tũkanengera mwana ũcio thimũ, akaheo ĩngĩ, agekwo atĩa. Kaga Tablet. kũrio. Akaga kũrio, no tũtirĩ ho. So mwana ũyũ nĩ lonely, aga crave wendo. Araiguire Gen Z nĩ iraumĩra. Ah, twende tukiendaga. Ma. Nini ũkamaigua, ũkaigua mwana waku arĩ bara akĩmemia borithi ũguo nĩ shoot. Eh? Piga risasi wewe mjinga. Ngai. Mwana ũcio rĩ, ũkarigwo, what do I not do? Coka mũciĩ, ũkoragwo na time o ũrĩa tũkiriĩtaga time ya gwĩka maũndũ mangĩ. Create time even in your busy schedule, tondũ wathũkũma nĩ wathũkũma rĩ, harabu indo icio ũgatigĩra u. Ũgatiga nĩ ikaninwo kĩroko ona ũtarĩ ũraumana. Twanjie kũmagata. Twambĩrĩrie kũmagata ũrĩa twaririe ũhoro wa kĩongo gĩa tirera. Tondũ ciana ici nĩ ciendete aciari ao, nĩ Itimathũire. cimathikagĩrĩria, tondũ nĩo maramahe maica maya. Ona ti nemi. Ti Ciana ici nemi. ti nemi, nĩ kwaga gũkorwo ciĩrĩtwo, tondũ itirĩ cierwo. Itirĩ cierwo. Ũngĩra mũndũ mwandĩko nĩ wa Chinese na ndarĩ athoma rĩ, angĩmenyera kũ? Ona ndĩakũmenya nĩ atĩa ũramuga. Ũngĩandĩka na Chinese hau "stop", ta rĩu ũnyandĩke "stop" na Chinese, nĩ ngũmenya gũthiĩ kũrĩa ngũthiaga. Ona ingĩũka haha njuge nĩ Ellen na ndirauga nĩ Ellen T, agwĩciria nĩ Ellen Lodging. Ĩni. Ellen Flour, Ellen Petroleum. Ellen mũndũ. Ellen mũndũ. Na ĩna arĩ kuo. Yeah. Ĩ. Yes. So nĩ okorwo nĩ twambĩrĩrie kũmonia mati ti gũthũra mathũire na ti oru. Ona thirikari itũ nĩ amamenye. By the way, nĩ wega kũ thirikari ĩmenye, ĩ understand, tondũ nĩ wamenya the thing is, andũ arĩa me bũrũri-inĩ acio nĩ millennials na Generation X, nĩo mekuo atongoria. In fact, nĩ Generation X. Ona Tũtigane na president millennial. e hau. Ĩni. Nĩ Generation X. Generation X. Yes. So o mararigwo atĩrĩrĩ, what is your problem? Nĩ kĩ kĩũru na inyuĩ? Ciana ici nĩ gwĩtana iretana, nĩ kuga irauga, they are screaming for attention. Yĩni koguo ona tũkĩrutaga wĩra, we are workaholics. Take some time, cenjia kumania na ũmũthĩ. Menya mwanake waku atindaga nyũmba agĩka atĩa. Ĩni, areka atĩa? Mũirĩtu ũcio ũtũraga na earphones nyũmba gwaku rĩ, eh? 24/7 rĩ, nĩ ndũ arathikĩrĩria. Ĩ, aga gũkwarĩria rĩ, tiga kwĩ behave take atĩ tondũ Atĩ nawe okire. Atĩ nawe okire na nĩ mwarĩguo na he mũthenya ũrĩkinya kĩrĩa wĩ nakĩo nĩwe ũrĩmũtigĩra. Nĩ arĩthiĩ mũciĩ, aingĩre mũciĩ wa mũndũ, agĩe ciana igĩrĩ, acoke nacio gwaku, tondũ ndanahota gũ stomach nonsense. So wateithĩka nakĩ acoka nacio nyũmba gwaku rĩ, nawe hĩndĩ ũndũ na hinya rĩ, indo iria ũrathũkũmĩte na ũgathũkũma na hinya rĩ, nĩcio makarĩa. Yes, na ũmenye ndoĩ kũrera. Aca. Tondũ onake ndakuonete ũkĩrera. Nĩ wega gũkoragwo kuo nĩgetha Ndoĩ kũrera tondũ nawe ũtũraga ũtũraga areraga nĩ bara. airĩtu. Ĩni, ndũĩ kũrera. Haiya, aha. So that child mũciari nĩ acoke mũrere. Rora mwana ũcio waku, mũmenyerere, both Generation Z and And Generation Alpha. Alpha. Yes, na Alpha nĩ mwega, onokorwo Alpha nĩ oragia kĩũria, ti mũrakaru. By the way, Generation Z, they are very angry. Nĩ Mena andũ arakaru. marakara. Yes, ka Alpha gatirĩ na marakara, tondũ gatirakora mathĩna marĩa Generation Z marakorire. Ĩĩ, koguo ena a bit of ground na nĩ tũrambĩrĩria ku understand. Nĩkĩo nginya CBC ĩrathondekirwo, nĩ twambĩrĩria ku understand ciana ici rĩ, they are different from us. Na ndũgecirie no ũhenie mwana ũyũ kana ũmũigĩrĩre igenyo. Nĩ agũkwĩra. Ĩĩ, agũkwĩra live live. Tinie. Hau tiguo. Wenda kũnjũra njũraga. Ĩĩ, No tini. Tiguo. Na the other thing nĩ atĩ nĩ mathomithio work ethics. Work ethics. Yes, we are taking note. Nä tugire atä ciana ici ciarotwarwo cukuru rä aciatwarwo wä ra rä itikwenda kå ruta. Itirenda. Itirutaga, cingagä itikå ingä ra kä roko kuma na heho, anga kä ndinaigua aramu, anga ndå. Ninũkire ndĩ mũcerere. Ndinainũkire ndä må cerere kaä ũtarona. Thimũ ya digital haha ndina charge. Ndina charge, koguo ndä na njä ta. Ndikumenya ndĩrĩ bundles. Nĩ mathĩna marĩa tũgereirio nĩ ciana icio, na nĩ ũraigagwo atĩrĩrĩ, yokire yake nyamũ ĩno ya kamemera ibu. Rä u rä mwana å cio rä nä athomithio work ethics. Yes. Na ndagåthomithio work ethics akinya mä aka 25. Mapema mapema. Yes. Okorwo nä harä handå angä thiä gä cagi nä å rä maga, nä athiä one menye å rä a kå rä magwo, ahå rwo nä tä ri, ainũke ena tĩri mbutu, arigwo haiya, I'm feeling stuffy. Amenye gũtirĩ kĩndũ kiumaga gĩtarĩ na stuffiness. Yes. Okorwo wendagia nyama, Thiĩ nake bucĩrĩ. Nĩ athiĩ kuo. Atukane Atukane na na nyama. Njagĩ. Njagĩ athiaga na ciareke hau igathitha waru. Nĩcio nĩ igathithe. I am bleeding the knife. Kahiũ nĩ karamũrenga. Ĩni gĩra kanyamũ ohe, tũthiĩ na mbere na gũthitha waru. Yes. Yes. Nĩ tũkũre maitho. Thiĩ nake nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, mbeca ciumaga kũ. Wenda nĩgetha ona rĩrĩa akandĩkwo kana rĩrĩa ũkamũtigĩra mbeca ici ũrathũkũma nacio wega Akaigua ũguo, ruo. akamenya na agaciĩtũria, tondũ ma seriously, okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũrĩ ithuĩ, tũrĩ athũkũmi ta kĩ, na nĩ tũĩ gwetha, na twarutirwo kĩ, twarutirwo nũ? Nĩ aciari. Kwarĩ kahũa, kwarĩ macani, Parethera. kwarĩ parethera. Iria. Kwarĩ ng'ombe, kwarĩ okorwo nĩ mũndũ wa kĩbarũa, athiaga na ciana ciake ciothe kĩbarũa. It is Ma. not wrong. Na ikona bithi. Harabu ciothe hĩndĩ ciathiaga ya mũgũnda. rũtha rĩ, andũ manyitanaga kũnyitana. Mũciari etagĩrĩra hĩndĩ ya rũtha, ũmenye nĩ baby boomers tũraria ũhoro wao. Koguo ciana nĩ nyingĩ, acietagĩrĩra ciothe ciũke cimũteithie, na maikĩrĩkia harĩa ciarĩ, akorwo nĩ parethera muo kana nĩ kahũa kau, kwĩna bithi. Na nĩ tondũ nĩ twarutirwo work ethics nĩ ithuĩ aya, mũtirĩ mirinia ũngĩtĩra wĩra. Ndĩroigua ũrĩa ndĩrakororera gũkũ, ona tũthikũ tũu ndĩrathiĩ ndĩrenda gũtũnyihia. Ndangĩtĩra wĩra. Tondũ rĩrĩ nĩoĩ wĩra wĩ bata. Na mbeca ciĩ cama. Akĩhone. Yes. Ciĩ Rĩu rĩ, cama. mbeca ciĩ cama kwanja cia gwĩthũkũmĩra. Na ciĩ ruo. Ĩĩ, rĩu ruo rũu rĩ rũgatũkenia, koguo ndũngĩenda gũtĩra wĩra, na nĩkĩo tũratuĩka workaholics. Nĩ tũ balance, no ona ciana citũ nĩ rĩu twĩkĩte na extreme. Ithuĩ tũtuĩkĩte workaholics, nacio ciana citũ igatuĩka Very mĩrerwo. lazy. Very lazy, atĩ mwana atindaga na kĩndubĩ kũu agĩthiũrũrũka eohete. Ĩ? Gaka nĩ gakũhoria internet, nĩma ndĩrakena na nĩ ndeto icio tiri ngwĩrĩte irahutio andũ, niĩ ndĩramenya na meĩria ici ngai. Oye. Akĩnyua mixture, anyitĩte na gĩkombe kĩrĩa kĩhiũ. Kĩraihu. Kĩraihu. Stanley. Tinda gĩthiũrũrũka na kĩndubĩ kĩrahura bara. Na makuo manene. Na ndangĩmaindi kĩrahura bara, kĩrathiĩ gĩkĩhataga nginya ngirathi. Atagũkĩhũra. Ikĩgũaga, ngirathi ikagũa ĩkagamba karagaca, ndangĩhutia ũkĩ na mũirĩtu wa wĩra agathiĩ akĩhĩtũkaga ũguo, akaingĩra kitchen, akoria juice yakwa ĩkaĩrathirire. Agekĩra ice cube. Agatukania connotation ciake, agacoka bedroom akehingĩra. Mũciari athire wĩra, arĩcoka aumire na nduma. Aumire na nduma. Aume nyama kĩma na nduma. Ethambe akome. Ĩ, aumire na nduma. Mũciari 5 nĩ akumĩte nĩgetha akinye 8. Agĩthiĩ bama. Agĩthiĩ 4:30. Na 4 4:30 agĩcoka nĩ nduma, gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũkoma. Mũndũ wa ndubi atinda agĩthiũrũrũka na ndubi, nĩoragĩte ngirathi igĩrĩ kana ithatũ kũu nyũmba ĩyo. Na okorwo gũtiuma cukari, nĩ atũmanire, tondũ nĩoĩ nĩ wĩgĩraga cukari. Mũndũ wa nduthi nĩ atũmirwo, "Please bring sugar, mom will pay." Use your money. Yes, use your money. Etie irio na glove. Yes. Na andĩkĩra nyina ka message, yeah, "Send me 1000 for lunch," na nyina atũma kwanja, atũma ngiri na matano. Ĩni akiuma na stress ũcio atuĩke busy na hau nĩkĩikare na hau e busy. Na mbeca arĩ nacio. Na harĩ na kagiut keho. Kai ũi mwathani, ndinamwona mwana ũcio, ke ndĩmũtũmĩre ngiri na matano, na noguo kũrĩ andũ mekaga. Agatigwo na 500, akagũra kĩrĩa kĩngĩ aragũra. Akagũra weed cookie. Ĩni, akagũra bangi, akarĩage kũu ũguo. Na mũciari nĩ athire, so we have not teaching them work ethics. Nĩ aumagare, nĩ oke wĩra, nĩ akore, difficult as it is. I'm talking to parents maugaga, niĩ ndingĩenda mwana wakwa nyamare ũrĩa ndanyamarire niĩ, ngũnia cia kahũa ndakuire. Ngĩguthũka haha Nĩkĩo ũguo. ndĩraruta wĩra nakĩo. Nĩkĩo ndĩraruta wĩra nakĩo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ ũrĩkorwo ũtarĩ na hinya, indo ciaku ũgatigĩra u, na ũrenda gũtigĩra mwana ũyũ. Nĩkĩo wonaga mũndũ wa wĩra wĩ nyũmba ũcio ũcio, tondũ we nĩakeretwo na thĩna, ambĩrĩria kũmĩnyita, kũnyita, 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 agatuĩka nĩwe right hand man wa mũndũ ũyũ. Tondũ mwana wa mũciĩ ũyũ ndangĩrĩka, ona ndoĩ nĩkĩ gwĩkagwo. God have mercy. Atĩ ndarutĩra mũirĩtu wakwa wa wĩra, rĩu nĩwe secretary front office. God have mercy. God have mercy. Na nä ciana ici tondå nä itiäragwo waciara nä kuga, "I'm getting tired." Yes, I I am know. getting tired. I'm coughing. I'm having COVID like symptoms. Ĩ, nĩ maratũria atĩ COVID nĩ ĩracokire. Igua. Nĩguo. Eh. Ryan aranjĩrire, Ryan, Ryan, Ryan aranjĩrire ũguo. Ĩni tondå nä arakĩra nä COVID nä coka COVID. I'm having COVID like symptoms. I'm having a cold. Warigwo atä homa Baby Top ciarĩ haha wĩra na homa Na nĩ ciake. aramenya ndĩrarĩ gĩtengera kwĩ tĩri na gwĩ thimiti, no niĩ nĩ ndĩramwĩtĩkiri. So that is how we need to teach our children work ethics. Ti kũmamena, nĩ kũmenda, nĩ kũmenda. Mũciĩ nĩ atigwo aheo onokorwo nĩ kaũndũ kanini. Ambĩrĩria handũ. To Ti TV na kũmamena. Netflix. Ti kũmamena, nĩ kũmenda. Mũthenya wa mĩthenya rĩ, mwana ũcio ageka atĩa? Okorwo nĩ harĩ handũ mwana ũcio angĩthiĩ ĩtagwo atĩa, internship. Kwa mũrata waku kana ona kũndũ kũngĩ, nĩ athiĩ internship, arute wĩra, anegenio nĩ bosi, erwo ndarĩ ũndũ areka. Na auga nĩ agũtiga, ũmwĩre ndũgũtiga, ũragĩtigana nĩ hau nĩ ũrutaga bĩa. Reke amenye mbeca nĩ ciethagwo. Ĩ nĩ ũmwĩre tondũ nĩ ũrathũkũma rĩ, nĩwe ũrĩrĩhagĩra bĩa, ndigũcoka gũkũhe bĩa. Ambĩrie kũmenya haiya ĩ, Anjia mbeca ciĩ bata. kũnyihia raha iria. Ĩni. Ĩ, na kwĩra cina tiga mwĩre nĩ njũĩ mbeca icio no cigane. Ĩ, nĩ athiĩ amenye kũnegenio, deadlines, kwaga kũnegenio ũguo bua tondũ bosi nĩ mũrakaru. Ĩ, na amenye ndangĩtiga wĩra toguo ũrauga kairĩtu gakwĩra karatigire wĩra ga gũthambia Ĩ, karaigire magũrũ. atĩ customer ũcio ndagwĩthambĩte wega, mokage marĩ atheru. Mokage marĩ atheru. Atikũmũkuha. Ehe, karacokire kũ? Karacokire Ma. kwao, kwa nyina, na nyina akĩra, "Haiya, come on, what happened?" Yeah, nĩ ũkũgĩa infection. Ĩ, ndũkanarute wĩra ta ũcio, nĩ ũkũnoga, mahĩndĩ maku nĩ makũrwara, na manyina marwarire tene. Na ndũrĩ wagĩa kana nĩ ũkũrwara tene. Ĩ. Ona ithuĩ nĩ tũrakomereria. That is it. We need to rise up na tumonie work ethics. Na mũndũ anyamara wĩra-inĩ, ũgoka ũkamwĩra, "That's what happens. Ona niĩ kũrĩa ndindaga gũkoragwo gwĩ kũru." Makĩria. Yes, nigetha amenyere na amenye, nigetha ũngĩka ona nĩũrenda gũkara icio ũkĩrĩhagwo five, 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 figures rĩ, kana six figures rĩ, kana seven figures rĩ, ũkuma kũ? Ndũngĩkiuma gũkũ igũrũ ana ndũrĩ mĩri, ambĩrĩria harĩa thĩ. Yes, ũka ũthiĩ wĩra na amenye, na amenyere wĩra ũrĩa warĩkia university, ona kana atarĩkĩtie, nĩ athiĩ cukuru, nĩ athiĩ wĩra. Ĩ, tondũ the other thing, a problem we have, nĩ Josh, andũ nĩ marathikĩria maũria atĩrĩrĩ, rĩu na ndĩ ngoroba igũrũ rĩ, nĩ wĩra agũthiĩ kũ? Akũmenya ũhoro wa wĩra kũ? Ndĩ ngoroba igũrũ, nĩ athambie tũkuo twake, nĩ ahate harĩa aita maĩ. Nĩ arĩ ũrĩrĩ. Ĩ, nĩ arĩ ũrĩrĩ harĩa aita Nĩ athambie maĩ. bafu. Yes, nĩ athambie, harĩa arĩra, nĩonganie indo ciake cia kũrĩra. Tiga gũtiga thani Atiga harĩa. thani hau atĩa? Na acithambie. Na athambie, na atiga aita maĩ hau, anga cai, anga ndũĩ, nĩ agĩre Ahure. kĩrĩa kĩragĩrwo, ahure, nĩ athondeke bedroom yake, nĩ athondeke sitting room, githĩ tio maikara kuo, matinda kuo. Atietereire ndĩ bagi akinye thaa 2. Ĩ, nĩo ona nĩwe ũrĩmũrugĩra cai. Nĩ arute imagine. Yes. Na itumbĩ. Nĩ athiĩ riko na I'm happy because of the CBC, tondũ nĩ ĩratuonia rĩu na ona ithuĩ nĩ tũmenye ũguo nĩ magĩtũma wĩra tũngĩ mangĩruta mĩciĩ-inĩ gwitũ. We teach them work ethics, very important, nĩgetha mwana ũyũ atige gũtuĩka atĩ rĩrĩa we ũgatuĩka ndũrahota wĩra, mwana ũyũ nake mũkagwa nake, indo ciaku ikaheragana hamwe nake. Mũgĩthiĩ thĩ nacio indo ciaku ithiĩ thĩ, tondũ ndũnamũrutire ciana ciaku, kana ũtuĩkage andũ arĩa wandĩkĩte acio nĩo maramenya wĩra, mwana waku ndaramenya. Koguo nĩwe mũndũ ũyũ nĩwe ũgatigĩrwo indo. May God have mercy. Ngai atũiguĩre tha. Ĩĩ, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũracokia ciana kwĩ Ngai, tondũ nĩ kwahĩtanire rĩ, what do we do? Na nĩ tũkĩrĩ arwaru rĩ. Nĩ, na tondũ nĩ Na tũrwarĩte rĩ. tũtiĩciũraga rĩ. Nĩ titũ. Twanjie kũgĩa na wisdom ya gũcigata. Nĩ twambĩrĩrie gũcigata tũgĩcicokagia kwa Ngai, na tũciĩhoere, na tũcionie the family altar, nĩgetha mwana ũyũ rĩrĩa athiĩ acemania na bosi mũru rĩ, nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩakuga kiugo. Akauga, "Mwathani, ndirikana." ciana na Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ athũire na ciana cino ciake rĩ, nĩ agũciĩcokia na gwake na aciĩtungate. Na ithuĩ ona ithuĩ tũrute wĩra, ona tũkĩrutaga wĩra tũtigatuĩke atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, no wĩra tũraruta, no tũtiũĩ ciana citũ itindaga atĩa. Ona gũka gũikara hau, you will learn a lot of things. Yes. Wĩ mũciĩ ndũrĩ ũndũ ũreka, no nĩ ũkũmenya nĩ ũcautagĩra ũrĩa ũngĩ, nũ wĩraga mũirĩtu wa wĩra mimi siambiwi ĩni, nũ wĩraga na nĩgetha ũkamwĩra. Na nĩ wega gũthomithia ciana values. Yes. Values. Tarĩu, wahota gũkora mwana kũrĩa maingĩre matatũ-inĩ na ena earphones ciake, aingĩra mũthuri ũra na mũtirima mandangĩũkĩra, arauga, "I have paid." Yes. Atĩ Stacy wauga Ndangĩũkĩra. atĩa? Atĩ uga maroiga atĩa? Tũtiroiga we. Oh, ũrĩa marauga. Kwani unaingia gari imejaa? Huoni ukiwa nje. Eh, ulikuwa unaona. Values. Tutigane na kuga kana gaitũ nĩ kababa. Ndiĩke nũ ũrĩ wathiĩ kwa mũndũ. Kababa. Ũrĩ wathiĩ kwa mũndũ kana gagagũitĩra cai kana gakoya gĩkombe gĩaku gĩa cai? Atĩ maroria umeingia gari imejaa. Ĩĩ. Tondũ tũtiamathomithirie values. Ma Maretwo Ngai nĩ ndetĩkĩra. Maretwo an entitled generation. Very entitled. Na rĩu ona bũrũri-inĩ mareciria, mararigwo atĩrĩ, nĩkĩ mũtũra mwĩkaga gũkũ? Mũrarĩha taxi na mũtiramaka. Ithuĩ tũtikũrĩha. Mũtirĩ mawĩra na marĩa maroneka nĩ ma ciringi anga 15,000 mweri. No, no, no. Tũtikũmaruta. Macio tũtikũruta. Tũrenda kwandĩkwo makambuni-inĩ macio, tũthiĩ State House. Nĩkuo marorete. Na nĩ makũingĩra. Aya nĩ menio wendo, aya nĩ magũthiĩ. Ĩni, nĩ very entitled. Nĩ matige gũcokerio, nĩ monio wendo. Nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, magĩre wendo na ona thirikari itũ Marenda wĩra understand- ũyũ wa 900,000. Ĩni. 6 figure and 7 figure. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ mara, ũmarari, they are very entitled. Tondũ moĩ ũrakiuga atĩa, nĩ atĩa ũrauga we. We ũrakĩigua ũrĩa maraiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Marenda Nĩguo kũingĩra matwĩraga kũu. gũkũ. Marenda kũingĩra kũu ũguo. Na maingĩre na marute. But they don't understand, tondũ harĩa hatirĩ foundation, matira understand andũ Twanjagia maumĩte kũ. thĩ. Ta rĩu we, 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 kana niĩ. Yes. Kũrĩa mũndũ ambirie. Ma, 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 nĩ ndĩronirie mũirĩtu ũyũ, ngwendaga kũmwĩta mũtumia. Ndĩramuonirie my payroll, my payslip. In all honesty, ndiakinyĩte ngiri 20. Harabu. Na nĩ warutire? It's been a process. Yes. To the 16 year and maybe Nĩguo. another one or two. Na no ũrĩ o kuo. Na no ũretĩkia nĩ ũgũkinya. No, you know, you are willing to do whatever needs to be done. O we ũrenda ici ndĩ nacio thaa ici. O umesoma, o pole, sorry. Oh, eh. Ni, no, no, Amesoma lakini hataki kuvumilia hapa. Hataki kuvumilia. Masaa ine bila kusimama. Acio nĩo mararigwo atĩrĩrĩ, mam, unakaa kwa ndoa? Ha? Kiuga ati ugaikara huku? Mimi siwezi. Na nĩguo wĩna indo. Unafanya nini hapa? Siondoke, wachana na mzae. Haya. Na aku, matiramaka marigwo atĩ nĩkĩ ũreka? Very entitled. Nĩ wega tũmwe, na nĩ ithuĩ rĩu ta rĩu tondũ nĩ ithuĩ tũtiamonirie na tuga ti ũru na tũtikamamene. Tũtingĩtĩkĩra. Tondũ nĩ kwaga twagire kũmera. Mũndũ ũtoĩ Chinese nĩ, ona ndingĩandĩka hello na Chinese na ndoĩ, ndangĩthoma. So angĩkorwo tũtiamonirie gũikara na kũgĩa na accountability rĩ, how do we expect them to have accountability today? Twamerire kababa gatiũragio. Ka mũgeni oka, aheo cai, kababa gagoka haha, na gagakua cai. Akua cai, mũgeni akerwo, usijali, anakuanga hivo. Yes. Anakuanga tu. Mvumilie, ndio asilie. Usimwachilie alie. Utaletewa chai ingine. Auntie! Lete chai ingine. Kababa akoya cai waku. Yes. Akanyua. Na ndarĩ mũndũ ũramũria. Hĩ, hĩndĩ itũ atĩ ũgerie, atĩ, Nĩ ũgũthĩo. Ona matumbĩ magĩkoragwo matarĩ maitũ, ona gũkũ Nĩ ma, yes. Nĩ matiakoragwo marĩ ma Na mũgeni. pieces imwe cia nyama. Ĩni. Na nginya rĩu nĩcio ithuĩ rĩu tũrĩaga irio mami marĩaga. No rĩu we, mwana waku ndũrenda kũmwĩra. Rĩu agakorwo arĩ entitled. Aingĩra matatũ akoria ũkũingĩrĩte, ũgwagĩte kwani ũkuona hakuna kiti? Unaingia. Ndio mimi nisimame na nimelipa. Na agekĩra earpods. Tũnyamũ. Na akambia rwĩmbo. Ona angĩcemania ndarĩ mũndũ entitled, we nĩwe wĩkuo. Inyuĩ aya angĩ mũtirĩ kuo. We must go back nigetha tumenye haria ni erwo, na nikio nguga atiriri, kana ni agwika we mwire, they will know. Tondũ Ona tũro- kwena tema they are not naughty. No, they're not bad. They can be responsible tondũ Oh, nĩ maraumĩra yes. na magacoka, Yes. magathiĩ irabu na makainũka. They are responsible young generation. They are. No kanyama karĩa kaharĩa ithuĩ twabĩrire. Yes, nä ithuä na tondå nä tå rä o kuo rä ä ra mwana å cio mwĩre, this is not right. Tũgate. Na and the other thing, ciana ici ciendaga atä ndå ramenya kä rä a gä gatå ma mwä re å guo ti right, ndå ramenya we no kuga å rauga it is not right, you have nothing to substantiate. Kuja na uka na nja. Yes. Ĩni tiga kå njä ra ndige gwä ka na ndå ranjä ra ndĩragwä ka nä kä na nä hau nĩho rĩu aciari aitũ matioragio. Yes. Na ithuĩ tũtiũĩ gũcokia, ũkahiũkĩrwo, koguo tondũ Ũgakira. ũkwenda kũhiũkĩrwo rĩ, ũgakira kana ũkamwĩra "Mia, Kana ũkamwĩra thiĩ ũgakũkomborere hostel. Thiĩ. Ndigũikara nawe nyũmba Ndigũikara ĩmwe. nawe. No ndagũkũragia tondũ nĩ mũremi, agũkũragia tondũ nĩ Amenye. need to understand Why Yes. I should not do this. Why should I not do this? We're in the same page. Ena intaneti, koguo nĩ mwĩraga we ũraga kũmwĩra nĩkĩ, ũramwĩra ekĩona na ndũramwĩra nĩkĩ. Wenda ũndũ rĩ, solution nĩ acionaga because they are techno savvy. We ũraga kũmwĩra kĩrĩa gĩatũma ũmwĩra, ũramwĩra, wamwĩra ndakanyue bangi, no wamwĩra agakũnyua bangi nĩkĩ? Yes. Sikunywe ni baya. Kwa nini? Niambie niĩ nĩ njũĩ nĩ medicine no nĩ ona nĩ kaba ũmwĩre Ngai ndarakenio nĩ ũhoro ũcio. Na igue. Ĩĩ, nĩ akũigua, nĩ agwĩciria ũhoro ũcio, na tondũ nĩ ũmuonire kwa Ngai rĩ, nĩ arĩigua. Mwĩre atĩrĩrĩ, it is altering the way you think. Yes. Kahora kahora ũtakuona. Ĩĩ, na tondũ ti mũkĩgu rĩ, nĩ agwĩciria. Nĩ mũmũrie atĩrĩrĩ, nĩ agĩtuĩka medicine at what cost? Ĩĩ, at what cost? Ĩroka na ĩhiana atĩa? Ĩĩ, at what cost? Ĩĩ, waikara atĩa rĩu ta wĩrore, atĩ muma harĩa mbere mũkĩra borithi shooters nĩ tondũ wa kĩndũ mũndũ akũgucĩtie, ona arĩa makuire mũra mũtiramaka, rũciũ mũrĩ o kuo. Why mũtirĩ na ũhoro wa rũciũ? So let them understand, onokorwo matigo nĩ makuga matirĩ ha, onokorwo nĩ akũgeria kuga ũrĩa oĩ, say what you are saying na uge, tondũ mũthenya rũciũ nĩ agatuĩka mũciari. Na nĩ agwĩciria. Na nĩ agwĩciria. Yes. Na ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ wega kũmareka o ene magĩe mamenye bata wa family, koguo tũrũgamie families nĩ tondũ wao, tondũ o ũrĩa tugire marega kanitha nĩ tondũ matirona tũrĩ akinyanĩru, noguo mararega families tondũ matirona tũrĩ akinyanĩru. Yes, mũndũ ũyũ nĩone nĩagĩe na foundation ya family mũciĩ, onokorwo mũndũ ararerwo nĩ single parent, nĩone gĩe na foundation ya family mũciĩ, nĩgetha atige kuga mimi siwezi. Nĩigua makiuga generation mimi ndio wa mwisho kuvumilia ndoa, sisi hatuwezi, mauga ũguo harabu tarabu tucoke tuthie naku, tugucoka tuthie naku na nĩ mauga matigũkũvumiria ndoa rĩ, mageka atĩa? Nĩ ciana matakagĩa ĩ? Gũgathiĩ atĩa? Yes. Magĩa magacitwara kũ? What will we, what we have no society. Yes. Yes, nĩ wega tũkorwo tũkĩyũria ona ithuĩ, what are we doing? Tũreka atĩa nĩgetha mwana ũyũ atuĩke nĩ agatuĩka mũndũ mũkinyanĩru? Na no igua ũrĩa kiugo gĩatwĩra, Yes. atĩ God is looking for godly offsprings. Yes. Rĩrĩa atwĩra tũrũgamie family, God he is looking yes, for a godly offspring. For a godly offspring. Koguo on your values, nĩ erwo ndakoe kĩndũ kĩene. Surely ta rĩu twĩna mathĩna ũguo ũrauga, tũrarĩ na thĩna tondũ kũrĩ andũ marathũkĩria indo ciene. Korwo mũndũ nĩ areretwo na akerwo ti wega rĩ, ta rĩu we rĩ, kana niĩ rĩ, Kana kerwo ndũngĩrĩhwo ũthũkie kĩndũ kĩa mũndũ. Values. Atĩ mũthoni no ũheo kĩndũ wĩkĩrĩre gathemba thumu hau. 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 Values, tũtiramathomithia values. Nĩ merwo kĩndũ kĩa ng'ania tigana nakĩo. Na ciĩgwĩ kĩũi-inĩ citirĩ ũkabi. Kĩndũ kĩu wĩnakĩo, kĩndũ kĩu gĩtarĩ gĩaku rĩ, ndũtigane nakĩo ona wathiĩ wĩra-inĩ rĩ, tondũ by the way they want to make it so na matũtirama Like Like yesterday. haraka. Like yesterday, matikĩrĩ microwave. Koguo rĩ, tũtiramera atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩndũ kĩene wa obici-inĩ tigana nakĩo, mbeca cia mũnene tigana nacio, mbeca tiga gũthũkia mathabu. We should teach them values, na twathomithia values, ndĩreciragia atĩrĩrĩ, korwo nĩ twathomithia ciana citũ values, goons icio irathũkia kĩrĩa, tondũ mũndũ nĩ aheirwo kĩrĩa anairwo rĩ, na ti kũmenya to no tondũ mami wao ndamwĩrire. Na no athũkwe mũna mbeca nyingĩ gũkĩra icio arĩhirwo mũthenya ũcio. Ĩ, na, no, na tondũ matirĩ na ũhoro wa the future, that is the other thing, they don't have the future in them. Matireciria atĩrĩrĩ, okorwo nĩ supermarket ĩyo yathũkio rĩ, andũ arĩa mĩciĩ ĩrĩa yaga kũrĩo mũthenya ũcio, mĩciĩ tigana na mwene biacara okorwo nĩwe wĩna bata nake, ya andũ arĩa marutaga wĩra kũndũ kũu, even the indirect economy ĩrĩa ĩroka kũndũ kũu. Yes, koguo atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga thirikari kana andũ arĩa angĩ kana politician kana kĩrĩ, mwana wakwa niĩ ndingĩmũnyita wakwa, nake ũrĩa ũngĩ anyite wake, we ũnyite waku. Kũrĩ gũtuĩka nĩ kũrarutwo mbeca andũ mathiĩ meke ũru rĩ, nĩ gũkwaga, tondũ niĩ nĩ menyereire wakwa na ngamwĩra ũti wega, ũcio ũngĩ amenyerere wake, ũcio ũngĩ amenyerere wake. Agate. Yes, mũndũ agate wake, ona ndũrarwo gate andũ arĩa angĩ, gata waku, Gata waku. Waku, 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 ũmwĩre ũndũ ũcio ti mwega. Ũmwĩre nĩ ndũgathiĩ street-inĩ, ũmwĩre ti wega gwĩka ũndũ ũyũ. Mũndũ ũcio ndagũka wang'ania, ndagũka wang'ania, ndagũka wang'ania, ndagũka. We have a society that is willing to wait for God. Ĩni tũtige gũthũkia indo iria twĩ nacio. Koguo nĩ wega twĩre ũtũmere na tũtikacanoconoke, teach them values. Ona makĩiguaga kana makaga kũigua, nĩ maranyita, ti akĩgu. Nä njå nä tå gå thomerwo mohoro, no no wega tå kä rä o hau nani ngå atä rä rä Reverend Lydia Kahiga, tondå nä njå na pointers nyingä na nä njå gaka no å kegethere o handå å gå gaikia. Uga å horo wa ciana icio, ti atä itiramaka, they are very polished, nä ciana njå nä ciana ithomete, nä ciana decent, nä ciana no nao counselors tawe na arĩa angĩ a njei, ndĩreciria nao nĩ mekĩrĩire ũhoro wa na media houses. Ithuĩ host, ona ni ndĩho tũgĩkĩrĩra, niĩ host gũkũ ndarehe counselor akwaria ũhoro wa kĩhiko. Rĩu marauga atĩ ihiko icio tũrehaga counselor, he kamwe karanjĩrire ũguo kairĩtu o haha nja, atĩ ihiko icio mũtũraga kũu mugaga cianjirie na hutia mũndũ, anga andũ icio na iharaganĩte gũkĩra Gen Z. Ndĩreciria ona ithuĩ nĩ twagire kũmarĩria kĩũndũ ta gĩkĩ tũraria, tondũ korwo mũndũ nĩ athikagĩrĩria kaũndũ kamwe kaugagwo hihi nĩ Bishop JJ then 35 years ago, angĩathire o akĩmenyaga, o akĩmenyaga, o akĩmenyaga, o akĩmenyaga, tondũ ndarĩthoma na rũciũ. Koguo nĩ njũĩ nĩ tũkũrora kau twacokereria gũkũ. No tumia meragwo, mũtumia akerwo no menye ndũkarore, ndũkarege nawe waconyiro, no ciana tũtiraciarĩria. Na nĩ we waconjirwo ĩkũrehe ciana. Na nĩ wacirehe ndũraciarĩria, citirarĩrio. Oe wacenyiro Garissa Road na waikũrũka na haha nona kamandũra icio nocio tũhunjagĩrio gũkũ, ũgatua nyeni kamboco ndũrarĩkia ũcũrũ wa mandacu, ciana nĩ twacikirie under the bus. Nĩ tũracokereria ũkanjũgua cira, nĩ ndĩrona ũgĩtheka mũno, nĩ njũĩ maũndũ marĩa magũkenagia. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Sasa Mr. President Samoei Arap Ruto, nilikufanyia kampeni na moyo wangu wote. Mimi nikaruka kule kwangu Kevo Atuta nikawambia mtu ni wewe. Tauga umuthi turauga Mukunji arekererwe na tutugwetekera Mukunji ata member of parliament wetu, the only mouthpiece uraragia thiini wa Embu County, abinyiririe. Ikifika 2027 wapige kura waweze kupeleka hiyo government nyumbani. Njia ya maandamano kila uchao itakuja kuangusha uchumi yetu. Twaiguire anyitĩirwo na gũkũ Juja na tũtirerwo nĩkĩ arekire, tũtirerwo nĩ kwarĩ, na ũrĩa tũrenda, tũrenda atwarwo igoti-inĩ akorwo ena mahĩtia. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Andũ 3 harĩ 10 arĩa marahũrirwo rithathi Murang'a nĩ makuĩte, na mũmbunge Gĩtonga Mũkũnji gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kahawa rĩrĩ mũrũrũngano ũcacĩte Embu Town. Kuma Gĩtombo nginya Gĩtuamba nĩ gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri, kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Andũ 3 nĩo makuĩte nginyagia rĩu gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani matanyihĩire 10 arĩa nĩo marahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi kũndũ gũtiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mũthĩ wa Saba Saba, rĩrĩa acio angĩ mathiĩte na mbere gũthaitĩrwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Arĩa makuĩte kumana na nguraro cia kũhũrwo marĩthathi nĩ Julius Muri wa Ndukũ, na ũrĩa ũrakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a Level 5 thutha wa kũhũrwo marĩthathi hĩndĩ ya mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kangari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo, hamwe na Ivan Ngandu kuma itũra rĩa Kanyangate ward-inĩ ya Mũgũrũ Kangĩma, na ũrĩa ũrahũrirwo njathi hĩndĩ ya mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kangĩma, hamwe na mwanake ũngĩ ũtakũrĩkanĩte, na arĩa marakuire makĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kangĩma, mĩĩrĩ yao gũcoka gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũcio wa Kangĩma. Julius Muri Ndukũ ũrĩa ũrahurũkĩire thibitarĩ-inĩ wa Murang'a Level 5 araguthũkĩtio thibitarĩ-inĩ ũcio e hamwe na arũme angĩ erĩ. erĩ arĩa marahũrirwo marithathi taũni-inĩ ya Kangarĩ, gũkũ nake mwanake ũngĩ agĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ ũcio mathaa-inĩ ma ũtukũ kuma thibitarĩ wa Gaica Njirũ Kandara ena nguraro onake cia kũhũrwo marithathi hĩndĩ ya mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kabati. Gũkũ nayo namba ya anake ĩtakũrĩkanĩte magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ĩyo ya Kangarĩ, onao mena nguraro cia kũhũrwo marithathi. Ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, kĩri kĩa nyanake iria iraikirio ngono ikĩiya indo kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano nĩ itanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ, na arĩa nĩ hamwe na arĩa maraikirio ngono thutha wa gũtua na kũiya indo supermarket-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Kabati mwena wa Kandara. Gũkũ mĩhang'o ya gwethana na ekũĩrwo angĩ ĩkĩnyitithio thing'a ũyũ arĩ county commissioner wa gũkũ Murang'a Joshua Nkanatha. Ni kweli kuna supermarket, ni supermarket moja ambayo iko na branches mbili ambayo imevamiwa na ikawa ikaporwa. Moja ndio imeporwa sana, ingine ni hivi hivi, lakini nashukuru maafisa wetu wa polisi na wengi wengi tunasaka usiku huu kuamkia kesho, tutakuwa na watu wengi sana wale watakuwa me, kwa sababu tuko na picha zao, tuko na nini, wahusika wote tutakuwa nao. Oho Nkanatha ningĩ nĩ atarĩria atĩ maabitha a borithi nĩ marathuthuria atĩ kana kwa hihi nyanake iria irarĩ mĩrũrũngano-inĩ nĩ gũtũmwo na kũbangwo irabangĩtwo nĩ ateti gũtabania ciĩko icio. Hata hiyo rumors, uvumi tumeusikia na maafisa wetu wa polisi wanachunguza. Kama itakuwa ni hivyo, tutalenga wale walileta hao wahuni. Kama ni ukweli kuna watu waliletwa, na kama sio watu waliletwa, kama ni vijana ya hapa ama watu wa kutoka huku ndio wamefanya ile vitendo imefanyika, pia tutaweza kuandamana nao. Tutahakikisha watu watakuja kuheshimu sheria katika nchi hii, watajua kuna haja ya kudhamini mali ya wenyewe. Mtu aweza amejikaza amepata mali yake baada ya miaka mingi, alafu hiyo siku moja tu vijana wanaingia wawili watatu ndani hapo na kumaliza. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kahawa thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira. Mũkũnji aragomerwo nĩ thitango cia ũcogeri wa ngahĩha na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano mwena wa Embu. Mawakiri ake matongoretio nĩ Kibe Mũngai na Ndegwa Njirũ nĩo maramũcirĩrĩra kũrĩa maugĩte itacũkia rĩu nĩ ũhũthĩri mũru wa magoti. Only the High Court could vary that position. That if you wanted, you are dissatisfied with what those magistrates say, you needed to go and convince a judge of the High Court. Now these are such dangerous people that your learned colleagues at Ruiru and Kiambu got it wrong, and we must detain them. That has not happened. And it is the reason why we say the arrest and arraignment constitutes abuse of power, and the charges that they have preferred and want to be registered before this court constitute abuse of court process. When it's used for interpretation, would lead you to arriving at a decision that when such an interpretation would lead to unreasonable or nonsensical results. Mũkũnji arĩ igoti-inĩ rĩrĩ nao aikari a Embu momokete barabara-inĩ cia taũni ĩyo makĩrũrũngana kũmenereria gũikio ngono gwake makiuga nĩ gũkungĩtio ũteti. Mũthenya wa ũmũthĩ mbugire ndikũruta biacara nĩ ũndũ wa Mũkũnji ũrĩa ũtetagĩrĩra Wanjikũ nginyagia kahinda karĩa mwana wa Embu araũrĩte, either nĩ wa Mwĩkamba, either nĩ wa Mũnjaruo, bora nĩ mũikari wa Embu County. Kauga ũmũthĩ tũrauga Mũkũnji arekererue tondũ aranyanyaswo nĩ ũndũ wa ivoto ciake, na tũtigwĩtĩkĩra Mũkũnji eta member of parliament wetũ, the only mouthpiece ũraragia thĩinĩ wa Embu County abinyĩrĩrue. Ntũĩ na mahĩtia tondũ ti mũkora rĩ, nĩ arekererio nĩguo Embu ĩno rĩ tuĩke Embu ya thayũ ũrĩa twatũraga. Ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona Manyata yothe ĩ taũni, andũ nĩ manegenire tondũ matiramenya mũndũ wao kũrĩa arĩ. Number 2, Mũkũnji is a people's representative, ti atĩ nĩ mũndũ o ũguo ovyo ovyo, nĩ MP na MP no nginya twĩrwo nĩkĩ arenderwo, na nĩ tũrerĩtwo hĩndĩ ĩngĩ tũrerwo nĩ Gachagua atĩ Mũkũnji nĩ ekũnyitwo. True to his words, nĩ aranyitirwo. Gavana Isiolo Abdi Guyo nĩ akanĩte thitango iria ciacũngĩrĩirie hagũrũ nĩ mbunge ya kaunti ya Isiolo. Imwe cia thitango iria imũgũmĩire nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici kũrĩa akuruhanĩtio na kwamũra atari ake kĩũmbe kana advisors 36, andĩki a honge kana chief officers 31, rĩrĩ kũrĩ na honge 6 hamwe na mahĩtia mangĩ. Mbunge ya Senate ĩrathikĩrĩria cira wa Guyo ũmũthĩ na rũciũ mbere ya gũikia kura ya gũkindĩra kũmũhagũra ona kana kumuhonokia. Appointing 36 advisors in the office of the governor, contrary to the Salaries and Remuneration Commission circular, all of which limit the maximum of advisors to 3. Appointing 31 chief officers instead of 18, yet the county has only 6 departments. Appointing chief officers under 2-year contracts, thus creating a climate of fear and uncertainty, which reduces public servants to be servants of the governor and not the people. Governor failed to renew the contracts of 31 chief officers and instead directed them to hand over to county executive committee members significantly affecting the continuity of service delivery in the county, appointing 2 deputy county secretaries, which positions are not known to law and are not in the county staff establishment. Na muthia thutha kuhirwo ni nyumba yao na indo ciothe gutuika muhu riu family imwe ya mutumia wa ndigwa kuma mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki tiga gũkaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kwĩhanda rĩngĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Lawrence Kariuki aratarĩria. Vitu ya gharama zaidi ya milioni 50 na silikuwa roni ya banki. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Gaitara wadi-inĩ ya Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩu ĩrathiĩ na mbere na gũtara hathara thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba yao kũrĩa gũtarĩ ona kĩ kĩroereirwo. Ũyũ haha nĩ ũmwe wa amemba a bamĩrĩ ĩno agĩtarĩria makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Thama wa Kariuki kana nyina wa Ngarĩ wa Gaitara. Niĩ ndĩraherirwo nĩ mwaki, ndĩratuaga tũmahuti ha mũgũnda, ndĩratuagĩra tũbũri, na rĩrĩa ndĩronire ndogo ndĩreciria nĩ kwa neighbour kũracinwo matangari, no rĩrĩa ndĩracokire ndĩrainamũka ndĩrona nĩ gwakwa kũrauma ndogo, nĩ ndĩrateng'erire no ndinahota kũingĩra, ndĩrageria kũingĩra ndĩraremwo, nĩguo ndĩraugire mbu andũ a wendi mwega itũra maroka kũndeithĩrĩria, no gũtikĩrĩ kĩndũ tũrahotire kũhonokia. Aya haha nĩ amwe a aikari a itũra rĩrĩ arĩa marokire gwĩtĩka mbu bamĩrĩ ĩno. Niĩ njĩtagwo Enda wa Mbũi wa Mũraya, ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marahoragia mwaki ũyũ na gũtirĩ kĩndũ kĩratigarire onakĩ. Andũ a wendi mwega mũtũteithĩrĩrie. Marĩtwa makwa nĩ Gabriel Gĩcia Ngigĩ, ndĩ ũmwe wa gwĩtĩka mbu ĩno, ndaigua mbu ndĩroka gũteithĩrĩria na ndogo nene mũno, tũroria andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ wa mwaki kũrĩa amemba a bamĩrĩ ĩno maigĩte gũtirĩ ona kĩ marahotire kuoerera, rĩu nĩ marakaĩra andũ a wendi mwega o hamwe na atongoria kũmakua tha na gũka kũmanyitĩrĩra nĩgetha mahote kwĩyaka rĩngĩ werũ. Niĩ nĩ ingĩhoya mũndũ wĩna wendi, mũndũ wa wendi mwega tondũ nĩ njũĩ mwĩkuo nĩ mũrĩkuo na nĩ mũihũragwo nĩ tha, mũke mũndeithĩrĩrie na arĩa ona ngorwo ngĩgeria kũrũgama narĩ hanini tondũ niĩ ndigĩtwo nĩ atĩa, ndigĩtwo ndĩ mũhoi wa toro ona nginya nguo ndinatigwo nginya nguo ya mwĩrĩ, ndirĩ kĩndũ ndĩratigirwo nakĩo nginya kĩbandĩ ona ndirĩ kĩndũ ona kĩ, no Ngai nĩ mwega tondũ ndĩ muoyo. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM, niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Mũthia mohoro ma thaa 7 mohoro mangĩ gũkũnengereire ciehanda thaa 8 njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Toes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Kayo kamoige ne Kameme FM. Neko laito ne Kameme FM. Mwena wa Mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Thank you so much. Guku nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Nĩ Master. ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ. Ona we ũtakũhota gũtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, nĩ ũgũcemania na mũkanda ũcio wa ũhoro wa ũreri, parenting, na Reverend Lydia Kahiga. Tũthiĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa mageca gwa Kameme. Nĩ ngatho, amũkĩra ngatho ciakwa mũno makĩria. Tũkĩrĩ o hau, no wega gũgĩkwĩra tũrathiĩ kũrĩa gwa Shell. Yes, Shell nĩ maratũmenyithia atĩ mena Shell Rimula. We ũtũmagĩra ngari ici cia gũthiĩ mathabarĩ thabarĩ, ta rĩu arĩa hena mũthuri mũrata wakwa ũranjĩra aumĩte Naikuru ararehe mbaũ gũkũ Nairobi. Ngari ĩyo nĩ ya ngari ya ndithũrũ, ũguo hĩndĩ ĩyo ũramĩkĩra ũiro wa ndithũrũ, na ũmenye ũiro nĩguo ũkuraga engine ya ngari yaku. Ũiro mwega nĩ ũiro wa Shell Rimula, nĩ tondũ cero wa Shell Rimula nĩ heavy duty. Heavy duty nĩ kuga atĩ nĩ ngari ya ũiro, nĩ ĩrabatara ũiro ũratũma ngari ĩyo ĩ cooling. Nĩ ũiro nĩ ũtũmaga ngari ĩga cool. Ũguo watua kũgũra ũiro, gũra ũiro wa Shell Rimula. Kwĩna Shell Rimula R3T na nĩ kwĩna R4X. R3T ĩkũheaga mileage ya 10,000 kilometers, nayo R4X ĩkũheaga mileage ya 15,000 kilometers. Ũguo wona watua kũgũra ũiro, gũra Shell Rimula R3T kana R4X. Na wona wagũra rita 5 ũmũthĩ, nĩ ũraheo rita ĩngĩ 1 free. Ũguo wĩkinye handũ hothe hendagio ũiro wa Shell, gũra Shell Rimula nĩgetha ũheo ũngĩ 1 free. Wona wagũra RX R3T, ũkũheo o rita ĩngĩ 1 ya R3T. Mwezi huu wa Juni, dimba kubwa kabisa la Club World Cup limewadia. Ni 2025 FIFA Club World Cup. Timu 32 tajika, siku 30 za mechi kabambe, dimba la kutamba kila bara. Usikose. Lipia subscription yako ya miezi 2 upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Lipia subscription ya DT8 Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Unaweza kununua DTT StarTimes decoder kwenye maduka yetu na wauzaji wetu nchi nzima. Tumia star 858 hash kwa self service ama utupigie kupitia 0730 710077. StarTimes Sports, Beyond Passion. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kangari. Kameme. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Right, gakima tũrarĩa ka mũtu wa Spencer. Yes, ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Na mũtu ũyũ wa Spencer wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Nĩ mũtu ũrutaga ngima thaka mũno ya white, wĩna minerals na wĩna vitamins. Ũguo wona wathiĩ nduka, ndũgetie mũtu wa ngima, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Premium, tondũ wĩ mũndũ premium. Kabisa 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 kabisa. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ gũcokereria tũracokereria. We learn from the best. He ndeto ici cia ngalana ĩtagwo parenting. Yes, Galana Energies. Mekũrĩa Kirinyaga County, rũhonge rũrĩa rwerũ. Ĩĩ, nĩ makagwa makĩrugũria mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndĩratũmĩte mũrigo hau na arathiĩ arona ũrĩa haikaire. Ĩ, aranjĩra rĩ top. Mwĩre athiĩ rũciũ nĩ akaheo voucher na giveaways wona agũra LPG and lubricants. Ĩĩ, mũthenya wa rũciũ Galana Energies makĩrugũria rũhonge rwao rwerũ kũrĩa Kĩrũgũya town. Very good, very good. Gatano tarĩki 11 mweri wa mũgwanja, kambuni ya Pony Oil nĩ ĩgacera itũra rĩa Kanjuku mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega cia gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 11 mweri wa mũgwanja kũrĩa Kanjuku Gĩthũngũri. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari, A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema, ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia, kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega nĩ twacokereria na mathaa maya tũgĩtiriha ciĩgiĩ ũreri, aciari oro hamwe na ciana citũ. Kwĩna andũ aingĩ mũno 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 maratũthikĩrĩria na tũgakena mũno, matongoretio nĩ Mĩrĩ wa Werũ. Mĩrĩ wa Werũ aranjĩra atĩ nyina amũkũragĩra o ritho, o ritho tu nĩ rĩakuonagia ũrĩa gũikarĩte. Tũgacokia ngatho. David wa nyina wa Gatoto nake e ũreri-inĩ gake nĩ kamenge ndiũĩ nĩ generation ĩrĩkũ. Alpha. Nginya tũtũ twa mĩaka ĩrĩ tuothe nĩ alpha. Oh, Dr. Kamau wa Lanet na he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ben Gaithuma, anjĩra nĩ mũthikĩrĩria waku na nĩ supporter waku mũno. Oh, Yes. thank you, thank you, thank you mũno nĩ tondũ wake. Wa kũrĩa ĩtagwo BAT. Yes. Thank you, thank you so much. Arĩa othe maratũthikĩrĩria diaspora, thank you, thank you. Tũracoka kũrĩ we right away. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Yes. Nĩguo, nĩguo nĩ tũkugĩte he kaũndũ tũkugĩte ũhoro wa ũgĩtũrĩkĩria ũndũ atĩ ithuĩ arĩa tũtaranaga. Yes. Nĩ ithuĩ twathũkirie ũhoro ũyũ. Nĩ ona inyuĩ tũrĩ o hamwe, mwetĩkĩre ona inyuĩ mũrĩ arwaru o ta ithuĩ aciari a merenio. Ũmũthĩ tũingĩre nĩ mũthenya wa gwĩtĩkĩra mĩrimũ. Nĩ gwĩtĩkĩra mĩrimũ, Tondũ tũthiĩ thibitarĩ. nĩgetha tũhone. Yes. Na tuge nĩguo, tondũ rĩu ithuĩ nĩ twa nĩ ithuĩ tũrĩ a mbere gwĩtĩkĩra ũhoro wa sex no wario. Ithuĩ Na ũgĩũka millennial. wega. Tondũ kũrĩa ũmenye hĩndĩ tũkĩrerwo ũhoro wa maũndũ mamwe matiakĩaragio, ona ndũngĩamenyire kana gũthiaga atĩa kana gũikaraga atĩa, ona ũngĩorĩka tororie ciũria, ona nĩ ũkũ ona no ũhũrwo. So nĩ twakĩgĩire na kwĩgangara, tũkĩhingũka, tũgĩkĩaria ndeto ici na igĩtũkenia, tondũ ti atĩ igĩkoragwo irĩ njũru. Nĩ njega, nĩ ndego njega o wega. So andũ magagĩkena, na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, o ũguo wauga, tũgĩkĩa na ihinda ta twahingũka tũ na ona tũthũkũmaga, twathũkũma tũgathiĩ tũgeka maũndũ macio tũrenda gwĩka, tũkagĩa na ikeno. Na Tũrĩ andũ nĩ holidays. marĩ ikeno mũno. Na cruise. Millennials nĩ marĩ ikeno biũ, Mũno. tondũ nĩ mahingĩrĩirio harĩa, kwĩna ũhoro wa kũhingĩrwo mũno, so nĩ mendete ikeno na nĩ magakĩenda kũigua maũndũ maya, nĩ na nĩ magĩa na ihinda rĩa nĩ akinya nĩ agima rĩu, matingĩrwo atĩ o tũraria ũhoro wa mĩaka ĩthate kĩndũ hau ũguo. 244, 43. 244. Yes. Koguo nĩ andũ agima. Na tũgakĩriganĩrwo tondũ ciana citũ, maybe tũgaciona tarĩ aciari tũkĩrerwo, we go back to harĩa tugire atĩrĩrĩ, tweciragia ithuĩ tũrĩ bunda cia wĩra, ũguo nĩguo tweciririe. Koguo aciari tukaga kuona bata kana rũciũ rwa ciana citũ, tondũ aciari itũ matiaku tũ explainagĩra kĩrĩa kĩratũma ũkue ngũnia ng'ima ya kahũa, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra na thara kĩrĩa kĩratũma ũrare kĩenderio kĩa macani. Ũgakame. Kĩrĩa kĩratũma ũkĩre thaa 10, thaa 9 ũgakame, ndũra explainĩrwo. Aciari mareciria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũnyita. Na koguo rĩu twarerirwo tũhingĩrĩirio, rĩu twaraha harĩa twarahire. Sorry, nĩ ũgwĩkĩrwo ũirũ mũnyamũ ũcio na no Gen Z ĩracuha naguo kũmaka. Harĩa twagimarĩire, tũgĩkĩgĩa, tũkĩmenya, tũkĩgĩa na ũhoro wa kwĩyenda ithuĩ, na tukigĩa na ũhoro wa maisha ni yetu. Raha jipatie mwenyewe. Aciari aitũ matiarĩ ũhoro wa raha ciao, ona hatirĩ handũ. In fact, mũciari agayaga irio. Igathira akauga niĩ ndĩ sawa. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na thĩna rĩu na ithuĩ rĩ, nĩ tondũ wa ũguo tũkauga tũrĩ aciari na tũtikwenda kũgĩa na thĩna, reke thũkũme indo nyingĩ, njiganie cia ciana ciakwa na njiganie ciakwa. Nĩkĩo tũretha ikeno cia ũhoro wa sex, tũrenda kũũigua mũno na tũtikerwo nĩ tũrehia. Ũkĩnyita nake akaiga twaruire twĩyathage. Rĩu nĩguo hau. Can you nĩho. imagine? Koguo rĩu rĩ, tũgakorwo nĩ tũrakenio nĩ maũndũ maya tũtakũ understand atĩrĩrĩ, tũtigũtũra, ciana citũ nĩ iragimara. Iragimara. Na tũregete kwaria ũhoro wacio. Ĩĩ, na tũtiracia tũtiraci twacia nĩ tondũ nĩ yatuonia twathiĩ gũciĩra ũndũ igatwĩra, "I know." Tũgakira, ũgae ũgakiumagara. Wauma wĩra, handũ ha kũinũka ũrore ciana ciaku, ũgathiĩra kũrĩa ũgũthiĩra. Kagera wa Sarvid. Yes, waingĩra thaa 8, mwana ũcio ndarĩ handũ mũrĩona nake. Ũgathiĩ ikeno-inĩ ciaku, ũkariganĩrwo nĩ mwana ũyũ. Nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ona ingĩkorwo tũgĩthoma na nũmenye nĩ wega tũuga atĩ handũ hau twathondekaga tũkagĩa ciana. Wathondeka handũ hau na no twana tũrongerera. Mũkaharĩrĩria mũno no twana tũtũ. Twana no mathaa hatirĩ ha gũtuona. Wagĩra kana wagĩa kana kau immediately, kũrĩ na andũ thikũ ici matongithagia twana. Yeah, mũndũ akoragwo na nĩ kuma day one. Na pacifier. Kuma muthenya wa mbere, ndakae gũkũnyamara na nĩ mũthomu no nĩ akamenya ndiĩ mwakwa ndakuonga. Reke arerwo ndĩneagwo rĩrĩa arabatara, ona ngakĩrigwo nĩ rĩ angĩkorwo ndagũkĩonga rĩ, ndagũkĩmũbatara. Koguo mwana ũcio rĩ becomes like kind of nĩ ka nuisance. Karĩ ho nĩ ũragĩa mwana no ndũnamenya nĩ wake, na ndũramenya atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩgũkinya mayũ marĩa wĩ namo mathire. Mayũ mathira, ona he mũndũ ũtaranaga akauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ oragio ona ũngĩrora thĩinĩ wa nginya na tũtigũkua, tũratũra muoyo, tũgũikaikara, no rĩrĩa tũgathiĩ, indo iria ciothe wanathũkũma na iria wĩ nacio itikandĩkwo, arĩ na ng'ombe 7, arĩ na mĩgũnda igana ũna, Ena nyũmba arĩ na ngari, Nairobi. gũtirĩ mũndũ ũkandĩka ndeto icio. Aca. There is no space for those things. Eragwo nĩ nyina wang'ania na ng'ania na ng'ania, kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia wang'ania. Family is key. Ciana Yes. aratigire. Aratigire ciana na itinero ciatigirwo ki wa muthini na wa gitonga, meragwo matigire ciana othe. Koguo rĩ, nĩ wega tumenye at the end of it all, family is key. Ĩĩ, nĩwathũkũma, yes, thank you. Ndũnathũkũma cia gũkenaga na kũu, family yaku ĩkwagage. Mathaa macio warĩkia wĩra, inũka ũrore ciana icio nĩgetha itige kũgĩa na ũhoro na ũtige gũciĩreka igegenyũke atĩ ndũngĩcihe values. Nĩgetha ciana icio ituĩke no ũkorwo no iciĩrĩke na nĩ igatuĩka andũ akinyanĩru thutha. Ah, nĩgetha tũrĩkie, nĩ tondũ rĩu nĩngĩ andũ mararigwo gũi kaĩ tũgĩtarũrirwo atĩa kaĩ Nĩ kwenda ũgatũkinya kinyũkia mbũrĩki. Nawe ndũgagĩtũgate na mũthenya ũmwe, na nĩ ũrĩ ũgĩũkaga, ona Tuesday nĩ ũgũgĩũka, ona ũgaikara ũgagĩũka, Bishop JJ agagĩũka. Tiga gũtũgata o rĩmwe, tũtigĩrie tũmayũ kidogo. No wega kuga na kũrĩkia na atĩrĩrĩ, o mwana waku ũrĩa ahana, mwende o ũrĩa ahana. Love your child anyway. O ũrĩa ahiana. O ũrĩa Anyway. ahana. Love your child anyway. Na hau nĩ nguongerera, the government of Kenya, love these children anyway. Yes. Gũtirĩ na tũtirĩ na rũtirĩ andũ angĩ twĩ nao. Love this child anyway. O ũrĩa ahana. Yes, o ũguo mahiana. Ndũkanende wamũnina harabu rũciũ Our rwitũ. president, love these Gen Zs anyway. Tũgũgĩka atĩa? Rũciũ rwitũ tũkarora nako. Yes. Rũrũ nĩruo rũciũ rwitũ. Ahota gũkorwo ndarĩ kĩndũ atanyuĩte, anyuĩte bangi akanogio nĩyo, akanyua indo ingĩ. Karĩa tap tap. Na nĩ Karĩa weed cookie, nĩ kũũru, nĩ ageka kũũru tondũ anything. Indo ici irathondekwo in such a way atĩ mwana ũcio nĩ attract, ira attract mwana ũyũ. Ma. Okorwo nĩ bangi ĩgekĩrwo spice, ona ndũngĩmenya kana nĩ bangi woko ũngĩkorwo toĩ mwana ũcio ararĩa. Okorwo nĩ indo icio, weed cookies, arathiĩ akĩme Coffee. All these things. Kubel velo ndiũĩ everything. Koguo rĩ, mwana ũcio waku rĩ, tua matua kũmwenda, ndũkamũhurunje, tondũ wamũhurunja rũciũ tũkarora nakũ. O ũrĩa ahana. Mwende. Ahota gũkorwo nĩ agũcokagĩria discipline, tũtinauga ndũkareke discipline. Do your discipline, mwĩre ũrĩa agĩrĩire kwĩrwo, muonie boundary. No okorwo nĩ kũrĩ language ĩmenyekaga nĩ mũndũ wothe, ona arĩa mataragia language ĩmwe, nĩ language ya wendo. Mũndũ wĩ ũtagũthũire ndũngĩrigwo nĩwe. Ona mwana kũrĩ mũndũ wagĩra moko igũrũ, na kũrĩ mũndũ ona wageria aikaraga ũguo. Tondũ nĩ araigua ngoro ũrĩa ĩtariĩ. Na ũramũkomanda atĩa? Yes. Koguo rĩ, language of love does not require words. Wow, language of love does not require words. Yes. Mwana ũyũ nĩ endwo. O ũrĩa atariĩ, amba ũmwende, mũhĩmbĩrie, reke akorwo na kĩndũ twĩtaga ground zero. Akorwo akĩmenya ona ndingĩambata thiĩ igũrũ, ona thiĩ ngethe mũthigari ndĩmwĩre shoot, njoke mũciĩ ndĩcoka kwa mami. I know my mom loves me. Ndathiĩ ndabutwo wĩra nĩ tondũ wa kũgegenyũka, I know my mom loves me. If my mom says ndũneka Do wega, this, I listen. I listen. Wow. Mami ona ngĩnjĩra, mami ona ngĩnjĩra, ona ngĩnegena mathaa 2, there is something I know about my mom. Nĩanyendete. She loves me. Yes. Ni mimi Ground nimemkosea. zero. Ground zero. Yes. Reke ground zero ya ciana ici ĩkorwo nĩ wendo. Na kũmonia wendo ti thimũ. Kũmonia wendo ti kũmũhe ngari. Aca. Ti kwaga kũmwĩra. Nĩ kũmwĩra, nĩ tondũ the language of love does not require words. Mũndũ wendete mũndũ nĩ akũmenya. Na tondũ mwana ũyũ atũire, Mũndũ ũtendete mũndũ nĩ ũkũmenya. Ũkũmenya tene. Ta ira nĩ ndĩronire ũũ hatred njũru mũno, no ũhoro ũcio nĩ ũrangia mũno, no nĩ kũrĩ Ngai. Language, language of Language love. ya wendo. Ta rĩu ona ũngĩkora nginya bũrũri-inĩ korwo andũ nĩ mendaine thaa ici, koguo andũ marathũkia mbeca cia andũ arĩa angĩ. Tũtingĩcinanĩra na No. tũtingĩbunjanĩra. No. Na tũtingĩnyũrũria arĩa maraiguĩka ta na mararĩra mũno. We cannot mock them. Tũtingĩmamock tondũ rĩrĩ, already nĩ twathomithirio wendo na ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. You cannot transact in something you don't have. Ndũngĩ transact atĩ uge nĩ ngwendia mboco angĩkorwo ndirĩ, kana nĩ ngwendia maĩ, kana na ndirĩ. Mũndũ agĩũka kũnjĩra ngũraga maĩ, ngũmwĩra ndiendagia maĩ. Koguo angĩkorwo nĩ twende ciana citũ ikorwo igĩ transact wendo, nĩ twambe tũcionie wendo. Tũcionie wendo. Ĩĩ, o ũrĩa mwana ũcio ahana haha, wamenyera ũhoro ũcio, wamenyera mwana ũcio waku ahana, mũirĩtu waku rĩngĩ arutĩte nda cigana ũna, nĩ wamenya maũndũ macio, ena boyfriend ta ithatũ ũguo, hau wamenyera, amba ũtue matua, no matter what, mwana ũyũ nĩ wakwa na nĩwe ndĩ nake, na ndingĩthiĩ gũcenjania na kama wa mũndũ ũngĩ. Ndingĩthiĩ gũcenjania na Ryan wa Jackie. Halafu ndingĩthiĩ gũcenjania na Ian wa ng'ani tondũ ndĩrona tarathiĩ wega. Ũyũ nĩwe wakwa, Kimu ũyũ nĩwe wakwa. This is my son. Na rĩu ũyũ haha nyambe ndue matua, no matter what, let my child learn that I love them. Na nĩ akũmenya the language of love ndĩrabatara gũtinda tondũ ti kũmwĩra I love you, nĩ akũmenya mami nĩ anyendete, maũndũ marĩa anjĩkaga, na nĩ aigua ũkĩmwĩra na nĩ akaririkana. Na ciana ciamenya the language of love nĩ ikũhota kũrũgamia family. Tondũ family ĩrũgamagio nĩ wendo. Mũtumia ũrĩa wendete ciana ciake, ona angĩgĩkora arĩ wiki nĩ single mother, ndangĩciĩmena na tondũ nĩ onirio wendo. Ndangĩtiga mwana wake nja ya mũndũ atĩ tondũ nĩwe ũrakũheire mwana, ũmũtige hau na gakatoni kana na maũndũ mangĩ ta macio. Ngai, kana ũmũikie rũĩ. Kana ũmũikie rũĩ, kana ũmũikie kĩoro. Why? Tondũ wĩna foundation ĩtagwo atĩrĩrĩ, nditeaga kĩrĩa gĩ gĩakwa, nĩ ndonirio wendo, thĩinĩ wakwa kũiyũire wendo, no ngorwo nĩ mĩkĩte mistakes, but nĩ nyendete mwana wakwa liwalo na liwe, ndingĩmũte na ndingĩmũtwarĩra ithe ũramũrega. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩramũciarire na angĩkorwo ithe nĩ amũrega, nĩ ngũmũrera nĩ tondũ nĩ ndonirio ground zero. Magĩkũyũ nĩ kĩraigua twendane. Angĩkorwo ndĩna wendo, ndingĩthũkia wĩra wa mũndũ. Wendo, tondũ rĩrĩ, nĩ ndonirio wendo, nguga atĩrĩrĩ, Ngai, mũndũ ũndũ ũcio ũrakaroka kũ nĩ ndiũĩ kana nĩ mathiri arĩ namo. No korwo wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgamie nĩ mathiri oete, rĩu ndathũkia wĩra ũyũ, rũciũ ngaroka na nĩ ithuĩ tũrathũkania wendo, ground zero. Na arĩa marahũthĩka atĩ gwetha andũ acio makunjuga na maunjuge nĩ kwaga wendo. Matirĩ na wendo. Na wendo rĩ, nĩ tũcoke macemanĩrio-inĩ ma njĩra ta Gĩkũyũ, tũrũgamie family. Rũgamia family. Mũthuri na mũtumia nĩ mendane, matige gũikia-inĩ igũrũ. Mwendana, okorwo wĩna, okorwo wĩ wĩ wĩna ciana ciaku, ciende. Mwendana mũthuri na mũtumia, ririkana ciugo iria ngũkũhete cia Maraki, atĩ Ngai endaga twendane nĩkĩ? Nĩgetha tũmũhe a godly generation. Maraki chapter 2. Ndikuga nĩ verse ĩrĩkũ, na mũndũ nĩ athiĩ athome yothe. Godly generation. Yes, God is looking for a godly generation. Tuthiĩ ground zero. Ground zero itũ nĩ wendo. Ĩĩ, na wendo ti kuga nĩ ngwendete. Words are not, harĩ mũndũ njĩraga words are cheap. Ciugo no ciage gũkorwo ikĩmaanisha ũguo. No language ĩno ndĩrabatara ciugo. The actions. The actions. Mũndũ nĩ akũmenya mwana ũyũ, ona ta rĩu ciana nĩciĩraga mũndũ, "I know you don't love me." It is a lie. They are Nĩ testing moĩ. your boundaries. Tiga kũhiũkĩrwo kuga angĩkorwo ndikũkwendete ndigũkũrĩha cukuru. Tiga wana. Kana thiĩ ũgaikare gwa thoguo. Eh, atĩ tondũ ndikwendete tiga tiga mwana ũyũ nĩ boundary aragupa arapucia amenye harĩa ikinyĩte akĩaria ũrĩa arenda araigua amenye harĩa ũkinyĩte Gũgũ-provoke. ĩni akĩrĩ gũgũprovoke one harĩa ũkinyaga nĩ gũigũikia ndia nawe tiga kũingĩra hau atĩ ũmũrũmĩrĩre na kũu ũguo mũkagwe Mũkiritage na nĩ mwana. Ũyũ nĩ mwana. Mũkiritage nake. Imagine mũringagie wana rũgama ground yaku mwĩre nĩ ũĩ Kim, you know, I love you. I pay for your school fees. Whatever you want, I have given you. But I stand my ground. Yes. What you have done is, Is wrong. wrong. Yes. Period. That's it. Mm. That is, those are the boundary. Nĩyo nĩyo discipline. Ona rũciũ gwokwo ũrũgamĩte o hau. Ona weka atĩa ũrũgamĩte o hau. Until it gets into their head. It, na nĩ kũingĩra. Nĩ gũ-sink. Ĩni. Koguo rĩ nĩgetha mwana ũyũ rĩ ground zero yake ĩkorwo nĩ wendo. We show them love anyway. Atirithũka agwa rĩ tiga kũmwĩra anga ũthiĩ nakũ anga nĩ ndagũte anga ndũ tiga kũmũhe maũndũ macio mwĩre you knew- nĩ ndakwĩrire na nĩ ngoretwo Rĩu ngĩkwĩra nĩwona harĩa tũrĩ. ona harĩa tũrĩ Yes. no ũmenye niĩ ndĩ nawe haha you will, we will walk out of this Wow. together nĩgetha agĩe na confidence mũthenya ũrĩa arĩgĩa mũtumia kana agĩe mũthuri kũngĩkagĩa mathĩna nĩ akaririkana ground zero ya gwitũ yarĩ wendo Ĩĩ. ona ĩno Yes. nĩ ngũrũgamia kĩhiko gĩkĩ nĩ ũndũ wa wendo Yes. Na mamenye atĩrĩrĩ wendo ti rĩrĩ ti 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 currency ya transaction atĩ twĩranaga nĩ twendaine nĩgetha tũrĩane no rĩngĩ na mũndũ me I love you nĩgetha ngũrĩe kĩrĩa ndĩrakũrĩa. Let them get the true love na mwendo wa mũciari noguo true love. Yes. Wendo wa mũciĩ nĩgetha ona rĩrĩa arĩgĩa mũciĩ arĩrũgamia ti wendo transactional, arĩrũgamia na wendo wa ma. Yes. Koguo that is what I would finish with. Njĩre andũ atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũcoka gũcoka kũigua kiugo love your child anyway. Yes. Harĩa arĩ hota gũkorwo mwĩna mathĩna, hota gũkorwo kwĩna gũkinyĩte harĩa kũrĩ, love your child anyway na nĩgetha na inyuĩ mwĩna ihiko Yes. endanai Ĩĩ. tondũ ciana ici ti ngĩgu nĩ irona. Nĩ irona. Yes, okorwo wĩ single wĩ single parent wĩhe gĩtĩo, tiga gũtuĩka ũraingĩria mũndũ na mũrango wa thutha na ciana ciaku nĩ iramenya ti ngĩgu. Aca, ici nĩ iria ciũragia mamu, you are expectant, you are Yes, pregnant. yes. Eh. Who is the dad? How many We have a months? new dad. Yes. Eh, is the dad the one I saw? Na nĩ makũmwĩra we ũraigua to kũgũrũka ũkarigwo ngai mwamenyire ma nĩ monaga. Yeah. Ona hĩndĩ itũ no tuonaga no harĩa ithuĩ tũtiahotaga kwaria. Ciana ici itirakira. Koguo rĩ okorwo wĩ a single parent wĩhe gĩtĩo Yeah. urugame na gĩtĩo ciana icio cirere na wendo. Okorwo nĩ ũraintroduce ma introduce baba mũgeni, muonie baba wega no muonie wega mũranie ciũria iria marona tondũ nĩ magũkũria. Mũma prep wega. Yes. Yes. Eh, ti kumwĩra this is your new dad. Akumwĩra when did he come? Yeah. And what happened to the other one? The other one. Eh. And what about my dad? Tondũ nĩ akĩũĩ rĩngĩ ithe nĩ warĩ Is this one wanakũrĩa better mbere. than my Eh, father? Yeah. So inyuĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ ona ĩkorwo nĩ mũthũraine tigai gũthũranaga mbere ya ciana. Yeah. Tigai gwĩkana maũndũ mbere ya ciana. Ciana ici nĩcio ikamena ihiko, ikamena ihiko ikauga ithuĩ tũtikũmĩrĩria rĩngĩ. Andũ nĩ maiguane, andũ mendane na andũ macoke kwa Ngai. Go back to God. Yeah. Ngai no ũngĩgũthondekera mwana ũyũ hau ũkinyĩte we mwende na wĩre mwathani nĩ ndakũrehera harĩa mwathani tũkugĩte kiugo kĩ thĩinĩ wa Joel igĩrĩ. Yes. Joel chapter 2 kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ agatũcokereria mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ itoro na ciana cia ihuruta. Ngai nĩ acokagĩrĩria Na memenyi. So ĩ mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ memenyi Yeah. nĩ agũtũcokereria. Amen. But we must tũmwĩre nĩ tuoka. Ngai endaga tũmwĩre ũguo nĩ Umbũra. kimeumana. Umbũra. Ĩni mũndũ athiĩ umbũri. Yeah. Kwĩ Ngai ĩmwe nĩ kimeumana haha nĩho tũrĩ niĩ ndiramenya Nĩ gũthũkire. gaka gathire na gũkũ rĩ ndiramenya kairĩtu gaka kareka atĩa na nĩ wega twarie ũhoro wa kĩndũ tũkĩrĩkia tuge atĩrĩrĩ no we didn't have time no no tũkarĩ mũthenya ũngĩ. That's fine. Turie atĩrĩrĩ no ithuĩ nĩgetha ũmenye mahinda marĩa ũgũtũmĩra na mwana waku nĩgetha ũmenye there's a trend of gayism. Yeah. Na tũtiramenya ciana citũ especially boys igĩtuĩka introduced to gayism na nĩ ciona na ikerana twende kwa club Westlands West ĩ kĩmwana gĩkũ gĩtikũmenya kĩathi West gwĩka atĩa gĩkaingĩrio kũndũ gũtaramenya kũrĩa kũhana gĩkadragwo and then he is raped. And this is not a one off case. Yeah. Nĩ njiguĩte kesi nyingĩ mũno. Boys are getting raped na ciarĩpwo nĩ ũmenya mũndũ ũrũme tiwe mũtumia nĩ agũthiĩ kugaga kanjĩkirwo. From that moment mwana ũcio akahinyĩrĩrĩka. Katuĩka recruited. Atuĩka recruited immediately arĩpo nĩ atuĩka recruited. Now he become a recruiter. Yes. After some time nĩ woretha andũ arĩa angĩ. My God, so how will we know if we don't spend time with them? Na wamenya mwana waku nĩguo ahana by the way rĩ, Love tondũ- your child anyway. Anyway. Amba ũmwende. Ũmwĩka atĩa? Amba ũmwende. Amba ũmwende na ũcoke ũcoke kwa Ngai Tiga ũmwĩre gũtua mwathani ta we wĩna ndare ya kũmarera. Amba wende ũcio. Nĩ wambe wende ũcio ũguo hana nigetha ona ahote gũ open up akwĩre ũrĩa gwathire tondũ angĩkorwo nĩ wamũringa na wamũikia nja na wamwĩra ndikwenda kũigua ndikwenda kũigua nisakusikia macio nĩ maũndũ ma Sodom na Gomora wamwĩra nĩ maũndũ ma Sodom na nĩ mwareka nĩ mwareka na nĩ magĩũkire na nĩmo mokire na Twĩke atĩa? ona ndũnamũria ũrĩa amakinyĩire maũndũ ma Sodom na Gomora. Maybe he was taken by a friend agĩthiĩ akĩonio maũndũ macio. Na we rĩ, tondũ nĩ wĩ mũkristiano rĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhoya nĩgetha maũndũ maya mathire. But how will you know na ndũragia na mwana waku? Love them anyway, o ũguo amba ahana, amba ũhutie ground zero ya wendo. Nĩ mũhutie nake kũu wecĩra ndiathire kũu mwambĩrĩrie rĩu mume hamwe. Rĩu mume, tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa kũrehererwo mume. Na ndũkanoge na ndũgakue ngoro. Patience. It takes 18 years mwana kũrĩkia cukuru. Patience. O 20. 2024. Patience. Angĩkorwo nĩ tũire nake hau kuma hau rĩ, mũtigĩũke karũgendo tũtige kuga atĩ kuma niĩ rũciũ ndigakuone ũguo ũrehumba. Ĩ anga njuĩ icio ũratumanga ndũĩ mithira. Walk. Ũka karũgendo. Process. Ini na nĩ karuo. Ũka karũgendo we ũkĩmwendaga na ũgĩtuaga matua, ũyũ nĩwe ndĩ nake, ũyũ nĩwe ndĩ nake, na ũgĩcokaga kwa Ngai nĩgetha kwagĩre. Wow. Wow. Amen. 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 Love your child anyway. Okay? Love your child anyway. Tukiandike notes. Ke tũhũre rwĩmbo rwa kũguna maroho. Tũcokererie tondũ ndaigua twathiĩ wega. Twathiĩ wega biũ. That was so good. Na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka more sessions cia parenting nĩgetha tũgakĩ balance tũtigagĩtuĩke ũrĩa wauga workaholic no wĩra wĩra, tũtuĩke atĩ talk iria twaragia no mĩciĩ mĩciĩ mĩciĩ, na mĩciĩ ĩno nĩyo Na tũrarehe ũndũ ũyũ ciana. Wagĩa nĩ tondũ wa ũhoro wa Gen Z. Nĩwona ũguo marokire, tũrona atĩ tũtirama understand na nĩ ciana citũ. Nĩ ithuĩ- ona No ithuĩ nĩ kũmahurunja. twehereire. Ĩni. Love your child anyway. Tũhũre rwĩmbo tũcokererie na kiugo gĩa kũrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhũragĩrwo kiugo na tũgĩthomaga kiugo, he mwanake tũretire ira na aratwĩtire na thimũ na tũramwĩra oke nĩ akinyire. Stacy, mũrehe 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 nĩgetha onake aiguĩre kiugo haha. Mũtungatĩri arahũrire just a random caller na no wega ona ũiguĩre hau nĩgetha arathimĩrwo hau. Aratwĩra etagwo Mwaũra, ararĩ kũndũ gwĩtagwo Maragwa. Kairĩtu gaka nakona tondũ tũrerwo love your child gatingĩgucia mũrango rĩmwe na akĩhũra thimũ aratwĩra nĩ mũndũ wake nĩ aiyĩirwo wĩra, acoka akĩũmbũka na nduthi, akĩũmbwo nĩ mũndũ wa nduthi na agĩthiĩ kũu akĩgĩa kana. Rĩu mũthuri ũcio nĩ ararĩ very desperate na agĩthama Limuru agĩcoka. By God's grace, ningĩ twagĩthikĩrĩria karũgano gake na tũkaigua alipigwa bafu chafu na harĩa andũ maugaga rĩu ũcio nĩ ũndũ kaĩ mũtumia rĩu ũmwe ta arutwo nĩ 12 ta arutwo a Jesu. No kandeo by God's grace nake ndamaratũhe nafasi tũmũhe handũ koguo nake angĩkĩiguĩra kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ no tũgũkena. No twĩna thĩna na rĩtwa Cege, atunyirwo mũndũ nĩ mũndũ wa nduthi wĩtagwo Cege. Wĩna mbara. Twĩna mbara. Rĩrĩa twahinga cukuru nĩ ngiuga we ngũhinga mwaka nawe itanathiĩ rũraya, we Cege, we Cege. Koguo nĩ njũĩ nake nĩ egũkĩigua kiugo agĩũkaga tondũ nĩ njũĩ nĩ egũtũgeithia. Korwo nĩ egũkinyĩte nĩ angĩkũgeithanĩtie. Ũka haha na ihenya, gũtirĩ na mathaa. Haiya, na nĩ ma wĩ wa kiro 50, tũrenda ũigue kiugo kĩa woka nginya na mondo. How are you? Tumekufanyia ile sa nginya nĩ ũrainaina. Ikara haha rĩu nĩwe wĩ kameme. Ne oya onengera ũyũ metha kĩrĩa mondo ĩĩ nĩ ũguo ũgoka mbere ta presenter. Aya, rĩu muonie nĩ aroneka nĩ kamera. Oh. Kũhiana atĩa, Mwaũra? Gũtirĩ na kaũru. Nĩ wakinya wega? Ndakinya oro wega na Gũkũ nĩkuo Ngai. gwa kameme. Okay, nĩ ndakena mũno. Ũtũthikagĩrĩria wĩ haha? Ndĩmũthikagĩrĩria mũno. Na kaĩ ndũhiana gũkorwo ũtunyĩtwo mũndũ? Ngai, nĩ ndunyĩtwo kwaria ma. Kana nawe ndwahota kangoco nĩ wathiaga ũkenyita mahĩndĩ? Aca. Ndarĩ sawa. Na nĩ wamenya ũyũ no amene kanitha tondũ nĩ mathiaga kanitha ũmwe. Nĩguo nĩguo. Cege mwathiaga nake kanitha ũmwe? Ĩ, twathiaga na Cege kanitha ũmwe wa Bathieri harĩa Rironi. Bathieri hau Rironi. Rironi Secondary. Ona kwĩna maũndũ maingĩ to Gen Z. Kwĩna maũndũ na serious makĩrĩte nginya Gen Z. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo no ũthiaga kanitha? Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ thiaga, no thiaga Gathoreki. Oh, ũkiuma gũkũ kwa maĩ maingĩ? Rĩu ngiuma gũkũ kwa maĩ maingĩ, rĩu ngĩcoka Gathoreki. Mwagĩa Koguo ũyũ wa rũthario taniĩ Ĩĩ, nĩ akĩrĩ guo. ũkĩona gũkũ wahota rĩu ũkuona na nĩ ũkuonera rĩu gũkũ gĩcuka Ĩĩ. Ũcio ndagũthiĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Twakorwo hihi Ngiuga ũguo. mũtungatĩri amenya ndekire kaũndũ rĩu na inyuĩ atungatĩri. Oi, ĩ no ũkorwo ndiarĩithirio mbũri ĩyo. You know. Ĩno mwaũra no ũkorwo ndonire mũndũ ũkũmwarĩria. Pole. Ĩ, na nĩ ũkuona. Nĩ ũkuona. Ĩ, tũkũhoya. Nĩguo, nĩguo. Rĩu wĩ ready for work? Yes. Na I'm nĩ ready. wonire handũ ũkuoya tigiti? Ĩĩ. Na nĩ tũtũmĩirwo tigiti nĩ andũ aingĩ, by the way. Wow. Kameme anga nĩ bamĩrĩ. Ĩĩ. Ndeciragia nĩ bamĩrĩ, no rĩu nĩ biũ. Nĩ ũronire biũ. Ĩĩ. Ndĩratũmĩrwo tigiti kuma na gũkũ, kuma na gũkũ, no tondũ ndirĩ mũtumia mũkoroku mũno, no ngũkĩhutia tũnini kidogo tu, onakorwo no cia gũthambithia mbete kĩrĩa Ĩĩ, nĩguo, rũkũngũ nĩguo. kidogo. Ĩĩ, ĩĩ. No nĩ ndũmĩirwo tigiti nĩ andũ aingĩ mũno mũno na ndingĩhota kũmagweta. Kila mtu nimekutumia ticket, eh, ngakĩrora, eh, kayaragĩũka na Chrysler ũyũ, no tigiti ũyũ, no tigiti. Koguo nĩ njũĩ no tũgwetha nginya kanyũmba Nĩguo, nĩguo. nĩgetha wanjie kũrĩa kwa Dama Spares. Thank you. Na wathiĩ kũu Ĩĩ. ndũgathiĩ gũtũconorithia. Twanatũma andũ Ndingĩmũconorithia. magathiĩ magatũconorithia. Ĩĩ. Ona ndũngĩcoka na thĩna wa mũndũ ũngĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũthikĩrĩrie. Ĩhĩ. Kũu gũtirĩ ithako. Nĩguo. Ndũgathiĩ kũu waganu. Yes. Ũthi tu ũrute wĩra ũrĩa ũkũheo Nĩguo. kwa Dama wa Dama Nĩguo, Spares. nĩguo. Nĩguo. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũkũgeithania thaa icio ingĩ. Ĩĩ. No ũgeithanie thaa ici nĩgetha twarĩki twahoya tumanie. Nĩguo, nĩguo. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kevin Mora wa Nũnga kuma kũrĩa Kamandũra Rĩmuru. Nĩ kwa mũhecimiwa wĩtagwo mũhecimiwa injinia Kĩragũ. No Kĩragũ. Na mũnini na Acio angĩ MCA. tigana nao. Oh, ĩĩ. Tigana na acio. Ĩĩ. Tiga introduction ya acio angĩ. Nĩwe nĩwe wĩ hau. No rĩu ũronire nĩwe wĩ kũu kwa mũhecimiwa ũcio. Ĩĩ. No rĩu nĩ ũronire wĩra Maragwa kana umire kũ ũmũthĩ? Nĩkuo nyumire. Ĩĩ. Ĩĩ. Maragwa. Ĩĩ, njumire Maragwa. O ũronete wĩra wa kũrĩithia kana wa Ndĩronete wĩra wa kũrora ng'ombe, wĩra wa mũciĩ? Ĩĩ, wĩra wa mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũkauge hasũra, wĩtagwo shamba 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 management. Nĩguo, nĩguo. Shamba manager. Ĩĩ. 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 Rĩu wĩ gũkũ. Ĩĩ, gũkũ rĩu. Ĩĩ, Na ndiretĩkia nĩ niĩ. This is a miracle God. Nĩ thengio kwĩ Nĩ Ngai. wetĩka Ngai nĩ kĩriga? Ma nĩguo. Ma. Kai. Hĩ, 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 hĩ. Niĩ ndĩ mũmaku. Nĩguo. Ĩni. Ona nĩ ũroneka. Ekuchefu gathemba. Ĩ ũyũ. Ai, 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 ai. Ndĩmũthikagĩrĩria mũno. Ũyũ Stacy, ũyũ Ũyũ Stacy. nĩ Stacy. Ũrugire ũyũ endaga tũirĩtu ndaka ũyũ, no rĩu mũtungatĩri haha nĩ tũkwaria. Ĩĩ, Icio nĩguo, twarĩkia. icio nĩ Icio tũkwaria. nĩ kimi. Ũyũ nĩ Stacy. Ĩĩ. Nginya araigua gũkũ kũrĩra. Gen Z cirĩ ona tha. Ĩ, nĩguo, tũtige ti njũru, nĩ Ti njũru. tũrĩkanĩire ti njũru. Ũyũ ũramũiguĩra tha. Ũyũ arari ũyũ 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 amũiguĩrĩire tha ĩ. Gathuki mũndũ aikaraga kũ? Aikaraga haha haha. Hau. Ĩ, Aya. haha ha main. Aya, hiya, Ha main. hiya. Hau nĩ ha main. Gathuki mũndũ na DJ 254 akoragwo mwena ũrĩkũ? Aikaraga ũyũ, aikaraga ũyũ wageni. Oh, okay, Ĩ. okay, nĩ ndakena. Gatonya aikaraga gĩkĩ kĩa main. Gatonya. Ũrĩa ũtũthomagĩra magathĩti rũcinĩ. Nĩ kĩu wĩikarĩire. Ai, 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 ndagĩkena. Na ngoni, ngoni, Ngoni nĩ na gĩkĩ. kata, Emani Saimo. Simon nĩ haha Aya, nĩ main. biũ, nĩ main. Ah, hau nĩ biũ. Ndĩmũthikagĩrĩria mũno na ngakena mũno. Wĩikaragĩra metha. Na nĩ ndarakara nĩ njikaragĩra metha. Ĩ. We ndũgaikarĩre metha kwa ndama. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ ndakena mũno. Ĩ. Nĩ ndakwendera maica mega. Nĩguo, nĩguo. Na kũrĩa ũgũthiĩ kwanjia Ĩ. na kũu ũgũthiĩ Ĩ. wĩtĩkĩrĩke na Nĩguo. wĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa gũkũ Nairobi. Thank you, Na thank gũkũ you. gũtirĩ ũthayo. Ĩ. Gũkũ gũtirĩ itherũ. Ĩ. Na gũkũ rĩu nĩ kwĩhũga kwĩhũga. Nĩguo, nĩguo. Na kũhoya mũno. Nĩguo. Uge rũthario. Ĩ. Na wĩtĩkie Ngai. Thank you. Mũtungatĩri, Thank you very much. ndĩ mwena waku ũhũre rwĩmbo ndagĩka igĩrĩ. Mararaga mehũgĩte o mana nĩ tũhũ andũ kũroka rũcinĩ ona gũkoma macereirwo makĩnogagio nĩ irio cia kũrĩa, nĩ gũkorwo andũ arĩa marĩa Ngai endete nĩ amaheaga kĩrĩa gĩothe marabatara. Ciana nĩ igai kuma kũrĩ Jehova, ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Ciana iria mũndũ agĩte arĩ mũnini no ta mĩguĩ moko-inĩ ma njamba ya ita. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa thiaka wake ũihũire mĩguĩ, matigaconoka rĩrĩa magakorwo makĩng'ethanĩra na thũ ciao ihingo-inĩ. Nĩ wega Mwathani, tondũ wa kiugo gĩaku twahoya Mwathani Ngai ũtũtungate nakĩo ona tũgĩthiĩ gũkĩigua, tondũ kiugo gĩaku kĩ muoyo ona ningĩ kĩ hinya, kĩrotũtungatĩra ona hamwe na mũthikĩrĩria witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, amen. Kiugo gĩkĩ tũkuga atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova nĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani. Twarie ũhoro wa ũciari, twarie ũhoro wa ũreri, twarie ũhoro wa kũrora ciana, na rĩmwe mũndũ nĩ akũrigwo ngũkĩrora naku nĩ nakũ ngũrora. Nĩ wega kũmenya atĩ Jehova nĩwe ũtwĩraga, nĩwe mwene ithuĩ, na nĩ aratwĩra ona maũndũ marĩa mothe twĩkaga, tũngĩaga gwĩka tũkĩmũroraga, tũngĩaga gwĩka tũkĩmwĩhokaga, gũtirĩ ũndũ tũreka, nĩ wĩra wa tũhũ. Ona itũũra inene rĩbataraga Ngai, ona mawĩra marĩa tũraruta, ona ũrĩa harĩa mũndũ arathiĩ, ona wĩra ũrĩa ũrathiĩ mũgeni, ona harĩa ũngĩkorwo ũkiumagara, riumagara ona ihũndũkĩro, ũngĩaga Ngai ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Makĩria ũhoro wa bũrũri witũ, nĩ tũkoretwo twĩna ũhoro ũcio wa kũrigwo tũkũrora nakũ nĩ nakũ. Niĩ ngwĩra andũ arĩa ahoi Ngai, rekei tũcoke twĩre Mwathani, tiga ũtwakĩire bũrũri. Mwathani Ngai, arĩa mararaga magĩaka, kana arĩa mararaga makĩrorera, kana arĩa makaga mararuta wĩra wa burĩ, Mwathani twakĩre bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũkwenda kwĩneana kũrĩ we. Nĩ wega kwĩra Mwathani, ũka wake bũrũri witũ. Hau ũkuga atĩ ũreri, kana nĩ ũreri, kana nĩ gũthũkũma, kana nĩ mawĩra ũraruta, kana nĩ handũ ũrathire wĩra, kana nĩ ũhoro wa bũrũri, kana nĩ maũndũ marĩa marakũgĩtĩra hinya, tiga Jehova agwakĩire nyũmba, waki waku nĩ wa burĩ. Nĩ wega kũmwĩraga Mwathani, nĩwe ũhete muoyo, nĩwe ũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩwe ũnjarahũrire kĩroko, nĩwe ũhete bamĩrĩ ĩno, ndakũnengera Mwathani Jehova Ngai bamĩrĩ ĩno nĩgetha ndĩkanathiĩ ũru. Ona waritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ngai ndarĩ hĩndĩ onaga ũndũ ũtukũ, ndonaga gũgĩtuka, ndonaga ũndũ mũritũ, maũndũ mothe twamanengera Ngai nĩ tũkũmahota. Hau hangĩ haritũ hari ũhoro wa ciana, atĩ ciana nĩ igai. Kũrĩ kĩgĩkĩũ kiuga ciana nĩ ngerenwa, na ciana nĩ igai kuma kũrĩ Jehova, na ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Nĩ wega kwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ ciana ciaku. Twarĩkia twauga atĩrĩrĩ, love your children anyway. Ũmenye nĩ kĩheo, he mũndũ ũtarĩ, he mũndũ gake athikire, he mũndũ ũrokaga ũrathiaga mbĩrĩra-inĩ, he mũndũ ũrathikire kana na ũhoro ũyũ ũrarĩ kuo wa maũndũ ma maandamano na ti kwenda. Koguo we wĩ nako o ũrĩa gatariĩ, o ũrĩa kahana, we wĩna mwana mwende. Nĩ wega kũmwenda tondũ wambĩrĩria twarĩkanĩra, warĩkia, wamũkĩra uge Jehova nĩ thengio, mwana ũyũ wakwa ndaikaire wega, ndarathiĩ wega, ndiramenya kwahĩtanĩire kũ, no nĩ ndamba ndakwĩra nĩ thengio Mwathani tondũ ndĩna mwana. Na Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũkũndorera itũra, na itũra ona mwana no atuĩke itũra, angĩkorwo nĩ ũkũndorera itũra, ũndũ njũĩ nĩ atĩ mwana ũyũ wakwa nĩ akwagĩra. Nĩ ngwenda gũkwĩhokera we, ngwĩtĩke ngũcokerie ngatho ngwĩre thengio nĩ karĩa ũhete. Kau kamwe wĩnako, cokia ngatho. We wĩna tũtatũ, cokia ngatho. We wĩna tũna, cokia ngatho. Na we ũrarera twana tũtarĩ twaku, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, cokeria Mwathani ngatho. Atĩ Ngai nĩ akwĩhokeire ciana icio. Nĩ kwĩhokerwo twĩhokagĩrwo ciana nĩ Ngai. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ atĩ kũrathimwo atĩ ciana icio ihana mĩguĩ ĩ moko-inĩ ma njamba. Ciana icio ihana mĩguĩ. Nĩ wega gũikia mwana waku, kũratha, ta ũrĩa mũguĩ ũrathagwo ũkawĩikia na hinya waku wothe. Ĩra Mwathani akũhe hinya, ũkũnje moko ũtware ciana cukuru, harĩa hothe ũrabatara gũciĩka, ũrĩa ũrabatara gũciĩra, ona angĩkorwo itiragũthikĩrĩria we ciĩre, nĩ tondũ nĩ ta mĩguĩ, waikia na watatha na waikia haraihu, hau noho ũgathiĩ harĩa ũgũikia mwana waku, hau nĩho ũgakinya. Nĩ kũrĩ andũ magatwarwo ciana nĩ ciana ciao thĩ cia na nja, o matiakinyire, no warera mwana wega na agatuĩka kĩndũ kĩega, agatuĩka nĩwe ũrakũrĩhĩra gũthiĩ thĩ cia na nja. Kũrĩ kũndũ ũgakinyio nĩ ciana ciaku ũngĩkorwo nawe ndwahotire gũkinya. Ndũkanamake, angĩkorwo wĩna mwana, mwana ũcio ahana mũguĩ wĩ ũta-inĩ wa njamba. Rĩrĩa waũikia, nĩ mwana waku ũraikia. Rĩrĩa waũikia, ti mwana waku ũraikia peke yake, onawe nĩ ũreikia. Na kĩrĩkano kĩuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa thiaka, thiaka, arĩa ma Gĩkũyũ, nĩ thiaka nĩ harĩa mĩguĩ ĩigagwo. Hau nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũihũire mĩguĩ. We wĩna ciana, na ũngĩkorwo ũrĩ na kamwe, no wĩkĩre mĩguĩ yaku yothe harĩ kana kau gaku tondũ nĩko wĩnako. We wĩna tũtatũ kana tũna, thondeka twana tũu. Na ndagũthaitha, usipendelee watoto. Ndũkanauge atĩ ũyũ tondũ nĩwe ũroneka ta anyitaga gĩthomo nĩwe mwega. No gũkorwo ũcio ũtaranyita gĩthomo, mũthenya ũrĩa akanjia biacara yake ya kwendia maĩ kana ũndũ ũrĩa ũngĩ, no korwo nĩwe ũgagũtheremeria. Usipendelee watoto. Ũrĩa ũrona arĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ, no gũkorwo tũtirakĩhoya gũthiĩ ũru, no ũcio ũrona arĩ mũru ta ataraigua, no korwo agaga kũigua nĩ tondũ wa ũrĩa IQ yake ĩ igũrũ. Amba ũmwende na ũmwĩtĩkĩre. Usipendelee watoto. Kũrĩ ũnyitaga gĩthomo, na nĩ kũrĩ ũtanyitaga gĩthomo no nĩ mũbiacara. Kũrĩ ũtanyitaga gĩthomo no nĩ mũhanyũki. Ĩra Mwathani Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ũta wakwa, thiaka wakwa ũihũire mĩguĩ. Ndũkanapenderee ciana na ndũkanauge mwana ũmwe ũyũ nĩ mwega kana ũyũ tiwe mwega. Nĩ wega kũmenyaga atĩ we wĩna mĩguĩ mĩingĩ, ũrũgamĩte ha, ũrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga ciana cia, ka, ka, ka thũ ciaku. Ona mũngĩgacemania na thũ ciaku, ũrĩkoragwo na hinya kĩhingo-inĩ, ona mũngĩgethanĩra na thũ. Na nĩũĩ thũ nĩ kĩ? Thũ nĩ ta thĩna, Thũ nĩ gũkorwo o ta maũndũ marĩa matũmaga rĩngĩ ũgũta. Icio ciothe nĩ thũ. Rĩrĩa wakorwo thũ ihingo-inĩ itingĩgũtoria tondũ wĩna ciana. Menyerera ciana, nĩ tondũ icio nĩcio igatũma ũrũgame na ũtuĩke mũndũ wa Ngai. Bũrũri tũkũrorerwo nĩ Mwathani. Andũ arĩa maturagia maru, turiai maru, twĩre Jehova bũrũri ũyũ nĩ waku. Ciana citũ ciĩturĩrie maru, wĩre Mwathani Jehova mwana nĩ waku na nĩwe waheire na nĩ thengiũ, no rĩu baba ndaturia maru ũnjoere mwana ũyũ nĩgetha ũndeithie nĩgetha hote kũmũrera. Na niĩ nĩ njũĩ twathiĩ ũguo Ngai nĩ wagũtũigua. Rũciũ rũngĩ tũgĩcoka haha gũtigakorwo gwĩ kũru, nĩ tũgakorwo tuonete Ngai, Ngai mũnene. Tũrenda kũhoya nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Mwathani nĩ wega. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia, kuona atĩ Jehova Ngai nĩ ũtũhete ihinda rĩrĩ rĩa kuga atĩ Mwathani tũkwenda ũtũnyitĩre kĩrĩa gĩothe gĩ gitũ. Wauga atĩrĩrĩ, atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa makaga marutaga wĩra wa burĩ. Tiga Mwathani ũrangĩire itũũra, tiga ũtũrangĩrĩire burĩ, ibũrũri, ithuĩ Mwathani Ngai ona tũngĩrara tũrĩ nja, Mwathani Jehova Ngai tũkũruta wĩra wa burĩ. Biacara irabunjirwo Mwathani Ngai ona tũrĩ o kuo. Nĩ tũkwenda gũkũthaitha Mwathani tũnyitĩrĩre bũrũri, tũrorere bũrũri na ũtũrorere ciana. Twakũnengera Mwathani Ngai kĩrĩa gĩothe twĩtaga gitũ, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera. Tũmenyerere mawĩra tũkiumagara na tũgĩcoka na mĩciĩ, kũrĩa andũ mararuta wĩra o kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai wa magegania, manyitĩrĩre no matungate. Nacio ciana citũ Mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. O ũrĩa itariĩ, o harĩa ikinyĩte, gĩkĩ nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Ona even as a nation nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ kũgĩa na ciana nyingĩ. Generation ĩyo Mwathani rĩrĩa marĩgĩa mawĩra, rĩrĩa marĩrũgama mawĩra-inĩ, aya nĩo magatũma economy ya bũrũri witũ ĩthiĩ na mbere. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ciana nyingĩ. Mwathani Ngai twagĩgũthaitha atĩrĩrĩ, ũtũteithie kũmenya atĩ nĩ ũta, nĩ ũthiaka witũ nĩ mũihũru. Ũtũteithie Mwathani gũikia mĩguĩ ĩno ũrĩa Mwathani ũngĩona kwagĩrĩire. Nacio thũ citũ iria itũng'ethagĩra itirĩ hĩndĩ irĩtũhota, ciana citũ ciarũgama. Tũtharĩre ciana, tũhĩtĩre ciana, tũtungatĩre, ona ithuĩ ta aciari tũteithie gũikara ũrĩa ũngĩenda tũikare. Ona maũndũ marĩa mangĩ mothe, kwĩna ciũria nyingĩ athikĩrĩria makũragia, ciothe Mwathani twaciĩrehe kũrĩ we. Kũrĩ makũragia matakũmenya ũrĩa magwĩka, na tondũ we nĩwe mwenye anja, ciũria iria ciothe cikũrĩtio nĩ twaciĩrehe moko-inĩ maku. Twagũthaitha ũtũtungate, ũtwĩke wega na ũtũrathime. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. A special prayer onakorwo no ndagĩka ĩmwe for Mwaura. Okay, okay, tũhoere Mwaura. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Mwaura wa Nũnga ũcio umĩte Limuru, Mwathani Jehova, na rĩu ararutaga wĩra kũrĩa Mwathani Ngai Murang'a, na rĩu nĩ athiĩte wĩra. Jehova Ngai nĩ onete wĩra kwa Damas Spares. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwanake ũyũ. Mwathani Jehova Ngai, kĩrĩkano kiuga nĩ ũtũtiragĩra gĩthithi. Nĩ thengi tondũ nĩ ũtirĩire mwanake ũyũ gĩthithi. Tũkwenda kũmũneana moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ ena mabataro, nguraro iria agereire na mageca marĩa agereire ma mũtũrĩre. Jehova Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũhonia. We nĩwe ũhonagia nguraro citũ. Wamũhonia ũcoke ũmũhe hinya wa kũruta wĩra. Kũu athiĩ twamũhoera gwĩtĩkĩrĩka, kwendeka, kwamũkĩrĩka kũu Mwathani arathire. Atuĩke Mwathani wa kũruta wĩra o ũrĩa Mwathani Jehova Ngai ũngĩmũteithia kũruta. Twamũhoera ũgima wa mwĩrĩ, ndakanarware, ndakanagĩe na accident, ndakanagĩe na maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ aremwo nĩ kũruta wĩra. Ona meciria, ndũkanareke akorwo na meciria maingĩ. Reke Mwathani Jehova ũthiĩ ũkĩmũhondanagĩra. Ona ũhoro ũcio wake wa kũgĩa famĩlĩ, Mwathani nĩ twaũhoera twĩ haha. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũrathima na famĩlĩ ĩrĩa ĩngĩmwenda na ĩrĩa angĩhota kũhũnia. Na nĩ tondũ Mwathani ũramũheire economic empowerment, mũteithie kũrũgama Jehova Ngai. Ona acio Mwathani maramũheire wĩra, Damas Spares, rathima Mwathani Jehova Ngai Dama na wĩra ũrĩa arutaga. Ona ũrathime Kameme na wĩra ũrĩa mararuta wa kũnyitithania andũ mena mabataro, ona gũteithia andũ a mĩtũrĩre na maũndũ maingĩ. Twahoya Mwathani ũrathime Jehova Ngai Mũthoni wa Kĩrumba, ona Mwathani Gathemba, ona Stacy, ĩtĩkĩra kũmatuga na kũmeka wega, ona Kameme mawĩra mao mothe na maũndũ na andũ arĩa othe matungataga, onao twamaneana moko-inĩ maku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen and amen and amen. He rwĩmbo rwĩ haha rwega mũno. Amen. Thank you so much. Thank you so much Reverend Lydia. Ngai akũrathime.